Theophilus TV, Murata wa Ngai.
please twambararie rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai, tũkumie rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai, tondũ nĩrĩo rĩtũhotanagĩra, tondũ nĩrĩo rĩna ũũgĩ, nĩrĩo rĩna ũhoti. Ũguo ngwenda tũkĩre na igũrũ rũcinĩ rũrũ, twambararie Ngai ũyũ, tũgocithie Ngai ũyũ, rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai tũrĩambararie, tũrĩkumie, tũrĩgoce, tondũ nĩrĩo rĩatũtũma tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Tondũ ũũgĩ na ũhoti, tiga nĩ ũhoti wa Ngai tũtingĩhota gũkinya, tiga nĩ ũũgĩ wa Ngai atũhete, agatũhe ũũgĩ wa kũhota gwĩka maũndũ tũtingĩhota. Ũguo ngwenda tũkĩre na igũrũ, twambararie Ngai ũyũ, ũgocithie rĩtwa rĩrĩ rĩa Mwathani ũyũ, wambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, tondũ nĩ rĩtwa rĩna hinya, nĩ rĩtwa rĩa gũkumio, nĩ rĩtwa rĩa kwambarario, nĩ rĩtwa rĩna ũhoti, nĩ rĩtwa rĩna ũũgĩ. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngwenda twambĩrĩrie. Ngai tũhoe. Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo rũcinĩ rũrũ, Ngai nĩ twagũthathaia Ngai, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambara, nĩ twagũkumia mũno Mwathani. Twahoya Jehova Ngai ũtherie ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Ngai twetia hinya waku tũthamakĩre Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩrĩ rĩaku Mwathani Ngai nĩrĩo tũka gũkumia rũcinĩ rũrũ Ngai. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikanage kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani. Reke ndũkanage gũkumio kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani. Reke ndũkanage kwambarario kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũthathaia rũcinĩ rũrũ Mwathani Ngai, tũnyitanĩte na athuri, tũnyitanĩte na atumia, tũnyitanĩte na anake na airĩtu Jehova Ngai rũcinĩ rũrũ, na ciana nini cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Mwathani. Tũũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, o gũkumia rĩtwa rĩrĩ rĩaku Ngai, kwambararia rĩtwa rĩrĩ rĩaku Mwathani, kũgocithia rĩtwa rĩrĩ rĩaku Ngai, kuga rĩtwa rĩaku nĩ itheru, kuga rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku tũrĩkumagia Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani. Rĩrĩa twambararia rũcinĩ rũrũ Ngai, twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, twahoya vĩva, twahoya gwĩtĩkĩrĩka Mwathani. Rũcinĩ rũrũ Ngai tũkĩambĩrĩria, rũcinĩ rwa athuri makĩambĩrĩria, rũcinĩ rũrũ Ngai atumia makĩambĩrĩria, rũcinĩ rwa airĩtu makĩambĩrĩria, rũcinĩ na Ngai makĩambĩrĩria, praise and worship gĩkĩambĩrĩria Mwathani, tũkĩambĩrĩria Ngai, o Jehova Ngai ona macini ciothe ikĩambĩrĩria Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twahoya vĩva, twahoya gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ Mwathani Ngai, marĩtwa maitũ Mwathani Jehova nĩ twameheria, twekĩra rĩtwa rĩaku Mwathani, tũrĩgocithie rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, o tũrĩa ũragocwo kũu igũrũ mũno, o tũrĩa ũrambararia kũu igũrũ mũno. Ngai thĩinĩ wa matu-inĩ tũka gũkwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũka gũgũtĩithia rũcinĩ rũrũ Ngai mũtũũra muoyo, tũka gũkũnenehia, tũka kuga nĩ wĩkaga maũndũ manene, tũka kuga Jehova Ngai ũũgĩ nĩ waku, tũka kuga Ngai ũhoti nĩ waku, ũhotaga Ngai mũtũũra muoyo gũtũhotithia gũkinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ twakwambararia mũno Mwathani, twetia vĩva Ngai, twetia vĩva Mwathani rũcinĩ rũrũ Ngai mũtũũra muoyo. Ndahoera athuri othe, ndahoera atumia othe, ndahoera anake othe na airĩtu othe, Jehova Ngai ũmeke maũndũ manene, ũmahotanĩre Ngai mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Twahoya Jehova Ngai ũtũhotanĩre Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ twamĩneana na kũrĩ we Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai ũtũhotanĩre, ũtũrũĩrĩre, ũtũtigithũkanie na ũũru wothe, ũtũtigithũkanie na maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtigithũkanie na maroho ma mwĩtĩĩo, tũtigithũkanie na maroho ma kwĩambararia, tũtigithũkanie na maroho ma kwĩhũra gĩthũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtigithũkanie na maroho ma ũmaraya, tũtigithũkanie na maroho ma ũtharia, tũtigithũkanie na maroho mothe Ngai ma kucemũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho waku mũtheru athamake, hinya waku Ngai ũthamake, ũhoti waku ũthamake, ũũgĩ waku ũthamake, hinya waku ũhotane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho na twaigana nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Wota Kariuki, Pastor Kariuki, kuja uendelee.
Praise Jesus. Mwathani agocwo rucini, Mwathani agocwo ringi. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Thengio kwi Ngai ni undu wa gwitoroha na gutukinyia nyumba-ini yake. Ni tondu kiugo kirauga ni ndakenire riria manjirire tuthie nyumba-ini ya baba. Kiugo na inyuĩ mũigua mũiganĩire na mũigua mũkenete ni tondu mwĩ nyumba-ini ya baba. Tondu twĩ mathaa ma mahoya ndĩrenda tuthome kiugo. Kiugo kĩ Jakubu nionete Mwathani agocwo ringi. Tuguthoma Jakubu 2 kwanjĩrĩria hau 19 nigetha gĩtũtongorie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mahinda ma mathaithana. Tũgĩthaithana kwĩ Ngai witũ na nĩ agũtũigua. Mũkinyĩte hau 13:75. Kana ngũthoma. Wee nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai no ũmwe. Mwathani agocwo. Nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai no ũmwe. Ũguo wĩkĩte no wega. Mwathani agocwo. Ũguo mwĩkĩte no wega. Ona ndaimono nacio nĩciĩtĩkĩtie igakĩinaina. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda gwĩtĩkia Ngai nĩ ũmwe. Mwathani agocwo. Nigetha ndaimono ciothe ingĩenda gũtakia ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ tutuĩke wa gũcinainia. Nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo? Tũrenda rĩu twambe tugĩrĩrie ũhoro wa ndaimono ici nigetha ciĩtĩkie atĩ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe. Andũ a Ngai nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe? Ndĩrenda twanĩre mũgambo mũnene nigetha ndaimono iria cingĩkorwo ikĩenda gwatakia ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ cituĩke cia kũinaina. Tutuĩke a gũcinainia nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Rĩu ndĩrenda twĩharĩrie. Tũgũtara 1 nginya 3 tugĩrĩrie ndaimono ici rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũciĩre Ngai no ũmwe na nĩwe tũratungata rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na tũtigũcenjia nĩ tondũ ũcio Ngai nĩwe tũratungata rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaimono rĩngĩenda gwatakia athuri matigoke kĩgongona-inĩ nĩcio tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaimono rĩngĩenda gwatakia macini citũ nĩcio tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaimono ciothe ona ingĩenda kũnyita TV itũ ndĩgakinyĩre andũ matũra-inĩ me mothe nĩcio tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na no nginya cituĩke cia kũinaina nĩ tondũ tũtungataga Ngai ũmwe, Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Kĩoguo ndĩrenda twĩharĩrie. Samuel ndũkĩoe microphone. Tugĩrĩrie ndaimono ici rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũciugĩrĩria maita matatũ. Ndatara 1 2 3 tũkaugĩrĩria ndaimono irĩkũ. No ũkagweta nyũmba ya Ngai, ũkagweta athuri, ũkagweta matigatakwo nĩ ndaimono irĩkũ. Ũkagweta macini, ũkagweta indo ciothe cia kĩgongona gĩkĩ iria ciothe ingĩkorwo ciohetwo nĩ ndaimono ici. Tũmenye atĩ nĩ ikũinaina. Tondũ no cikorwo ciohete nginya indo citũ nigetha tũtikahote kũgoca mũthenya wa ũmũthĩ. No ciũkore ciohete athuri aitũ
atumia aitũ, ciana citũ, nĩgetha matikahote kwambararia Ngai ũyũ. Na twerwo Ngai nĩ ũmwe. Kĩoguo no to nginya tugĩrĩrie ndaimono ici rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Imenye tũratungata Ngai mũtũra muoyo. Ngai warutire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha atũkuĩre, nĩgetha tũkona muoyo ũcio wa tene tene. Mwathani agocwo. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Mũtikĩharĩrie. Tũgũtara 1 2 3 tũkaugĩrĩria ndaimono ici. Nĩcio tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩharĩirie? Haya. 1 2 3. Shindwe katika jina la Yesu. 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 Mbona siele ngene gotu ataki. Nĩcio tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ituĩke cia gũtoma. Ituĩke cia gũtoma. Ituĩke cia gũtoma. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai. Ndaimono ici nĩcikũnina rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaimono ici nĩikũmenya nĩ kũrĩ Ngai. Ndaimono ici nĩikũmenya nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani agocwo. Twauga Ngai no ũmwe na nĩtwĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwega mahinda-inĩ me mothe. Kĩoguo ndaimono ciothe ingĩenda gũtakia ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩciramenya atĩ Ngai tũratungata Ngai ũyũ, Ngai cio mũtũra muoyo. Reke tũthiĩ ibuku rĩngĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya. Twauga twaciugĩrĩria nĩ ikũmenya indo citũ nĩ ikũrekia maũndũ maitũ mothe matigũtuĩka gũtakwo nĩ ndaimono ici. Tũgũthiĩ Akorinitho wa mbere. Tukage no tũrĩ o mahoya-inĩ. Yenda gũthiĩ ũngĩthoma nĩgetha twatua kũingĩra mahoya-inĩ tũmenye tũrenda kugĩrĩria ndaimono mũthenya ũrĩkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Akorinitho wa mbere 1 kwanjĩrĩria hau 23. Mwathani agocwo. Tuikare tuiguĩte biũ nĩgetha tugĩrĩrie ndaimono ici itigatuĩke kũiya meciria maitũ ona itigatuĩke cia gũtũhĩngĩca maũndũ-inĩ me mothe. 23 na nĩ igũthoma Akorinitho wa mbere 23 kwanjĩrĩria hau 23. Mwathani agocwo. 12:94. Twenda kũmenyithia ũhoro o ndaimono ici atĩ Ngai ũrĩa tũratungata nĩ Ngai wĩ muoyo. Mwathani agocwo. Ana nĩ ngũthoma. Amu Ayahudi metagia ciama. Mwathani agocwo. Atĩ Ayahudi metagia kĩ? Nao Ayunani macaragia ũũgĩ. Mwathani agocwo. No haha nĩho ndĩra tũnyite rĩu. Kiugo kĩa twĩra amu Ayahudi metagia ciama. Mwathani agocwo. Nao Ayunani macaragia ũũgĩ. Mwathani agocwo. No ithuĩ-rĩ tũhunjagia ũhoro wa Kristo. Mwathani agocwo. No ithuĩ-rĩ tũhunjagia ũhoro wa Kristo ũrĩa mwambe mũtĩ igũrũ. Naguo ũhoro ũcio nĩ mũhĩnga harĩ Ayahudi na harĩ andũ a ndũrĩrĩ no ũrimũ. Mwathani agocwo. Kĩoguo ndaimono ici cionaga ũtungata ũrĩa tũtungataga tarĩ ũrimũ. Tũrenda gũcimenyithia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ na ithuĩ tũhunjagia ũhoro wa Kristo ũrĩa mwambe mũtĩ igũrũ. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtikũhana Ayahudi arĩa metagia ciama. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtikũhana Ayunani arĩa macaragia ũũgĩ. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũgũtuĩka tũkũhunjia ũhoro ũrĩa wa Kristo ũrĩa mwambe mũtĩ igũrũ. Nĩ tondũ no tũrerirwo twahunjia Kristo ũyũ ũthamaki wa twĩtĩirwo nĩ wa kũhunjagĩria arĩa arwaru magatuĩka a kũhona. Mwathani agocwo. Nĩkĩo tũrerwo no ithuĩ-rĩ tũhunjagia ũhoro wa Kristo. Mwathani agocwo. Kĩoguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ
tucamanĩtie haha nĩgetha tũhunjie ũhoro wa Kristo ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ, nĩgetha twahoera arwaru magatuĩka kũhona, nĩgetha twohorithia kĩgongona gĩgatuĩka gĩa kuohorwo, nĩgetha twetĩria andũ neema magatuĩka kuona neema. Nĩtũgũthiĩ na mbere. No kũrĩ andũ arĩa metĩtwo Ayahudi ona Ayunani, Kristo nĩwe hinya wa Ngai na nĩwe ũũgĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. No kũrĩ andũ arĩa metĩtwo Ayahudi na Ayunani, Kristo nĩwe hinya wa Ngai. Tũrenda kũmenyithia aya Ayahudi na aya Ayunani, tũrerwo maretia ciama na ũũgĩ, atĩ hinya wa Ngai tũhunjagia ũhoro wa Kristo ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ. Nĩ gũkorwo ũrimũ wa Ngai ũrĩa ũũgĩ kũrĩ ũrĩa ũigi gũkĩra andũ, onaguo ũhũthũ wa Ngai nĩ ũrĩ hinya gũkĩra andũ. Mwathani agocwo. Amurĩ ariũ a ithe witũ, Mwathani agocwo, ariũ a ithe witũ, kĩbarei mwĩtire ũrĩa mwetirwo naguo. Mwathani agocwo. Kĩbarei ũrĩa mwetirwo naguo. Mũndũ nĩ oĩ ũrĩa etirwo. Muone atĩ andũ arĩa ete harĩ aingĩ, muone atĩ andũ arĩa ete hatirĩ aingĩ. Mwathani agocwo. Toko nĩkĩo tũtakĩingĩhaga kanitha-inĩ, tondũ arĩa ete ti aingĩ. Muone atĩ andũ arĩa ete hatirĩ aingĩ ogĩ na ũũgĩ wa gũkũ thĩ. Mwathani agocwo. Na hatirĩ aingĩ marĩ na hinya, na hatirĩ aingĩ marĩ na igweta. Mwathani agocwo. Kiugo mũtikanamake atĩ tondũ mũtikoragwo mwĩna igweta ona thĩinĩ wa bũrũri, mũtikanamake tondũ mũtirĩ aingĩ, no mũmenye atĩrĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũhunjagia ũhoro wa Kristo ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ. Mwathani agocwo. Na nĩwe tũrenda gwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kristo wambirwo mũtĩ igũrũ, nĩwe tũrenda gwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Atuĩke wa gũka gũtũinainĩria ndaimono iria ciothe ingĩenda gũtũataki mũthenya wa ũmũthĩ. Atuĩke wa gũka gũtũinainĩria ndaimono iria ciothe cingĩenda kũinainia ũtungata wa athuri. Atuĩke wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ, atuĩke wa kũinainia ũndũ wothe gĩtuĩka kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩtikagĩrĩre. Nĩ tondũ nĩ tũĩ ithuĩ tũkũhunjia Kristo ũyũ nginya Jesũ akagĩra kanitha. Tũkũgoca nginya Kristo akagĩra kanitha. Ngai wa mũndũ akĩmũrathime. Rĩu ndĩra twarahũke na igũrũ, tũhoe Ngai ainainie ndaimono ciothe ingĩkorwo ikĩenda kũataki kĩgongona gitũ, ainainie ndaimono ciothe ingĩenda gũtũataki. Nĩ tondũ twerwo tũhunjagia Kristo ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ, nĩgetha twahunjĩria arĩa arwaru magatuĩka a kũhona. Mwathani agocwo. Worship. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya, tũhoere kĩgongona, tũhoere maĩrona maitũ kũrĩa guothe mainainĩtio ndaimono ingĩenda gũka gũtũtingithia rĩ, Ngai atuĩka wa kũinainia ndaimono icio. Amen. Eu nego com
mwega na wagĩrĩire Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ. Tũrauga wamũkĩre ngumo na ũgacaba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũrauga gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe Mũrungu mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa gũtũraho na gũtũhe mĩhũmũ ya mwana gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgacaba tondũ we wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai tondũ gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu tauga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ Ngai. Tauga gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Nĩ thengio Ngai tondũ we wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai tondũ gũtũũra wĩ Ngai mahinda-inĩ me mothe Ngai. Tũrenda kugĩrĩria ndaimono ciothe ingĩenda gũtũũkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrenda kugĩrĩria ndaimono ciothe ingĩũkĩrĩra athuri mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrenda kugĩrĩria ndaimono ciothe ingĩenda kũatakio na macini citũ Mwathani. Tũrenda kugĩrĩria Ngai Mwathani wothe ũngĩenda kũataki mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ ndũgatuĩke wa kuonekana Mũrungu mwega Ngai. Tũrenda kweherania kĩndũ gĩothe Baba mũtũũra muoyo Ngai. Gĩgĩtũtigithũkania nawe kwako Jehova wa matu-inĩ Ngai. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire mũtũũra muoyo Ngai. Gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgacaba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai. Nĩ tondũ Baba ithuĩ tũrahunjia Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo Ngai. Nĩ tondũ ithuĩ Baba tũratana na igũrũ mũtũũra muoyo Ngai. Ũtũũrĩte tũkĩroria maitho maitũ na igũrũ Mũrungu mwega Ngai. Tũgwĩte Baba nĩ ũgũtuĩka wa gũtũigua Mwathani. Ndũngĩtuĩka wa gũtũũmĩria ũthiũ waku Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrakwĩra wĩ mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twetia ndũgũ Ngai Mwathani kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki Mwathani. Ndũgũ ĩreterera na Iburahĩmu Mũrungu mwega Ngai. Nginya arakũrutĩire mũrũ wake wa mũmwe Baba nĩ ũndũ wa ndũgũ Mwathani. Ĩyo nĩyo twetia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tũtuĩke Baba gũtungata manothe na ũthingu na ũhoro wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Rũcinĩ rwa mũthĩ we nĩwe tũreta Ngai Mũrungu mwega Ngai. Tũkiuga ndaimono yothe ngĩenda kwarahũka Mwathani nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩyo tũrenda kugĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩmĩra ithuĩ tũratungata Ngai mũtũũra muoyo. Tũkĩmĩra ithuĩ tũratungata Ngai watũrutire mũrũ wake wa mũmwe Ngai. Nĩkĩo tũrakũhe na tũgagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũrauga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai. Gĩtuĩka gũtuonekania Baba wa Nazareti Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai. Ũratũire nĩ watũĩ Ngai mothe ta twaciarwo Baba wa matu-inĩ. Ũratwĩra wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũhoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo na mũbango mwega thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo na mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ hamwe naguo Jehova wa matu-inĩ Ngai. Nĩkĩo twaregana Mwathani na ndaimono ciothe ikĩenda gũtwataki Mwathani. Maroho mothe makĩenda gũtwataki nĩmo tũgĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũuga matirĩ na hinya igũrũ ritũ Baba wa matu-inĩ Ngai. Twamatũma marima-inĩ marĩa mariku Mũrungu mwega Ngai. Tũuga ithuĩ nĩ twenda gũgũtungata nothe na ũthingu na ũhoro wa Jehova wa matu-inĩ. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai. Gĩũke Baba ũtũtirĩre ũthiũ waku Mwathani. Gĩũke Baba ũtũtambũrũkĩria gwaku gwakũra kwĩ hinya Mwathani. Nĩ tondũ kiugo gĩa kĩratwĩra guoko gwaku ti gũkuhĩ na ti kwanju Baba mũtũũra muoyo. Nĩkĩo tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũragwĩta ibanda-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtuĩke wa gũthamaka Mũrungu mwega Ngai. Ũtuĩke wa kuonekana kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ Baba tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ Baba tũtingĩhota tũtarĩ nawe mũtũũra muoyo Ngai. We nĩwe gũtũhotithia gũtungata Mwathani Ngai. We nĩwe kũhota gũtũteithia Baba tũkwambararia na tũkũhe Baba wa matu-inĩ. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire mũtũũra muoyo. Nĩkĩo tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We wetĩkĩra tũkinyithie magũrũ maitũ nyũmba-inĩ yaku Mwathani. We wetĩkĩra Ngai Mwathani gũtwarana na gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. We watũgitĩra mothe moru Baba wa matu-inĩ nginya nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ kiugana no kĩratua nĩ twakenyehera manjĩrĩrie tũthiĩ nyũmba-inĩ yaku Baba Ngai. Nĩkĩo Baba tũnganĩte haha Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ twĩna gĩkeno Mwathani Jehova wa matu-inĩ. Nĩ kũmenya harĩa tũrokire nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai. Mothe nĩ mahoteka harĩwe Jehova wa matu-inĩ Ngai. Nĩkĩo tũrauga we wĩ Ngai mũthemba mwega Jehova wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũrahoya Mwathani ũtũtongorie Mwathani. Nĩkĩo tũrakũhoya Mwathani ũtũraganĩrie tũthũng'ũri tuothe Baba tũngĩkorwo twĩ mbere itũ Mwathani. Tuothe tũngĩtũma tũtigagũtungate Mwathani.
mwathani tuothe tũngĩtũma mwathani ũtungata waku ndũkagerere baba wa matu-inĩ tuothe tũngĩtũma baba Ngai tũgatuĩka wa kuonekana mwathani kana kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma tũtigacemanie na ũthiũ waku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma baba tũtikaigue mũgambo waku mwathani nĩkĩo twoka kinyume nakĩo baba wa matu-inĩ tũkiuga baba wĩ hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai twakũhoya mwathani tũtongorie mwathani twakũhoya mwathani tũrĩithie baba wa matu-inĩ nĩ tondũ ũguo nĩ ũgakenerera ciothe mwathani kaingĩra baba wa matu-inĩ twĩ-nja-inĩ ciaku Mũrungu mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgwĩta Ngai mwega Ngai tũgĩgwĩta Ngai kĩhoti mũtũũra muoyo tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe baba wa matu-inĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩwe tũrabatara Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩwe twetereire Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ ithuĩ tũtikũhana Ayahudi na Ayunani baba wa matu-inĩ arĩa mendaga ciama na ngumo baba wa matu-inĩ ithuĩ tũrenda gũtungata Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo ithuĩ tũrenda gũtungata Ngai ũrĩa mũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki baba arigicĩirio nĩ athuuri acio 24 baba wa matu-inĩ makiuga kũgocwo nĩwe baba wa matu-inĩ ũcio nĩwe twĩrĩgĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũcio nĩ aringaga ciama nene mwathani nĩ tondũ ũcio nĩ ekaga maũndũ ma ũtugi mwathani nĩkĩo tũragwĩta mwathani Mũrungu mwega Ngai tũkiuga ũrogocwo na ũrotũgĩra baba wa matu-inĩ tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai tũkiuga wamũkĩre ngumo na ũgooci baba Mũrungu mwega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũrauga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega mũtũũra muoyo tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai baba wa Nazareti nĩwe tũreta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ baba wa Nazareti nĩwe twetereire kũigua kuma kũrĩ we baba wa matu-inĩ we nĩwe twetereire kũigua mũgambo waku Mũrungu mwega Ngai nĩkĩo tũrakũhoya baba ũtũtongorie mwathani nĩkĩo tũrakũhoya ũnyite makinya maitũ mwathani nĩkĩo tũrakũhoya baba ũtuonekanĩre mũtũũra muoyo nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai tũrenda kũinainia ndaimono ici baba mwathani ingĩenda gũtuonekanĩra maũndũ marĩa matarĩ mega ingĩenda gũtũgendera maũndũ marĩa matarĩ mega baba wa matu-inĩ twacira rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũratungata Ngai mũtũũra muoyo ithuĩ tũratungata Ngai ũrĩa wautire mũrũ wake wa mũmwe Ngai nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire baba nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire Ngai nĩkĩo tũrauga wĩ kĩhoti wa maũndũ me mothe Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na twagũtĩa baba nĩ ũgũtuonia maũndũ matarĩ monwo kana magecirio kana magathugundwo nĩ mũndũ Ngai nĩ tondũ baba we wĩna hinya na wĩna ũhoti nĩ tondũ baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega ngumo na ũgooci baba ituĩke cia gũcokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ thamaka kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ thamaka tondũ we wĩ Ngai twakĩhoera athuri na atumia na ciana na anake na airĩtu Ngai mwathani thabarĩ njega magĩũka kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani ona ndungata ciaku mwathani kiuma kũrĩa ikuma baba ciũke nyũmba-inĩ yaku mwathani twatherithia barabara ciothe na thakame ya Jesu Kristo twathika marima mothe mangĩkorwo menjeirwo ndungata ciaku mwathani mĩtego yothe ĩngĩkorwo ĩtegetwo mwathani hana rwanda rwa mbũmbũ ĩtonekaga mwathani ĩyo nĩyo twoka kinyumena na twahoya baba ũmategũrĩre mwathani ũtuĩka kũmakinyia nyũmba-inĩ yaku mwathani o wega nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai twakĩhoya ndaimono ciothe ingĩkorwo cimenjeire marima icio nĩcio tũrainainia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũhotithĩtio nĩwe tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai
Ngai mwega, Ngai mutugi, twathenga gitini kia uthamaki, twagucokeria ngatho, twagutia, twakunenehia ni tondu wa utugi waku Ngai. Ni wikite magegania, nikio twi muoyo muthenya wa umuthi, nikio tukite nyumba-ini yaku gucokia ngatho na gugutithia muno makiria Baba. Ni tondu wa twira wina hinya makiria hinya muthamaki, ni tuonekaga turi orimu ni andu aria mari guku thi Ngai. Nikio twakwambararia kiroko kio muthi tukiuga we Ngai makiria muthemba uria mwega, Ngai wa kugocwo na Ngai wa gutio. Ni tuonete utugi waku, ni tuonete unene waku muthamaki Ngai, ni tuonete ugitwara na muhena ithio muthamaki Baba, ugatugitira kuri mitino ya mibituko muthamaki, ona mirimu iria ekoraga andu a Ngai muthamaki ni utumenyereire. Twagucokeria ngatho, twagutia, twakunenehia muno makiria twi muthenya wa umuthi kigongona ni giki muthamaki wiriri giki gitanitio na ritwa riaku muthamaki wiriri, nikio twakwambararia na twagutia muthamaki Baba. Twaigiriria ngoma na mawira make mage kiene, tumurenda na fathi thiini wa kigongona giki muthenya wa umuthi. Ni tuguuriirio ona ni turotete muthamaki wiriri uria hiteire muthenya wa umuthi, na ithuĩ ni tuoka kumwira ndari na kamweke na ndari na kanya thiini wa muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi ni wa Ngai munene, muthenya wa umuthi ni wa Ngai uguthamaka, umuthi ni Ngai tukwambararia na ni Ngai tukugocithia. Saitani coka na thutha witu ni tondu uria twetikirie Ngai. O mundu athi mbere ya Ngai akihoyagira muthenya wa umuthi, no tungata wa muthenya wa umuthi. Tukira Saitani ndana kamweke Ngai, o kamuthamaki uthamake muthenya wa umuthi. Twakone utungata wa muthenya wa umuthi, tutari nawe tutingihota Ngai. Kwana bango maundu maingi muthamaki Baba, no utari ho no wira wa tuhu Ngai. No twarikitio tuike mugeni wa muthenya wa umuthi, uke wikarire giti Ngai, utwire okwenda muthamaki Baba, uria gutukania ni tugukandika, uria gutwatha muthamaki ni tugwathika. Twakone athuri atumia na kena iritu, ona ciana ni kuma kana gutonya, tukiambararia Ngai munene, tukiambararia utungata wa Ngai. Riria rwimbo rurainirwo ni Mariamu muthamaki Ngai, no gwikorekire maundu mega na mautugi, na tondu ni muthenya wa umuthi Ngai, ni muthenya wa gukugocithia, na ni muthenya wa kwambararia rugoco rwa andu aku Ngai. Ukawike undu ni tondu wi Ngai mwega. Rathima kigongona giki muthamaki, rathima athuri na atumia na kena iritu, ona ndungata ciaku twaciga moko-ini maku Baba. Woririkanaga andu aku Ngai, wogitagira andu aku muthamaki Baba. Gitira andu aku muthamaki, gitira roru ruru rwaku Ngai, gitira ng'ondu ciaku muthamaki. Tukiumagara na tukihunduka, ni turamenya matua maria tutuite muthamaki, tutigucoka na thutha, tutigucoka na thutha muthamaki. Uguo ni nduguo ndungata aku iraigire, ndegucenjia ni utungata na kindu kana maundu muthamaki. Ndeguthie tuguthie Roho Mutheru wa Ngai atutongoretie, Ngai wakwa na mwathani wakwa tuteithie. Ni tondu rugendo ruru muthamaki ruri na nyamu ndiani, ruri na mititu mitumanu muno muthamaki Baba, wikwire irio cia kuigana na mai ma kunywa. Ni tondu ni mugendi arerwo ukire ehotore mwathani Jesu, nigetha tuhote gutwikania kiriti giki. Ngai wakwa na mwathani wakwa utari ho tutingihota, kigongona gitingihota utari ho Ngai, athuri matingihota utari ho muthamaki Baba. Utangimateithia muthamaki, gutiri undu tungihota gwika. Ni twatia Roho Mutheru wa Ngai agite guthamaka muthenya wa umuthi, mahinda ma kiroko na mahinda maria megukorwo ma muthenya ona hwaini. Twatia Roho Mutheru wa Ngai, andu a Ngai mwetie breakthrough ya Roho Mutheru wa Ngai, mwetie Roho Mutheru wa Ngai agite guthamaka ona cia kigongona giki. Tutingihota tutari na muthamaki Ngai, twirite umundu othe ucoke na thutha, ni tondu uria twetikirie Ngai. Tukira Saitani acoke na thutha witu, gutiri undu tungihota muthamaki utari na ithuĩ Ngai. Uka muthamaki utwarane na ithuĩ, uka muthamaki uturiithie, uka muthamaki utwambararie. Na weka guo ngumo na goci-ini ciaku Ngai. Ni wega Ngai, ni wega muthamaki wiriri, ona ihinda rĩrĩ ũhete ndungata ciaku muthamaki, ũgatuhingũra maitho ma kĩroho, ũgatuhingũra matũ ma kĩroho muthamaki, tukaigua mugambo waku Ngai. Nikio twoka kugĩrĩria ngoma, tukimwĩra tutire ũrũmwe nake, tutire kamboni nake. Kĩgongona gĩa Theophilus Church
tutiri urumwe na ngoma na tutiri hamwe nake muthamaki wiriri uka muthamaki uthamake ni tondu niwe twambararagia tutikwambararia ngai cia ciama tutikwararia ngai cia moriro tukwambararia ngai mutura muoyo urathimaga andu aku muthamaki utugaga andu aku baba niwe tukwambararia na niwe tugwita kiroko kia umuthi wetwo ni athuri muthamaki niwitikaga wetwo ni atumia niwitikaga wetwo ni ciana niwitikaga wetwo ni anake niwitikaga ona wetwo ni tukenge niwitaga muthamaki ngai we niwe tweta we niwe twambararia kiroko kia umuthi uko twike maundu mega muthamaki kona ciothe ciumaga huo muthamaki wiriri twaria roho mutheru wa ngai twaria thakame ya Jesu Kristo iria itirwo mutharabaine ni undu witu na mitonde iria muthamaki wahurirwo ni tondu wa mwiri witu ngai uka tuhania muthamaki baba merimu iria ngikorwo irehetwo ni saitani maonje mothe mangirehwo ni ngoma ni tureganite namo muthamaki wiriri uka muthamaki wambararia andu aku ngai uka tungatia andu aku muthamaki baba uka twarane na ithuĩ muthamaki wiriri kigongona niwe tuniete kuri we muthamaki giki niwe twambararĩtie muthamaki giki ni kia ngai uyo nikio turagwita tondu ni tukui giki ni kia ngai onekanaga ni tondu ni tukuonete kigongona-inĩ giki ngai uka thamake muthamaki na koguo ngumo na goci-inĩ ciaku we ngai makiria muthemba ũrĩa mwega ngai wa kũgocwo na ngai wa gũtĩo ngai wa kunenehio muno makiria uko turirikane utuiguire tha muthamaki wiriri uka muthamaki uthare ruciaro ritu baba uko thare aria twitanitio no muthamaki ngai mari ciaria itu muthamaki mari aria maitu ngai ona aria ithe witu aria turiaga na mugate wa muoyo uko tuiguire tha no turirikane muthamaki ngai macoki ma ngomo tuohore muthamaki wiriri na weka uguo Jesu ni tugukwambararira tugutie ona tunenehie ritwa riaku ngai we mwega na we mutugi we wa kugocwo na kwambarario ona kunenehio na gutio na weka uguo ngumo na goci-inĩ ciaku ngai ngai Jesu ni mwega atwendete ũũ nĩaimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathĩnirie mũno na nĩathĩnirie akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe na nĩendaga mũno kuoerwo meya o ũrĩa werira akamuoyokia na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie Jesu na ria kure medu
sotana adoa adimeno adoa keita eumore muayoni aga anige mwakuwa nakamothiga. Thank you. Tuhoe ni tondu wa muhunjia ni hinda riega ria kuigua kiugo kia Ngai. Ngai ni eguturathima na tuike wega. Mr. Njuguna nigethe ukohoere muhunjia Kevi nigethe tutware mbere ya Ngai nigethe tuigue uria Ngai arenda kuga. Na ni ingenda tuguthoma tondu ti hinda ni hinda ria guthaithana na tondu turi a Ngai ni tukwenda guthoma muthie muthome kiugo gigucokerithia Maathani 20 muigue uria Mwathani ekaga andu ake. Na riria tuguthie mbara-ini ni tondu ni kugiriria turaigiriria ngoma tutigetigire ni gukorwo Jehova ari mwena witu. Koguo riria kiugo kiugite hindi ria uguthie mbara-ini ungikona ita ringihe ria mbarathi ndukanetigire ni tondu ni Ngai wi hamwe na ithuĩ. Koguo tutigetigire tugitungata Ngai tukihunjia Ngai tukiambararia Ngai tutigetigire ni tondu ni Ngai wi mwena witu. Ngai amurathime na muike wega tugitungata ni tondu ni utungata Ngai ekenereire na ni Ngai etereire. Koguo Saitani akawihitira nake tukamwira ndai na kamweke ni tugutungata ngoma akiendaga na atakwenda. Thank you. Na muthome kiugo kiu muigue uria Ngai egwika na uria Ngai ekumwira ni tondu wa tha ciake. Karibu Mr. Njuguna. Mwathani agocwo. Praise God. Mwathani agocwo. Maritwa ake Dr. Njuguna wa Nding'uri ndi muhonoku. Kwenda tuige muhunjia witu mahoya-ini kiugo kiria gutuhe tukiega uturathima tuhoe. Oriki Mwathani ngugucokeria ngatho rucirio rwa umuthi ni gukorwo Mwathani ni uturaritie na hinya waku na wega waku. Twiga athuri a kigongona gia Theophilus ni arathime. Twiga atumia a kigongona gia Theophilus ni arathime. Twiga airetu a kigongona gia Theophilus ni arathime. Twiga anake a kigongona gia Theophilus ni arathime. Twiga airetu ana ciana nini cia tuhira cia tuiretu ni arathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twiga gutiri Ngai ungiohiana tawe we wi mwega na wi mwagiriru Ngai. Twiga kiugo kiria tukuheo thiini wa kigongona giki gia Theophilus uria tuthurite muthuri atutongorie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni gututongoria na gituteithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Twiga gutiri Ngai ungiohiana tawe we ni we Ngai uria twendete na uria tuguturira Ngai. Twiga ni mibango yothe twiko tubangirwo ni ngoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twiga Saitani rungu rwa maguru maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twiga gutiri Ngai ungiohiana tawe we ni we Ngai uria tuguturira. We ni we Ngai uria tuguturira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. We ni we Ngai uria twendete gutiri Ngai ungiohiana tawe. Twiga ni tugukugoca Ngai. Twiga ni tugutugiria Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Gutiri Ngai ungiohiana tawe. Ni thengio ni haria tukinyitie Ngai. Wiki yo yathira Mwathani kuria tukwena maundu maingi muno Mwathani. Gwakwa kwena mitino mingi Mwathani ya barabara Ngai. Twaregana na mibango yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twiga wi mwega na wi mwagiriru. Twiga na Mr. Derito thiini wa kigongona giki Ngai. Twiga ni murathime Ngai. Ona hau arahutirio Mwathani ni ngoma na ni hote thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutiri Ngai ungiohiana tawe. Twiga Derito nake ni muhonu Ngai. Twiga Derito ni akuigua wega Mwathani. Ona aria matakinyite kigongona giki Mwathani twiga ni megukinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona aria me bara-ini mebangite guka Ngai tuohorithie thabari ciao. Twiga ni megukinya Ngai. Twiga ni megukinya kigongona-ini Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuohera muhunjia wa umuthi okia tuhe kiugo Mwathani na ngumonogo ucio wa gucokerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. We
Bwana siwe tena. Rekei tuikare thĩ. Nĩ thengio kwĩ Ngai rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ gũkorwo nĩ atwarahũrire na atũrehe nyũmba-inĩ yake. Bwana siwe sana. Pastor in charge Kawangware na Jathaini, Pastor Rusi, ndanyiha muno mbere ya maguta ngihoya gwitikirika uikarite thĩ uthikiririe kiugo kia Ngai, athuri na atumia, anake na airĩtu, ndahoya gwitikirika mbere ya Ngai na tunyihe muno nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Iguru ria maundu mothe ni Ngai. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku. Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na ngamwenda mũno makĩria tondũ nĩ kũngũra agũrĩte gatagatĩ ka kũrĩa nyumĩte, akagũra gatagatĩ ka arĩa tũciaranĩirwo nao agathura. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ gũtũthura atũthurĩte, athuri na atumia na anake na airĩtu, tũgakorwo twĩ kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Bwana siwe sana. Koguo nĩ tũgĩage na time, nĩ tũgĩage na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩa atũrutĩte, nĩ mbara iria atũrũĩrĩire na ũhotani ũrĩa atũhotanĩire. Bwana siwe sana. Nĩ ngenaga mũno makĩria nĩ kũmenya atĩ ti kwagĩrĩra nĩ tha cia Ngai, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wokĩra waigua wĩ mũgima, waigua wĩ na thayũ, ũkera Ngai nĩ thengiũ, tondũ kũrĩa andũ mokĩrire matinathiĩ kũrĩa megũthiaga. Bwana siwe sana. Matinakinya kũrĩa megũthiaga. Bwana siwe sana. Kũrĩ mokĩrire mathiĩ na thibitarĩ, Mwathani agocwo, no ithuĩ Ngai nĩ atũheire kanya ga gũka nyũmba-inĩ yake kũigua kiugo gĩake. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ a bata mũno makĩria, nĩ gũthurwo tũthurĩtwo, nĩ gũtuo tũtuĩtwo itugĩ cia wĩra wa Ngai nigetha tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Bwana siwe sana. Rekei twĩkĩranage hinya, rekei tũhoyanagĩre, rekei twendanage rĩrĩa tũgũtungata Ngai. Mwathani agocwo mũno makĩria, na gũtirĩ ũngĩtungata Ngai atendete. Mwathani agocwo. Koguo hau ũrĩ ũmũthĩ nĩ Ngai wendire nigetha ũkorwo wĩ haha. Koguo tukagĩa na ũhoro ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ hĩndĩ ciothe nĩ Ngai ũkwarahũraga na agagũtua ũtuĩte, nekaga ũguo nigetha rĩtwa rĩake rĩkete rĩgocwo. Bwana siwe sana. Koguo rekei tũgocage rĩtwa rĩa Ngai mũno makĩria na tũkarĩambararia na tũgakena mũno makĩria twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Nĩ kĩgongona kĩa mwanya mũno makĩria. Nĩ andũ aingĩ mũno meriragĩria kũgĩa na igongona ta ici, na andũ aingĩ nĩ morĩte magĩetha kĩgongona kũrĩa mangĩhonokera, kũrĩa mangĩonera gĩthima kĩna maĩ matarĩ mojuge. Bwana siwe sana. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church maĩ makĩo nĩ matheru. Mwathani agocwo mũno makĩria. Na andũ arĩa moka kũnyua kĩgongona kĩna maĩ matheru nĩ Ngai akoragwo amathurĩte na akamamũra matuĩke ake akũnyua kĩgongona-inĩ gĩa. Andũ nĩ marateceka na gũkũ nja, andũ mena maruo maingĩ na mũno na gũkũ nja tondũ kũrĩa mũrathi tũrarũmĩrĩra andũ mararũmĩrĩra andũ no matirarũmĩrĩra Ngai. Bwana siwe sana. Ũgagĩkora andũ me process-inĩ ĩyo ya gũthiĩ gwetha Ngai magategwo matakinyĩte kũrĩa Ngai arĩ. Mwathani agocwo mũno. Mũkerwo gũkũ nĩkuo Ngai no tiguo arĩ. Nĩkĩo nĩ ndĩrauga atĩ we wĩ hau ndĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, we ũtuĩkĩte wa gũthurwo nĩ Ngai gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church ti kawaida. Bwana siwe sana. Nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe ũthuraga andũ arĩa ekũrutithia wĩra na arĩa ekũrutithia wĩra nao. Rekei ndĩmwĩre gũkorwo atĩ nĩ ũratembea ũguo, gũkorwo nĩ ũramenya atĩ nĩ ũroka na ũkauga Ngai nĩ mũtheru, kwambarĩria rĩtwa rĩa Ngai nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai na agakwamũra rũciaro rwaku tondũ kiugo gĩtwĩraga atĩ arathimaga na akarathima nginya njiarwa citũ. Andũ aingĩ tumĩte kũraya mũno makĩria nĩ gũthurwo tũtiarĩ kĩndũ harĩ. Bwana siwe sana. Tũtiarĩ andũ a gwĩtĩkĩrĩka ona akwendeka. Ngai agĩũka agĩtũkũra kũrĩa twarĩ mĩtondo-inĩ ya mehia, kũndũ twathinĩkanĩtio, kũndũ tũtangĩendekire nĩ andũ, agĩũka agĩtũruta kũu twarĩ, agĩtũcagũra, agĩtũthambia, agĩtũhumba riri wake. Ũmũthĩ ũtũthiana na riri wa Ngai. Bwana siwe sana. Rĩrĩa ũkuona hĩndĩ ciothe ũgĩka kaũndũ, rĩrĩa ũkuona ũgĩthiĩ na njĩra, rĩrĩa ũkuona atĩ nũma
undu-ini uyu wathi undu-ini ucio ungi ti hinya waku ni hinya wa Ngai. Bwana siwe sana. Ningenagira Ngai muno na ngaigua ngigoca Ngai muno tondu nie ni njui ati thino ni ya Ngai na indo ciothe cimuhurwario ni cia Ngai ni waciumbire na nduri undu ungika utahotithitio ni Ngai. Bwana siwe sana. Ngai niwe heanaga ugi na utoku wa maundu na umenyo wa kiugo kia Ngai na heaga aria ake athurite na amurite na akamaitiriria maguta nigetha atungate nao, akamatu itugi cia wira wake mamutungatagire utuku na muthenya. Bwana siwe sana. Koguo hari uhetwo ni wira ni Ngai, ruta wira na hinya, na haria wathie kugonderera Ngai arokuririkana na kuiguire tha. Ni tugondagirira tondu tumbitwo na mwiri na thakame. Ni tunaga maathani ma Ngai, turi andu ehia kuma guciarwo gwitu ni mehia. Bwana siwe sana. Ni twihitie na meciria maitu, ni twihitie na ngoro citu, ni twihitie na mĩĩrĩ ĩno itu tutiagiriire, no ni tuhoyaga urekeri tondu uria watumire kiria giatumire Jesu Kristo abo mutharabaini ni undu wa mahia maitu. Korwo tutiehirie ndangiambirwo mutharabaini. Koguo hindi ciothe ukamenyaga we wi mukuire mutharabaini na hindi ria wakuirirwo mutharabaini Ngai agiguthura na agikwamura na ni endaga ugaturania nake matuko matari muthia tondu ndakwira ni guthurwo uthuritwo. Kuri andu makomete na gukubara mari arebi, kuri andu mohetwo na gukunja ni ndawa cia kurebia, kuri andu mohetwo ni maundu maingi muno ni Saitani na kuu. No we Ngai ni akuoneire kanya agatuika wa gukuohora, agatuika wa guthura nigetha uke nyumba-ini yake uigue kiugo giake, akurathimire ciana ciaku, akurathimire uturo waku, no uthereme no thegee muno torerire Ifraimu ni ugathegea thi yothe ati eri Ifraimu ni ngarathima andu othe a nduriri ni undu wa ritwa riaku. Bwana siwe sana ni undu waku. Bwana siwe sana. Koguo ni ngenaga muno gitungatira Ngai na ngaigua njiganite muno ndi kiugo-ini kia Ngai. Ona bara cioka tondu bara cioka cikoraga andu, moritu moka makoraga andu, ari na ari aitho itu gia Ngai na hinya tondu mutire bara ona imwe mungihota kwirwirira mutarwirirwo ni Ngai. Koguo ni ngwenda tuhumburie thiini wa ibuku ria Isaia 33 8:46. Isaia 33 Ndĩrenda tuthome verse 2. Verse 2. Na rauga atiriri we Jehova tuiguire tha, we niwe tuikaraga tucuthiriirie, twaguthaitha utuike guoko wa kugitira andu marucine mothe, ona utuike mutuhonokia mahinda maria twina thina. Bwana siwe sana. Ihoya twahoya rucine rwega rwa muthi ni ihoya ni horo arari uhoro ni Isaia akagwa atiriri we Jehova tuiguire tha. Bwana siwe sana. Kiria tubataritio ni tha cia Ngai. Mwathani agocwo. Tubataritio ni tha cia Ngai nigetha tutuike agwitikirika giti-ini giake kia uthingu. Bwana siwe sana. Nigetha hindi ria wathie gwika kaundu waiguirirwo tha, undu ucio guthia gwika ugatuika wa gwitikirika. We niwe tuikaraga tucuthiriirie. Bwana siwe sana. Gutiri handu hangi twetereire mwihoko, gutiri handu hangi tucuthiriirie. Rekei tuikarage tucuthiriirie Ngai we wiki tondu niwe mwihoko witu na niwe hinya witu, niwe kirigiriro gitu, ona niwe mwigitio hindi ria yothe wekora wihetikaini ya mathina, hindi yothe wekora wina kaundu ubatarite, ringi mundu ni aguthuka kwi murata waku no kurigwo. Rekei tugiage na uhoro wa gucuthiriria Ngai. Rekei riria twabatara mabataro maitu tugatengera kwi Ngai tukamumenyithia mabataro mai tondu nowe uri tuhingagiria mabataro maitu. Riria twagia mathina, riria twarwara, rekei tugiage na uhoro ucio wa gutengera kwira Ngai, tulirikanire mĩĩrĩ ĩno itu.
riria twagia na mauru matukirira rekei tugatengeraga kigongona-ini tugatengeraga kwi Ngai witu tukamuhoya agatuike wa gutunirira mathina maria twinamo tukerwo atiriri ati twaguthaitha utuike guoko wa kugitira andu aku marucini mothe o riria twokira tukiumagara. Bwana siwe sana tugithie mihango-ini itu rekei Jehova atuikage hinya witu atuikage guoko gwitu wa gutugitira riria tukumagara ona riria tugucoka twi biacara-ini citu rekei tucuthagiririe Jehova atuike hinya witu tumucuthagiririe atuike guoko gwitu riria twi maundu-ini maitu mothe riria tugwika maundu riria tuguthie o karia hothe turithia utungatira Ngai tuthiage tucuthiririe Ngai ariwe hinya witu ariwe mwihoko witu ariwe kirigiriro gitu na Ngai ni ari tuonekanagira maundu-ini maitu mothe naguo uruoka werekeire na kuri ithue werekeire micii-ini itu kiugo gigatwira tukauga ati utuike mutuhonokia mahinda maria twina thina. Bwana siwe sana tondu thino turi thiini wayo ihurite mitangiko ihurite maruo ihurite mathina ihurite bara rekei Jehova atuike uhonokio witu. Bwana siwe sana rekei Ngai atuike kirigiriro gitu iguru ya maundu maitu mothe tugika maundu maitu mothe rekei twihoke Ngai na ona twamwirigirira maundu manene ni magwikika miturire-ini itu na mathina maria ni kuigua turiguaga wona twihoka Ngai ni kuigua turiguaga maundu magikika kuria kungi no ithu turi agite especially andu akigongona. Bwana siwe sana matuku maria turatura ni matuku mena bara ni matuku mena ugwati ni matuku mataramenyeka nginya uria matari maundu maria turaigua maundu maria turona maundu mangi ni kuigua tuigua na kuu riu marekika gatagati gaitu marekika kuria tutagira wira ha ni turabatara hinya wa Ngai ha ni turabatara kuhithwo ni Ngai ha ni turabatara guikara hema-ini ya Ngai tondu wona tuikara hema-ini ya Ngai wona twacuthiriria Ngai ni tukugitirwo no gitiri wa Ngai ni ugutukinya. Bwana siwe sana wona tuikara hema-ini ino ya Ngai mauru maria methino matitukinyirira. Bwana siwe sana turiumaga no hotani wa Ngai witu turiumaga na kuhotanirwo ni Jesu Kristo tondu ni ututhurite na agatwamura ni ututhurite mutura moyo nigetha tuikare nyumba-ini yake. Riria twi kiugo-ini kia Ngai kana riria twi nyumba-ini ya Ngai agitagira aria mari ake aria athurite na akamura na akauga ni ngurutithania wira nao ni wathurite na akamura mahinda-ini maria turi ni mahinda mena ugwati mahinda mena bara nyingi muno makiria na rekei tuikare thiini wa kigongona iburi riria twi thiini wario iburi riria twihumbirite ni iburi ria bata muno makiria kigongona gia Theophilus Church. Bwana siwe sana twi hema-ini iria yagiriire mbura ni yurite mbura ya mathina maingi muno makiria. Bwana siwe sana na andu ni marurirwo ni mathina maingi andu ni mahitukire maundu-ini maingi tondu matiri thiini wa iburi-ini riria riramahumbi riramagitira no inyui tondu ni guthurwo muthuritwo muthenya wa muthi na mahinda-ini maria turatura mutuike ituge cia wira wa Ngai rekei turute wira wa Ngai na ngoro ino imwe rekei turute wira wa Ngai tutari kuringiririo tutari horo wa kuringiririo na wona twaruta horo wa Ngai twi thiini wa Kristo no turihotanirwo ni Ngai witu tutirituika akuhoteka ona twakorwo twi bara-ini cihana atia wona twamumathia ni turimuonaga maundu-ini maitu mothe wona twamwita ni aritwitikaga gutiri hindi agatutiganiria na gutiri hindi agatutirika twi thiini wa Kristo. Bwana siwe sana tondu ndatiganagiria ake aria athurite na akamura. Ngai wa moya murathime muno na amwike maundu mega na ma utugi na turia muririkanite tene na tene. Amen. Thank you Mr. Kevin. Ngai akurathime na gwike wega tuthiete kurikiriria ni tondu wa wega wa Ngai na utugi wa Ngai ni tuonete utugi wake na unene wake ni tondu ni atwaranite hamwe na ithue kuma riria twambiriirie tukamuona na gikiro kiarie na kiriku. Ngai wa mwa kurathime na gwike wega. Pastor ni ugutwitikirio hanini ni tondu tuma na muhujia wake ri Mr. Karogo na Ngai ni akumurathima na mwike wega. Mr. Gathu sana mutungatiri wake ri. Thank you. Karibu sana.
Mwathani agocwo andũ a Ngai. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nganyiha mũno mbere yanyu na mbere ya kanitha wa Theophilus. Ngĩrũgama tũgane kiugo kĩmwe kuma kũrĩ Ngai. Ibuku ritũ tũkũrĩrwo ikuma rĩa Jakubu 1:3. No twanjika mohori ga kerĩ. Ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũrĩtũmaga mũkirĩrĩrie. Haha tũraheo ũhoro wa gũkirĩrĩria na gwĩtĩkĩrĩka. Ũkerwo haha ũhoro wa gũkirĩrĩria magerio nĩ mokaga ma mĩthemba mĩingĩ. Rĩngĩ hihi wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ ũgũkaga na njĩra, ngari yaku yathũka na ũgakinya wa gũkua ngoro nĩ gũka. No ũngĩkirĩrĩria na weterere ũndũ ũngĩ, no ũcenjie ngari na woye ngari ĩngĩ, no ũgũkinya kũrĩa ũgũthiaga. Ũngĩgeria kũrora ũhoro ũcio nĩ ũkũũkora rĩngĩ ibuku-inĩ rĩa 1 Peter chapter 7 tũkĩaria ũhoro wa magerio. 1 Peter chapter 7. Need to zero kahora. (1378) Nĩmũkinyĩte ho? Nĩndĩrahona wega. Nĩgetha wĩtĩkio wanyu warĩkia kũgerio ta ũrugũrĩirio ũgeio mwaki-inĩ, ũmenyeke atĩ nĩ wa ma bata gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga, ona yatuĩka ĩrugĩirwo mwaki-inĩ, naguo ũmũrehere rũgoco na riri na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo akaguũranĩrio. Mwathani agocwo. Atĩ tuomĩrĩria magerio no marĩũkaga, na magerio nĩ ma hingo ciothe, na magerio matirĩ hĩndĩ makaga gũka, tondũ as long as Jesũ Kristo nĩ ageririo rĩ, niĩ ndĩ mũndũ wa thĩ wa kũgerio nĩkĩ, na no nginya hĩndĩ ciothe ngoragwo ngĩgerio nĩgetha nyonekane ũmĩrĩru wakwa na kinyanĩru wakwa harĩa ũkinyĩte. Wĩtĩkio wakwa ũkinyĩte ha, ndorete naku, nyumĩte naku. No ũkorwo hihi ndĩragerio nĩgetha njĩtĩkĩrĩke na nĩgetha ũndũ ũcio wakwa ũkonekana hĩndĩ ĩrĩa Ngai agatuĩka wa gũcoka. Mwathani witũ amũrathime hingo ciothe na amũgitagĩre. Thank you Mr. Karago. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngwenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo worship, tũhote gũtungata Ngai nĩgetha tũhoe Ngai atuĩke mũtũteithia, na tondũ magerio twerwo no maingĩ, Ngai atangĩtũteithia, Ngai atangĩtũhotithia, no tũremwo nĩ gwĩtiria mageranio. Koguo Ngai atũrathime, atũhe hinya, atũhe ũhoti, ona ningĩ atũhe ũũgĩ. Thank you. Karibu sana. Thank you. When I
kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Twĩte rĩtwa rĩrĩ rĩna hinya, rĩtwa rĩrĩkaga manene. Tũthiĩ mbere ya Ngai twĩte rĩtwa rĩtoranagĩria andũ ake mbara-inĩ. Kwĩna hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ. Tũthiĩ mbere ya Ngai twĩte rĩtwa rĩrĩ rĩtoranagĩria andũ a Ngai, rĩrĩgitagĩra andũ a Ngai. Tũthiĩ mbere ya Ngai twĩte rĩtwa rĩrĩ. Ngai mwega, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa, twakũnenehia. Tũthiĩ mbere ya Ngai tũgĩtaga rĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ rĩtoranagĩria andũ a Ngai, rĩkarũĩrĩra andũ a Ngai. Tũthiĩ mbere ya andũ a Ngai, ndungata cia Ngai, nĩ tondũ nĩ gũtũgitĩra atũgitĩire, ona nĩ gũtũmenyerera atũmenyereire. Tũthiĩ mbere ya Ngai tũkĩambararagia ũnene wake, tũkĩambararia ũtungata wake, ona ũtugi wake ũrĩa tũhetie o mũndũ o mũndũ, agatũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ yake gũcokia ngatho, ona gũtĩithia rĩtwa rĩake. O mũndũ ndagĩtio ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, ona angĩkorwo agereire magerio-inĩ nĩaimĩte arĩ mũhotani. Twĩna gĩtũmi gĩa kuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ twagũtĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ, twagũcokeria ngatho, twakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ. Rĩtwa rĩrĩ rĩna hinya, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkaga manene. Ngai wakwa na mwathani wakwa, ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩa, ndakũnenehia, ndambararia ũtugi waku. Nĩ gũtũrathima na gũtuonekanĩra Baba. Nĩ thikũ ithathatũ icokete na thutha, ũgatũmenyera na ũgatũgitĩra Ngai. Nĩ twaiga nĩ kũrĩ na hinya, ona nĩ kũrĩ na ũhoti mũthamaki. Ti ũrĩa tũĩ kwĩmenyerera Ngai, ona kana tũĩ kwĩgitĩra mũno Baba. Nĩ tha ciaku mũthamaki ũtũkinyĩire. Nĩ twagũtĩa, twakwambararia mũthamaki, ona angĩkorwo magerio no maingĩ mũthamaki, ndũrĩ ũrareka tũninũkio nĩmo. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa mũno makĩria, nĩ tondũ wa kũmenyerera athuri aya, ona kũmenyerera atumia aya, anake na airĩtu, ona ndungata ciaku mũthamaki. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa, twakwambararia, twakũnenehia, tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Twakũne mũthenya wa ũmũthĩ, twera Saitani ndarĩ na kamweke athikĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ arĩ matũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũgocithia, ona nĩ mũthenya wa gũkwambararia Ngai wakwa na mwathani wakwa. Na tondũ Saitani arĩ o thutha witũ, nĩ twamwĩra ndarĩ na kamweke, ona ndarĩ na kanya thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩoneanĩte ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya waku Ngai, tũneanĩte guoko-inĩ gwaku Baba, guoko kũrĩ na hinya, kũrĩ na gũkũgitĩra mũthamaki. O mũndũ othe ũcoke na thutha Ngai, ũngĩtuĩka wa kuonekana kũrĩ ithuĩ Ngai, reke ũcoke na thutha. Roho mũtheru wa Ngai agĩte gũthamaka, twera Roho wa Ngai athamake. Thamaka Jesũ, thamaka ngoro-inĩ citũ, thamaka meciria-inĩ maitũ, thamaka kĩgongona-inĩ gitũ, nĩ tondũ nĩwe twarikĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tha ciaku nĩ nyingĩ mũthamaki wĩ riri, tũtirĩ ũndũ tũngĩhota mũthamaki ũtangĩtũteithia. Nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera mũthamaki, nĩ tũremetwo nĩ kwĩyakĩra ũka wake nyũmba ĩno mũthamaki Baba. Tũtirĩ na hinya wa gwaka Ngai, ũtangĩtũhe hinya mũthamaki, tũtingĩhota Baba. Gĩũke mũthamaki ũtũteithie, ũgĩtũgitagĩra mũthamaki wĩ riri. Roho mũtheru wa Ngai thamaka kũrĩ athuri, thaka kũrĩ atumia, thamaka kũrĩ anake na airĩtu, ona hunjia itũ twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Archbishop John Gĩthire mũthamaki, ona Reverend Rachel mũthamaki, Bishop witũ Rachel twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai. Ũkothamakĩre ngoro ciao mũthamaki, nĩ tondũ nĩ gĩthima wete thĩinĩ wao Ngai, gĩtikanenjugwo nĩ ũrĩa mũru Ngai. Gĩũke mũthamaki Baba, were gĩthima gĩkĩ Baba, rĩrĩa matũnyua maĩ mũthamaki, nĩ tũtuĩkaga kũnyotoka. Twagũcokeria ngatho mũthamaki, rĩrĩa twoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, twĩna mathĩna nĩ ũtũnyamarũraga. Rĩrĩa tũngĩũka tũtengeretio nĩ thũ Ngai, nĩ tondũ wa mĩrango ya kĩgongona kũhingũrwo, nĩ tũtuĩkaga kuona ũhurũko. Twagũcokeria ngatho tũrĩ atumia, anake na airĩtu, ona ciana nitũ kuma kana gũtonya. Tũgĩkwĩra Mwathani thamaka kĩroko, thamaka mathaa ma mĩaraho, thamaka hwaĩ-inĩ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa mũthamaki. Harĩa tumĩte Ngai nĩ guoko gwaku Baba, ona harĩa tũkinyĩte mũthamaki nĩ hinya waku Baba, ona harĩa ũratũtwara Ngai no guoko gwaku. Twarana na ithuĩ mũthamaki wĩ riri, ũko twarane na ithuĩ Baba,
oka muthamaki utwarane na ithuĩ tũikarĩte kiugo-inĩ gĩaku Ngai nĩgetha ũtũrĩithie ũtũtongorie ona twathe ũrĩa tũgwĩka muthamaki Baba weka naguo ngumo nogoci-inĩ ciaku Ngai rathima athuri a muthamaki Baba rathima athuri a muthamaki Ngai kũrĩa mangĩkorwo mohetwo nĩ Saitani kũrĩa mangĩkohetwo na mathĩna matiganĩte na tondũ Ngai witũ uga nĩ wohoranaga ũkawohore muthamaki athuri aya kĩrĩa kĩngĩgiria mage gũka nyũmba-inĩ yaku Baba Jehova Ngai we nĩũĩ marĩa maragerera ũka muthamaki ũnyamanyarũre na weka ũguo ngumo nogoci-inĩ ciaku Ngai twagũtĩa twakwambararia muthamaki ona nĩ tondũ atumia kĩgongona gĩkĩ Ngai anake na airĩtu Ngai arĩa ũtuĩte matigari mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo muthamaki no gũkwambararia makwarĩire hĩ nĩgetha ũmahe ũrĩa ũkwenda Ngai metereire kiugo gĩaku muthamaki Baba Ngai wakwa na mwathani wakwa tũrogiteire kĩama gĩkĩ weta gĩa thayũ gĩkĩ muthamaki watũhithanĩria na roho mũtheru wa Ngai tũgiteire no tũrĩ tũmenyereire na weka ũguo ngumo nogoci-inĩ ciaku Ngai twagũtĩa twakwambararia twakũnenehia twagwĩta Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega Ngai ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩa ona twakũnenehia tũgĩkwĩra ũthamake kĩroko ũmathamake mĩaraho na ũthamake hwaĩ-inĩ nĩ thengiũ muthamaki wĩ riri harĩa twambĩtie muthamaki nĩ hinya waku Ngai harĩa tũkinyĩte muthamaki nĩ tha ciaku Baba nĩ tũgwetereire muthamaki ũtwarane na ithuĩ na hau hatigarĩte roho mũtheru wa Ngai nĩwe twaria athamake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nayo thakame ya Jesu Kristo nĩyo twetie muthamaki ũtũirigĩre tũitigatuĩke cia gũtũkinyĩra weka naguo ngumo nogoci-inĩ ciaku Ngai tũgĩthiĩ gũtiriha ibada ya kĩroko Ngai thamaka muthamaki Ngai rathima athuri aya Baba aya metanĩtio na kĩgongona gĩaku Ngai nĩ itugĩ cia wĩra waku Ngai maheage hinya no maheage ũhoti eheria roho wa guoya eheria mũndũ othe thĩinĩ wao Baba marũgama muthamaki Ngai gĩtakũthamaka na kuonekana tũti ũrĩa tũngiuga muthamaki wĩ riri no rĩrĩa twokĩra muthamaki twatua matua mega na marũmu makũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩ ũtũihũragĩra na ciugo ciaku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩa na twakũnenehia ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ Ngai ĩtĩkĩra gũthamaka na kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho thank you nĩ ngwenda athuri moke haha ndagĩka ĩmwe tũgĩtiriha nĩgetha twarike Pastor Lucy ndenda tũine rwĩmbo rũmwe korwo twĩka ũguo Ngai e hamwe na arĩa merutĩte nĩgetha marũthie karibuni sana ndungata cia Ngai nĩgetha tũnengere Pastor Lucy athiĩ na mbere na Ngai nĩ ekũmwĩka wega karibu sana ndungata cia athuri kũrwo twĩka ũguo Ndĩritũ na Mr. karibuni sana nĩgetha tũgoce Ngai nĩgetha tũmwĩre korwo twĩka ũguo hamwe na arĩa merutĩte nĩgetha marũthie kũrwo twĩka ũguo Ngai e hamwe na arĩa merutĩte nĩguo marũthie mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao maigĩte mwathani wao mbere maigĩte mwathani wao mbere rũkenge nĩ rwaciarirwo thĩno rũgĩtũma aingĩ mahonoke amwe maraganie gego gũkena nĩ inyuĩ ciana theri gũkena nĩ inyuĩ ciana theri mũrotũra mũmanagĩrĩria mũkiumagara na mũgĩcoka tondũ kĩmũrĩ kĩmbere yanyu mũtiria gũthiaga nduma mũtiria gũthiaga na nduma Saitani coka na thutha kwarire ndĩngetĩkania nawe tondũ ũrĩa ndehokire Ngai kiuga ndĩ wake tene na tene kiuga ndĩ wake tene na tene
hau nigetha mwarĩrio kĩrathimo nĩ ndungata Ngai agĩthiĩ na mbere. Hallelujah. Hallelujah. Abararia imoko manyu na iguru. Twatea tha ciaku Mwathani rucinĩ rũrũ. Twatea hinya waku rucinĩ rũrũ. Twatea roho waku rucinĩ rũrũ. Twatea thamaki waku rucinĩ rũrũ. Twatea ũtungata waku rucinĩ rũrũ. Twatea rĩtwa rĩaku rucinĩ rũrũ. Twatea utorania waku rucinĩ rũrũ. Twatea ũrũi wa mbara ũrĩa ũrũĩte rucinĩ rũrũ. Nĩ twagũtĩa twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani. Thengio nĩ ũtungata ũrĩa warĩkia kũrekereria rucinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũtungata wa athuri kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũratwarĩria o rucinĩ o mũthenya na njĩra njerũ Mwathani. Mahinda marĩa baba tũhetwo mwekeo nĩ ndungata ciaku Bishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wangari Mwathani. Tũgĩe na ihinda rĩa gũcokerithia Mwathani nĩ tondũ rĩrĩa ũthĩnjĩri warũgama ũkoragwo wĩ wa gũtũthomera Mwathani na ithuĩ rĩrĩa tũcokerithagia Mwathani. Thengio nĩ gũtũma tũgĩcokera Mwathani ũgatũririkania mũthamaki atĩ magerio no maingĩ no kiugo gĩaku gĩatwĩra tũgĩe na gĩkeno. Thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ũtungata wa ũmũthĩ no watuonia wega thĩinĩ wa Isaia 33 ũrĩa tũrĩgwĩtaga na tũgagũthaitha mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ kuonekanĩra athuri a kĩgongona gĩkĩ. Ũtungata nĩ ũritũhagĩra athuri mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ matiũĩ kwĩneana na kwĩrekereria harĩ Ngai. No nĩ thengio nĩ tondũ wayo ũthurĩte mũthamaki. O rũciaro ũraigire ndwĩtigagwo tarĩ na mũira. Mũthamaki wa thamaki nĩ tũrona na ihinda-inĩ rĩa Isiraeli Mwathani nĩ kũrĩ na athuri arĩa mathuragwo nĩwe na makamũrwo ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra. Magakua ithandũkũ rĩa Mwathani mũthamaki wa thamaki. Makarĩkia kũrĩkĩria baba nawe ũkonekana mũthamaki. Gũkagĩa na ũgooci kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa athuri a ũthurĩte na ũkamũra mũthamaki. Marĩ na magerio maingĩ na marĩ na mathĩna maingĩ mũthamaki. No nĩ thengio kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũmonete mũthamaki. Ũkamenda mũthamaki wa thamaki nĩgetha moke gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. O gĩkĩ gĩtaunjugĩtwo nĩ mũndũ mũthamaki. Thengio nĩ gũtũririkania atĩ gĩthima gĩkĩ tũranyuĩra kĩna maĩ matheru mũthamaki. Gĩthima gĩkĩ kĩna maĩ matheru twanyuĩra. Ona ithuĩ nĩ tũgũtherio nĩwe kĩgongona. Thengio nĩ ũtungata wa mũthĩ mũthamaki. Twanyuĩra gĩthima gĩkĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twĩ roho waku nĩ ũkwĩgĩra njĩra thĩinĩ witũ. Twanyuĩra gĩthima gĩkĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twĩ iheo ciaku no ikũruta wĩra Mwathani. Iheo cia honania nĩ twĩ nĩ ikũruta wĩra. Nĩ tondũ gĩthima gĩkĩ ti kiunjuge. Nĩ thengio nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtĩa mũno mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ athuri a mũthamaki ũrĩ tha. Ona magĩkũinĩra mũthamaki wa thamaki. Marakũinĩra nĩ ũrĩa marutĩtwo mũtugo wa gĩthima-inĩ gĩkĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wao kĩgongona. Tũro marĩithĩtie mũthĩnjĩri. Tũro mamenyereire mũthamaki. Tũro roraga moko mao rĩrĩa mambararia na igũrũ. Tũro mekaga wega mũthamaki. Nĩ tondũ anĩo megũkũra thĩ ng'ima Jehova. Tũrerirwo gĩthima gĩkĩ nĩ gĩkũruta atungatĩri aingĩ. Thengio nĩ tondũ amwe me haha athuri nĩ mũthamaki. Ũrariria na ũndũ wa wega waku na mũini wa rwĩmbo ũrauga atĩ athuri nĩ ituge mũthamaki cia gũtira maũndũ mũthĩnjĩri mũnene. Thengio nĩ ũtungata wa athuri Jehova. Nacio ituge ici mũthamaki wa thamaki o harĩa mũndũ athecereirio mũthĩnjĩri mũnene gũtikanagĩa baba na kũhoboka mwena ũrĩa mũndũ arĩ. Ndagũthaitha ndĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki. Ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria ũtugi waku igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria wega waku igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria hinya waku igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria gũtooria igũrũ rĩao mũthamaki. Ngĩaria wega waku igũrũ rĩao mũthamaki. Tondũ anĩo baba witũ Jehova Ngai.
wamũrĩte ihinda rĩrĩ mũthamaki. Thengio nĩ tondũ wao nĩ ndakwambararia. Thengio nĩ tondũ wao nĩ ndagũcokeria ngatho. Mũthamaki wa thamaki nĩ watũma gũtwarane na ũrĩa kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩgoco mũthamaki. Thengio nĩ tondũ nĩ maramenya na magataũkĩrwo Ngai atĩ nyĩmbo citũ ci cia mũtugo. Maruga maitũ ti ma mũtugo. Kĩgoco gitũ ti kĩa mũtugo. Mohiki maitũ ti ma mũtugo. Ona roho waku mũthenya wa ũmũthĩ ti wa mũtugo. Ũthamaki waku ti wa mũtugo mũthenya wa ũmũthĩ. Awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Kiugo gĩothe mambararĩtie mbere-inĩ yaku. Kĩrwetĩkĩrwo nĩwe Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru. Ihoya mahoete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩrwetĩkĩrwo nĩwe Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru. Na nĩgetha Baba kĩgoco kĩrĩa gĩgũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ kĩgocithia rĩtwa rĩaku mũthamaki. Ithuĩ tũtũrĩte tũrĩ ohetu oke Ngai. Ithuĩ tũtũrĩte na macagera matuĩkange. Ithuĩ tũtũrĩtio nĩ macoki ma ndaimono matuangwo. Ithuĩ tũtũrĩte na kwĩira Baba tũgĩe na kwĩigua. Ithuĩ tũtũrĩte na guoya ũtũthirĩre. Ithuĩ tũtũrĩte Ngai ithe witũ tũmathagia Jehova na tũtionaga. Tũgĩe na kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgoco gitũ ti kĩa mũtugo. Kĩgoco gĩkĩ ti kĩa mũtugo. Kĩgoco gĩkĩ ti kĩa mũtugo. Tondũ mothe nĩwe Ngai mũtwathi. Thengio nĩ ũrĩa ũrathiĩ ũgĩethaga ndungata yaku Mwathani. Ũramwatha Jehova Ngai kũgĩe na ibada ya ciana ya athuri atumia anake na airĩtu. Thengio nĩ kũmwatha mũthamaki. Tondũ maũndũ ma gũkũ ti ma mũtugo. Thengio nĩ tũrakuona mũthamaki. Ona mũthenya wa ũmũthĩ no twakuona. Nĩ twakũigua gĩthamaka Ngai igũrũ rĩa athuri a mũthamaki. Arĩa matarĩ hinya mahe hinya. Arĩa matarĩ na hoti mahe hoti. Arĩa marĩ na kũu nja marehe. Itugĩ cia wĩra waku mũthamaki. Irũme wega Mũrungu ũrĩ tha. Nĩgetha rĩrĩa mambararia moko mao na igũrũ ũthĩnjĩri waku ũkehanda. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku. Nĩ twenyihĩria rĩtwa rĩaku. Tũkiuga we mũtheru Ngai. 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 Na nĩkĩo tũrehete gĩthima-inĩ kĩrĩa gĩtheru. Nĩgetha na ithuĩ tũtherio. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake. Ere Ngai nĩ mũtheru. Era Ngai nĩ mũtheru. Era Ngai nĩ mũtheru. Era Ngai nĩ mũtheru. Era Ngai nĩ mũtheru. Ũtheru wake ũthamake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai we mũtheru rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. We mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo tũragũthathaiya mũno. Tũkĩoya moko maitũ na igũrũ. Tũkiugaga we mũtheru Jehova. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki. Gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩgetha ũgĩe hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũkĩrekereria presence yaku Ngai. Wewe mũtheru mũthamaki. Ũkĩrekereria ũhoti waku Ngai. Wewe mũtheru mũthĩnjĩri. Ũkĩrekereria wega waku mũthamaki. Wewe mũtheru mũtũra muoyo. Ũkĩrekereria hinya wa hotani. Wewe mũtheru mũtũra muoyo. Na wothe ũrĩingĩra na mũromo ũyũ. Reke akuone tu mũthamaki wa thamaki. Reke kĩgoco gĩkĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Gĩkorwo nĩ kĩrĩa kĩragocwo matu-inĩ. Gĩkorwo gĩtirĩ kĩagocwo rĩngĩ mũthĩnjĩri. Rĩu nĩ rĩoya rĩrĩa tũrakũhoya. Na ndungata ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tondũ nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie gũtugwo nĩwe. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe. Twĩrirĩirie kuonekanĩrwo nĩwe. Twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Twĩrirĩirie kũiguĩrwo tha nĩwe. Nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra atĩ atĩrĩrĩ Ngai tũiguĩre tha. Guoko gwaku-rĩ gũkorwo nĩ kuo hinya witũ kana gwa gũgũtwara nĩgetha mathĩna marĩa twĩnamo matweherere. Nĩ twakwambararia we mũtheru. Nĩ twagũthathaiya we mũtheru. Nĩ twagũtĩĩa we mũtheru. Twakwĩyogoci we mũtheru. Twakwĩnyihĩria we mũtheru. Twagũtĩĩa we mũtheru. Twakwenda we mũtheru. Twakwambararia we mũtheru. Gũthera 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 nĩwe Ngai. Gũthera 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 nĩwe ithe witũ. Gũthera gũthera nĩwe mũtũra muoyo. Gũthera gũthera nĩwe kĩgongona. Gũthera gũthera nĩwe mũrĩithi mwega.
twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga we mũtheru Jehova igũrũ rĩa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthĩnjĩri witũ ti wa mũtugo tondũ mothe nĩwe ũrathana Ngai. Ũthamaki waku mũthamaki wa Isiraeli ũroathana Jehova Jireh. Ũthamaki waku ũroarũrũka mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũkwenda mũthamaki ũrĩtha. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũkwenda mũthamaki ũrĩtha. Ũtungata ũrĩa ũkwenda mũthamaki mũnene. Arũrũka na hinya waku na ũhoti kĩgongona kĩa riri igũrũ rĩa mũthĩnjĩri waku Bishop John Gethire. Igũrũ rĩa mũthĩnjĩri waku Bishop Rachel Wangari. Aba mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ũharũrũke na njĩra ya hinya. Ũharũrũke na njĩra ya ũhoti. Ũharũrũke na njĩra ya gwĩtĩkĩrĩka. Ũharũrũke na njĩra ya ũtheru waku. Ngai ũthamake igũrũ rĩao. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao ũthamake kũhĩtũkĩra mũthamaki nĩgetha Ngai wakwa rũgambi rũrũ Jehova rume gũkũ thĩ rũkwambatĩrĩre matu-inĩ. Rũgambi rũrũ rũiguĩke igũrũ. Rũgambi rũrũ rũinĩke wega. Rũgambi rũrũ rũkũre athuri. Rũgambi rũrũ rũkũre anake. Rũgambi rũrũ rũkũre airĩtu. Rũgambi rũrũ rũkũre ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Rũgambi rũrũ rũkũre atumia. Atumia ega kĩroho arĩa marĩgũthathagia na mana roho. Arĩa marĩkwambararagia na mana roho. Arĩa marĩtumũraga tũnua twao mambararia moko mao wĩgĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ũkaigua tha. Ũkarũkia tha ciaku mũthamaki. Ĩtĩkĩra tu Jehova Ngai gũtheria ngoro ciao. Tĩkĩra gũtheria ngoro ya Bishop John Gethire. Tĩkĩra gũtheria ngoro ya Bishop Rachel Wangari. Maiguĩre tha nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Marũkĩre na ũhoti na hinya Ngai. Wothe ũrĩa ũgwĩkwo gũkũ mũthamaki. Ũkorwo nĩ ũthamaki waku ũrathamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha. Ũkĩmathamakĩra Jehova nĩ tondũ ũrĩa ũkwenda mere andũ aku mũthamaki. Aba mũthingu Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na githĩ Musa ndararirie nawe arakwĩra Ngai waga gũkorwo hamwe naniĩ ndihota gũtwarana na andũ aya. Onawe mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rũrũ ĩguo tũrakũhoya wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ndungata ciaku ihinda-inĩ rĩa ũthĩnjĩri Jehova tondũ warĩrekereria. Na nĩgetha Ngai wakwa ũmere ũrĩa mekwĩra andũ aku. Ũmere ũrĩa megũtongoria andũ aku. Ũmere ũrĩa mekwarĩria andũ aku. Ũmere ũrĩa mekwara andũ aku. Ũmere ũrĩa mũthamaki wa thamaki megũkĩria andũ aku gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩtwakwambararia nĩ tondũ wao. Tũkĩhitha ũtungata wao mbere-inĩ yaku. Tũkĩhitha ũthĩnjĩri ũyũ mbere-inĩ yaku. Tũkiuga we nĩwe ũrathamaka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũthamaki waku ũregĩra na kanya mũthamaki. Ũthamaki wa igũrũ ũregĩra na kanya Mũrungu igũrũ rĩa ndungata ciaku Ngai. Nĩwe wamendire na nĩwe wamendete. Ũgũtũũra mendete Jehova Jireh nginya hĩndĩ ĩrĩa megũkinyia rũũru rwaku Mwathani na kũrĩa ũkũmatha Ngai wakwa. Thengio Baba nĩ tondũ wa gwĩkĩra matũ thĩinĩ wao. Thengio nĩ kũmombĩra matũ Ngai wa Isiraeli magũthikagĩrĩria na magakũigua mũthamaki. Thengio nĩ gwĩkĩra kanua hinya Mwathani mathikĩrĩria na makũigua Baba. Managĩrĩra ũtukũ na mũthenya magatheremia ngumo yaku Jehova nĩgetha Ngai wakwa ũkinye kũrĩa Mwathani wakwa wendete. Tũturi tuothe twothe nĩ twatĩĩa ũnene waku. Twatĩĩa hinya waku. Twatĩĩa tha ciaku. Twatĩĩa wĩhokeku waku. Thengio nĩ moko mao kĩgongona. Ndũrekaga manogerere maramambararia magĩgũthaitha Baba nĩ tondũ wa andũ aku. Thengio nĩ twatĩĩa ũtugi waku. Thengio nĩ magũrũ mao Jehova rĩrĩa wamatha kũrĩa mekumagara mũthamaki. Thengio nĩ gwathĩkĩra ũthamaki waku nĩ tondũ wega waku nĩ woigaine. Twakwambararia mũthamaki tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru magĩthiĩ na mbere kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũtugi waku Jehova Ngai. Wega waku wonekane mũthamaki. Nĩ twakwambararia mũno kĩrĩrorĩrĩirwo gũkũ rũcinĩ. Ndũkareke kĩũrĩre thĩ mũthamaki. Kiugo wĩrĩirwo gũkũ Mwathani. Ndũkareke kĩũrĩre tũ Mwathani.
bahoya twagoko muthamaki batikorera rera-inĩ muthamaki nĩtwakwambararia mũno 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 we Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya tũnyihĩte ona twacokia ngatho twahoya twĩtĩkĩtie atĩ we wa mwena witũ twahoya twĩrĩgĩrĩire atĩ ndũreka tũconoke twahoya twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩũgũtũma tũtorie twahoya twĩrĩgĩrĩire atĩ ithuĩ tũtikuonwo ho twahoya twĩrĩgĩrĩire atĩ we nĩwokuonekana ũthamaki waku ũroka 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 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũtĩa rĩtwa rĩaku we Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho haleluya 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 haleluya. Haleluya. Mwathani arogocwo Ngai mũkĩmakĩte mũkĩrutĩte wĩra Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe na ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ahete thayũ ona akahe gĩkeno na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega kĩrĩa gĩtathiraga. Ngwendaga athuri macoke haha he rwĩmbo maina na maiyũrwo nĩ guoya na niĩ njũĩ andũ marĩ ũrũme gũkũ. Bwana asifiwe sana. Mũcokere rwĩmbo rũu mũine nyĩmbo igĩrĩ njoke ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka na nĩ ngatho nĩ harĩa mũrutĩtie na hau mũkinyĩtie nĩ mũthiĩte wega Ngai aromũririkana na mũhotanĩre. Nĩngwĩũgĩra mũthenya 398 nĩ rũrĩkũ ndakora makĩina korwo twĩka ũguo mũrarũina ta mwĩna guoya na andũ nĩ makinyũkagia hanini. Rwĩmbo nĩ rwagĩraga rĩngĩ ona ũkĩhĩtia ikinya to no ũrathimagwo na mwĩrute nyĩmbo icio wega nĩ mũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Amen. Na nĩ cigũtũma mĩrango mĩingĩ ĩhingũke. Amen. Ũguo mũtigetigĩre mũgĩcina. Amen. Na mũciĩrute wega. Amen. Na kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ gĩkeno gĩakwa. Nĩguo. Nĩngwĩ twĩre kora thank you. Kũrwo twĩka ũguo Ngai e hamwe na arĩa merutĩte nĩguo marũthiĩ mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao maigĩte mwathani wao mbere maigĩte mwathani wao mbere ũkengenĩrwo aciarirwo thĩno rũgĩtũma aingĩ mahonoke ukena nĩ inyuĩ ciana ciothe ukena nĩ inyuĩ ciana ciothe tũro tũrũra mũmagĩrĩrio ũkiumagara na mũgĩcoka tondũ kĩmũrĩ kĩkaheanyu mũtira gũthiraga na nduma mũtira gũthiraga na nduma
ngĩmenya wega nĩguo mũthenya wa kĩeha arĩa magũkorerwo mateũgĩte rĩo makagĩa na kĩgirĩko mawona rĩo makagĩa na kĩgirĩko mawona Wathani wakwa ndongoria ndĩ rũgendo-inĩ ona ingĩtuĩkania werũ ũyũ wa mathĩna tondũ waigire ndũgatiga mwĩhokeku ngekĩrwo thũmbĩ ndatoria wara wa ngoma ngekĩrwo thũmbĩ ndatoria wara wa ngoma. Thank you. Ngai witũ ndacokia ngatho na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndakenio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakenio nĩwe nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩticenjagia kana rĩkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa matungatĩte matongoretio nĩ Pastor Lucy. Ndamahitha na ndamaneana harĩ we nĩgetha matigakinyĩrĩke nĩ thũ. Jehova tũiguĩrĩre tha. Twĩ gatagatĩ-inĩ ga kanua ka mĩrũthi, twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ marĩ hinya ta njogu, no kĩrĩa wambĩrĩirie gĩtitoragio, kĩrĩa wambararĩtie gĩtinyihagio nĩ mũndũ, kĩrĩa wamũrĩte nĩ wamũrĩte. Wĩra ũyũ ndwĩthinĩkanio, wĩra ũyũ ndwĩthira na wĩra ũyũ ndwĩhuka. Wĩ moko-inĩ maku Mwathani, reke tũgũtungate na tũgũteithie na tũkũgocithie nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe ũhotani witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtuohorete. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wohorete indo citũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrekereirie indo citũ na ũgacineana moko-inĩ maitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndaitha wĩra ũyũ moko-inĩ maku ndũkae gũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩnyendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, nyendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka
tũgũcũthĩrĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, we mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ Mwathani. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana tũciarĩirwo mehia-inĩ, nĩkuo tũkũrĩire na nokuo tũciarĩire ciana citũ. Tũkũrĩire waganu-inĩ, tũciarĩirwo waganu-inĩ. No ririkana tu twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana tu twĩ wĩra wa moko maku Ngai. Ririkana tu twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ Jehova. Tiga kũrakara na ithuĩ Mwathani. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya gũteithio nĩwe Mwathani, ũteithio wa narua. Ũtũrũĩrĩre kũrĩ Akalidei. Ũtũrũĩrĩre kũrĩ Ahumenayo. Ũtũrũĩrĩre kũrĩ Ajebuzi. Ona Agirigazi. Na arĩa mendaga gũthatia Mũisiraeli. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ twahoya gũtherio nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrekere Ngai. Ngai Baba jitika rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngweruha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgayo monene Tukadi
ndugetikire tuone uhoro wa kuora ni tondu wi Ngai. Ndugetikire tucemanie na gikuo na mitandiuko ya kwa ngoma. Tuthambie tuthere tugacira na tukinyanire wega-ini waku na kiugo-ini giaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai, twiga we niwe Mũtheru na nducenjagia kana ukagaruruka. Twakwambararia muno twiga we niwe Ngai, twakwambararia muno twiga we niwe Ngai, twakwambararia muno twiga we niwe Ngai. We utacenjagia na utagarurukaga, twiga we Ngai, twiga we Ngai, twanirira twiga we Ngai, twanirira twiga we Ngai, twanirira twiga we Ngai. Utekureka tuone uhoro wa gikuo, gikuo kiumanite na kuri daimono ni twaregana nakio. Premature death ni twamikaja, twigireria mirimu yothe ya daimono, twigireria mirimu yothe ya shaitani, ikuo cia kuma kusimu, ikuo cia setup ya shaitani, ikuo cia mitino ya farafara ni twaciregana, ni twaciugiriria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndugetikire tuone uhoro wa guthira, ndugetikire tuone uhoro wa kuora, ndugetikire tuone uhoro wa gikuo. Nikio twakwambararia twiga wi Mũtheru Ngai, twambararia moko maitu twiga wi Mũtheru. Ciana citu itigukua, anake aitu matigukua, airetu aitu matigukua, athuri aitu na atumia aitu matigukua, ona ithuĩ tutigukua, aciari aitu matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twiga wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twiga wi Ngai utacenjagia, wi Ngai Mũtheru na wi Ngai mũigua-tha. Cioho ciothe tuohetwo nacio, ikundo ciothe tukundĩkĩtwo nacio, nĩ ndacikundũra ndĩ kĩgongona-inĩ. Mĩnyororo yothe ya daimono nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga. Cioho ciothe cia mawaganu, cioho ciothe cia mathĩna, cioho ciothe cia mathirĩ nĩ ndacituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuoiga wĩ Ngai. Tuoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ikuũ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ hinya ta wa njogu. Ũru wothe ũharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ hinya ta wa njogu, nĩgetha mathũkangie na manange wĩra waku. Ũyũ wĩra wĩ moko-inĩ maku, ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũtirĩ ũndũ mehota tondũ we nĩwe Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai wagĩrĩire. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Ngai. Tũririkanĩre wĩra ũyũ Mwathani. Arĩa maragariũrana naguo, gariũrana nao. Gariũrana nao. Gariũrana nao. Reke tũtahĩkwo tume kanua-inĩ ka ndamathia, kanua-inĩ ka mũcukani, kanua-inĩ ga caitani. Ithuĩ tũrĩ athambie na tũrĩ atherie nĩ thakame ya Gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nayo ndamathia ĩrĩa ĩharĩirie kũng'aũrania wĩra waku nĩwe kũng'aũka. Arĩa makuĩte ũrũrũ wa kũũraga nĩo megũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Thank you Lord. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Arĩa arwaru marĩ kĩgongona-inĩ mahonie. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie. Arĩa mohetwo mohore nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Roho ekuga kũimbũra gũkũ ndarĩ na inda, nĩekwambata matu-inĩ, ambate narĩa theru, narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya. Haleluya Mwathani. Roho tũthathage tuge riri waku. Haleluya Mwathani. Roho tũthathage tuge riri uwe marakana mangai nĩmehoi Wow.
uga na hinya amen. Amen, amen, amen. Tarora mundu ucio muriganetie mwire karibu sana Theophilus Church itura ria Njathaini, mwire karibu sana. No mwire ungikorwo wi mugeni uigue uiganeire tondu wi nyumba-ini ya thoguo. Mugeithie gatiga ikumugeithia ngeithi iria cia kiria. Tigai kumumunya na ta Judas Muisikariota. Amumunyire Mwathani akimenyaga o wega ni amwendetie mbia. Geithaniai wega mutikahane ngeithi ciao. Bwana asifiwe sana. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũũyũ nĩngũmwĩra ũhoro wa endani. Ona rwarigo ng'ung'ue umake sure nĩ wageithia andũ erĩ. No mwĩre karibu sana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba. Hallelujah. Mwire Jehova arokũrathima. Mwire Ngai nĩ akwendete na wĩ harĩa hagĩrĩire. Gũkũ tũgocithagia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ tũreganaga na ihiko cia arũme kwa arũme na ndini ciothe ciigue na inyite. Tũtirĩ ho watho-inĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme, wa ihiko cia atumia gwa atumia. Athamaki maigue na manyite. Tũtirĩ ngwatanĩro no hoi wothe wa mĩhianano. Tũtungataga Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Geithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre Jehova arokũrathima. Mwire Ngai nĩ akwendete na nĩkĩ akwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gũkũ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ mathaithana, mahoya, kũgoca Ngai ũrĩa we, tũtarĩ na guoya na tũtarĩ na ũhinga ngoro. Hallelujah. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kumenyerera muoyo na uge na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Bwana asifiwe sana. Tamuria kora ireko. No ireko rale Saturday na Friday. Nisia maundu ki? Nisia maundu ki? Tamuria kana nenda kuhoerwa honoke.
toto ko nĩ ũragiria hinya wa Ngai wonekane. Sera sera Ngai sera tũrathime. Sera Ngai sera tũrathime. Sera sera Ngai sera tũrathime. Sera Ngai sera tũrathime. Tukio tũrathime nĩ tondũ rĩ mwega. Sera Ngai sera tũrathime. Tukio tũrathime ũtige watuonia. Tara mundu ucio muriganĩtie ũmwĩre reke tũigue kiugo kĩa Ngai.
o ndagĩka nyinyi. Bwana asifiwe sana. Tondu ũmũthĩ githĩ ti mũthenya wa kĩgoco, nĩ mwĩharĩirie ka mũrĩ anogu, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkire kĩgoco mũhana ũguo kũmboeka. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kei tũikare thĩ tũhumbũrie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Atũmwo 17 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Na andũ arĩa mena kũrĩa thutha moke na gũkũ mbere. Akorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre nĩ ũreka wega nĩ gũkĩona, no nĩ wega gwathĩka. Ũikare gĩtĩ kĩu kĩ mbere. Gũkũ gũtirĩ itĩ cia maceamani, gũtirĩ itĩ cia macearĩndĩ. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩaku, nĩwe wĩhokeirwo. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ okuo na thayũ wa Mwathani? Ndĩmũmenyereirwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩrutanĩirie, na wĩra ũrĩa mũraruta ti wa tũhũ. Wĩra ũrĩa mũraruta kĩgongona-inĩ ti wa tũhũ, nĩ wa gũtĩithia Ngai, nĩ wa kũgocithia Ngai. Na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na ma kũgegania, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ nĩ kwarama ũrarama na nĩ mwarie, na ndũngĩgĩa ũiru naguo, ndũngĩgĩa na thĩna naguo. Na hĩndĩ ciothe ũngĩona wĩra nĩ waikio kĩgeranio-inĩ kĩritũ, ũkamenya nĩ kwambatĩra ũrambatĩra. Gũtirĩ ngathĩ haicagwo kana yambatagwo ĩtarĩ na kĩgeranio. Na mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga thutha wa nduma nĩ ũtheri kĩ? Nĩ ũtheri kĩ? Nĩ ũtheri mũnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũtongoretio wega nĩ pastor witũ Pastor Lucy, na no ngwendaga kũmũhe madaraka. Mwathani arogocwo. Rĩu atige gũkorwo pastor tu, akorwo nginya one manager wa kanitha. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe marĩa marekĩka kuo, mawĩra mothe marĩa mararutwo kuo, agakoragwo akĩmenyithio na akĩmenya. Nĩ ekwĩhe mũthenya wake wa gũkoragwo gũkũ weekdays, nĩgetha mũgoka mũkahoya, mũgoka mũkaranĩria kiugo kĩa Ngai, akorwo na mũthenya wake wa wabici, na ndagatungatie na guoya. Mwathani arogocwo. Tondũ harĩa hagĩrĩire. Kanitha wagĩa gĩko akũria kĩũria ndũkoige tiwe ũkũroraga. Bwana asifiwe sana. Rĩu maũndũ mothe mahĩtũkagĩre moko-inĩ make, tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhanda na kwĩhokera andũ wĩra. No ndũkananjĩkanie ũrĩa ndanekanio nĩ atungatĩri. We wĩ wa gatatũ gũtigĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtoria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndananengera wĩra ũyũ makambia gwatũrania andũ, mũndũ akagĩa na timu yake. Atĩ gũkagĩa na timu Lucy, timu Gĩthire. Ĩno yothe nĩ timu ya Ngai. Tungata andũ aya ũtarĩ na guoya, na ũtungate andũ aya ũtegũthangania Pastor Lucy. Na ũrore wĩra ũyũ, tondũ nĩ mwarie na nĩ mũnene. Na nĩ mũnene makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ũkoragwo wĩbangĩte, na kũrwo ũkĩmenya kanitha ũrĩa ũrathiĩ, ũrĩa kũrekwo, arĩa mararuta wĩra. Ta rĩu kũrarĩ na Kamau na mũndũ ũgwĩtwo Nyambura, na matirĩ kuo. To moigire macoka thukuru, matigakũhenie nĩ wĩra mabutĩtwo. Manjĩrire marenda gũtho. Mwana Gĩkũyũ arenda gũthoma no ũmũgirie? Ndũngĩmũgiria gũthiĩ thukuru. Ũguo ciana icio ciothe nĩ ciaku, ũcirore wega, na ũmarore wega, no mathikagĩrĩrio. Na nĩ mathikagĩrĩrio na marugania ta rĩngĩ nĩ magĩkianagia. No tondũ kĩrĩ mũciari njĩke atĩa? We wakianĩrio nĩ waku nĩ kũraga ũragaga.
Bwana asifiwe sana. Uguo acio no tutari nao aria turakoragwo nao no me thukuru na marikia mathomo mundu okigira certificate yake hau ndire na thina na ni rutha mahoete. Uguo ni wega ukoragwo ukimenya uguo. O Kamautu na Nyambura acio angi matigite na marenda guthikani githomo acio nao mambite gucoka cukuru na niguo manjirite na makandika marua makoiga uguo. Uguo undu ucio ni mwega. Gira Kamau wona wathi warikia ugoka ungore. Wona wathi warikia ugoka ungo kana tiguo guthiaga niguo guthiaga. Mwathani arogocwo. Uguo Pastor Lucy ni ugukira tondu wira ni muingi. Kigongona giki kina wira muingi. Kwina maundu batie kurora kuo ta muciari, ta mutumia, ta mutungatiri. Bwana asifiwe sana. Nigetha wira uthie na mbere na kugaci. Riria kwatuika ni gukurugwo gacai nie tininjagirirwo guthura atumia kuruga gacai. We niwe uya atumia aya mundu tangikua sukari watigara, mundu tangihithania kamugate, mundu tekuhe andu cai arakarite kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. We niwe uyi andu riu wibange na andu aku. Ni ndoka mukoigaga mzee ameku mujite muthe inyiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku noguo niguo tucirite tondu kwina kundu kuingi turabatarania gukorwo tukiumagara na guthi kuruta wira na utaritie mugambo ta ucio. Ringi mundu ni airagwo, mundu akahuthio, mundu akanyararwo, no wa munyarara ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ũrĩthurwo chairman wa handũ ndũrĩathĩkĩrwo. Ũguo no nginya wenda gwathĩkĩrwo wathĩkanĩre. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩarekereirie maũndũ maingĩ marĩa itangĩhota gũtinda ngĩtarĩria ihinda rĩrĩ mũkũmeyonera na maitho, nĩ njũĩ wĩra nĩ ũkũrutĩka. Na andũ arĩa Ngai ahete matikana ngarũrũke ta ũrĩa ndanagarũrũkwo nĩ andũ. Na niĩ ndĩmaingataga rũcinĩ barigi na ndietigagira ona ungikorwo ni billionaire ni ndũngĩmakia ndũngĩdica na mbeca ciaku. Ngai witũ amakagio nĩ ũthingu nothe na ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mano igao matingĩhutĩka magĩkoragwo ku nĩ kũrĩ mwene ona rĩu geria irũngũ kũng'atheria. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikang'atherie Pastor Lucy harĩa kũhera wĩra ũrute kĩ nĩtwaiguanĩra na tiga ũguo ona Kawangware kwa hingũka ndaracoka Kawangware. Tutiwe Kawangware kwĩna andũ aingĩ mangĩka atĩa mangĩtungata na mangĩruta wĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 17 kwanjĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ marĩkia gũtuĩkanĩria Amphipoli na Apolonia magĩkinya Thessalonike. Kũu nakuo gũgĩkorwo kũrĩ na thunagogi ya Ayahudi. Tero ũcio mũriganĩtie thunagogi ya Ayahudi. Thunagogi ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Ati synagogue. Oh, synagogue. Bwana asifiwe sana. Thunagogi hiyo ni yaya. Maandĩko maroiga thunagogi ĩno nĩ ya. Maandĩko maroiga thunagogi ĩno nĩ ya Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Nake Paulo agĩtonya harĩ andũ ayo o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga. Na mĩthenya ĩtatũ ya Thabatũ nĩaranagĩria nao akĩmaheaga ihoto irutĩtwo maandĩko-inĩ. Tero ũcio mũriganĩtie kĩhoto kĩrutĩtwo maandĩko-inĩ. Mwathani arogocwo. Kĩhoto kĩrutĩtwo maandĩko-inĩ gĩtihotagwo na gĩtithira tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiĩkaga atĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ harĩ na kĩhoto. Heana example na Kamau
to no murata okiria kinjira bishop ni ndirenda guthie guthoma ngimwira na wathi wathoma kama ugithoma kiuti giaku ni giakwa na ni gitu na ni kiandu ki. Bwana asifiwe sana. Hena kihoto kia mwana ucio kurekereria thia gathome, nena kihoto gia guka kuga ni ndakwirite ni ndamba guthie thukuru. Mwathani arogocwo. Na ni ndina kihoto gia guthikiriria mundu gwitwo Paulo ona tonya thiini wa thunagogi ya Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Amaheaga ihoto irutitwo mandiko-ini, na kihoto o giothe kirutitwo kiugo-ini kia Ngai, ona nginya mbere ya athamaki aria mari hinya na aria mari igweta gitihotekaga. Kihoto o giothe kirutitwo mbere ya muthamaki Dario ni Danieli kiugo-ini kia Ngai, Danieli no arihotana. Kihoto o giothe kirutitwo ni Nebukadnezar, ni mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego hindi ya muthamaki gwitwo Nebukadnezaru, kihoto kia na kiaya. Bwana asifiwe sana. No kirihota. Onawe kihoto giaku kirutitwo kiugo-ini kia Ngai no kirikuhotanagira. Na kihoto giaku uri wira-ini, uri biacara-ini, uri maundu-ini maku na mikire-ini yaku ya maundu, urugamite na kihoto kiumite kiugo-ini kia Ngai no urihotana. Bwana asifiwe sana. No urika atia? Paulo niaranagiria na andu aya makoretwo me thiini wa thunagogi ya Ayahudi. No menye thunagogi ni nditu, umenye thunagogi ya Ayahudi ni aritu. No Paulo arugamaga na kihoto. Bwana asifiwe sana. Arugamaga na ki? Arugamaga na ki? Tero ucio muriganitie, rugama na kihoto kirutitwo watho-ini wa Ngai. Ndirataraga marua matheri maria mokite moko-ini makwa, mandu makienda ndimahe marua ma kuhunjia to ndimwitikirie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mena kihoto gia guka kuria. Timena kihoto gia gwika atia? Tuoka kuria atiriri, no utuhe kaba, no utuhe marua ma kuhunjia. Ndiagite marua hakuhi bote kindu na maria hitukitie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ti mothe mahituka. Ni uroraga mundu uguo ukamutauku, ukamumenya ona ataritie, ukamenya o rimwe uyu ni ahituki, ukamwira thie kirima-ini na ni nyingire mahoya-ini, tuhoe Ngai na tuthaithe Ngai, Ngai anjitikiria na Ngai atuhe ihinda. Marua no gucaini na hure muhuri uthio kahunjie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nindiraroraga kihoto kia andu acio guka na marua, nindiraroraga kihoto kia andu aya kuria kiuria, ngona matiukite thunagogi-ini ya Ayahudi. Na riria ndirahoyaga ni tondu wa maundu maya, Ngai aranjokeirie na maandiko maya Atumo 17, matiukite kuri thunagogi ya Ayahudi, mokite nyumba-ini yakwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mokite nyumba-ini, ngahoya Ngai muno na ngathaitha Ngai muno ahe ugi no menyo no tauku. Na hau niho hakinyire na haha mweherie onia to niguo mwijuku. Kamera aya kwa no taria akiria ceceni cingi niho hokire ngigia na meciria ma gucenjia gatiba, tondu andu aria meguka thutha uyu ni kuriuka mundu utoi Jusufu, ni kuriuka mundu utari waigua rugano rwa Jusufu.
thunagogi ya Ayahudi na akimenya aya ni mari mawatho mao maria marumagire ni mari hinya wao urio mathaga ndaingira na hinya wao ni mekundoria ndaingira na watho wao ni mekundoria Bwana asifiwe sana no akimahe kihoto kirutitwo maandiko-ini othe magikatia magikira Bwana asifiwe sana tarorocio muriganetie kihoto kia Ngai ni kiega mwire kihoto kia Ngai ni kiega mwire na hinya kihoto kia Ngai ni kiega kirutitwo maandiko-ini mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Paulo agitonya hari andu ayo nao akimahe uhoro na njira ya kihoto nijui ni murumitie maundu ma thunagogi muno nijui ni murumitie maundu ma Uyahudi muno nijui ona ni muhigireire maundu-ini maingi mamikire-ine ya maundu no ndirenda kumuhe kihoto kia watho wa Ngai gia kurumirirwo mwathani arogocwo andu acio othe magakira Bwana asifiwe sana na akamatariria Ayahudi aya na andu aya thunagogi ici matietikitie uhoro wa muthamaki wa thamaki matietikitie uhoro wa Jesu Kristo tondu mari ruciaro rwa Muroma ono muthi Muroma no kwihithaga kiugo-ini kia Ngai ndari oimukana mwathani arogocwo na nio uhoro muritu thiini wa kuguuririo na thiini wa ibuku ria Danieli Ngai witu arotuteithia muno maandiko maroiga atiri thiini wa karaini ga gatatu laini ya gatatu akamatauragira na akarumia ati kwari bata uthikiririe muno akamatauragira na akarumia ati kwari bata Kristo anyaririke na acoke ariuke oime kuri aria akuo hindi yo ni arera na maandiko maroiga ni arumitie uhoro uriku na akimataurira uhoro ucio akaurumia muno na akawekira hinya muno Bwana asifiwe sana akamatauragira maundu maya mari maritu muno na akamaruta kurumia ati ni kwari na bata Kristo anyaririke na acoke ariuke oime kuri aria akuo na aria marerwo umenye amwe mari itura ria Nazarethi amwe mari itura ria Kaperinaumu angi mari amatura matiganite no kiugo kia Ngai ni kiugaga na ni kiaragia wega andu aya no manegenaga riria manathikiriria Jesu Kristo akihunjia na akamera we niwe mugate wa iguru ureciria bara yakoragwo ihana atia ati mundu wa gwitikia na arie mwiri wakwa ri na nyue thakame yakwa ri Ayahudi makoiga yana ketia turiku Bwana asifiwe sana guku ni kunana ni muiguite uhoro wa mwanake wi kuria kwa Yusufu uria mutheremara ithu athuria tukora haha acoke atwire turie mwiri wake acoke atwire tunyue thakame Bwana asifiwe sana aya no Paulo arageria kuingiria uhoro-ini uriku no arageria gutwarana nao nake akamatauragira maundu macio arumitie muno tondu ungiuga undu wi serious ungiaria undu wi serious wikirite sura ya kazi ona gwaku nyumba ni kumenyekaga ni gwase ni kumenyekaga ni gweka atia na riu hau titheru riria muthio ima nario nyonire aria serious riu titheru riria mamu akoragwo nario tondu nyonire aria serious ona mugitana micemanio ya family na mukei tondu ria nyonire muthia akiaria ri hau hatire ithe hau hatire ki hau hatire itheru nake Paulo akimenya ndikwaria tari itheru ndiraria nario ndigutaurira andu aya maandiko tari itheru ndiramataurira nario ningumonia uhoro wa kurumia ngwateirie na ndimere ni kwari na bata
Kristo anyaririke na acoke oime kuri aria akuo. Maandiko makoiga ningĩ akĩmera ũũ atĩ Jesu oro ũcio ngũmũhe ũhoro wake nĩwe Kristo, na matietĩkagia tondũ korwo nĩmetĩkagia rĩrĩa Jesu Kristo aingĩrire thĩinĩ wa thunagogi kana mũthigiti ũrĩa wakĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, nĩho athomeire gĩkũnjo kĩa Isaia 61. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũcokeretwo thĩinĩ wa Ahibirania na atĩrĩrĩ, agĩtaũra kiugo rĩu Isaia 61. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Akiuga na atĩrĩrĩ, gĩcigo kĩu kĩa ndeto kana kĩa ũhoro gĩkĩ kĩarĩtio nĩ mũnabii Isaia nĩ kĩahinga ũmũthĩ. We Ayahudi arĩa maikarĩte kũrĩa rĩ na Ayunani arĩa maikarĩte kũrĩa rĩ othe makĩambũrũrũka makĩmwĩra no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Ũguo matiamũtaũke, matiakĩte atĩa? Ndika nĩ tũratwarana. Matiakĩte atĩa? Nikĩo Paulo haha aramera, ningĩ akĩmera ũũ atĩ Jesu oro ũcio ngũmũhe ũhoro wake nĩwe Kristo. Na kũrĩa gĩthomera andũ gĩkũnjo kĩa Isaia 61 na gĩakũnjwo akĩrũgama kũmataũrĩra maandĩko akĩmera gĩcigo kĩu kĩa ũhoro ũcio nĩ kĩahinga ũmũthĩ. Ũcio rũgamĩte haha mbere yanyu nĩwe we Ayahudi makĩambũrũrũ makĩmwĩra we tũtigithie we. Ũrĩa ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ no Mesia. Ũrĩa ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ no Kristo mũrũ wa Ngai, tondũ matiamũtaũkirwo. Na nĩho wathoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko na mũndũ ũgwĩtwo Mathayo na Johana mamũnyitire makĩenda kũmũthinĩkania kũndũ kĩharũrũka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩho andũ mana-act naho Kenya magathira. Na mwanona ta wĩrorere thinema yetagwo Ridiculous. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Kũrĩ andũ marũgamaga maka-imitate Pastor Pius Mũirũ. Kũrĩ andũ marũgamaga maka-imitate Bishop Margaret Wanjiru na arĩa angĩ makĩrĩ ho, na magathaka ithako rĩrĩ atĩ alipita katikati yao lakini hawakumwo othe mũnjĩre meha na meku. Kiugo kĩa Ngai gĩtiendaga itherũ, ariũ na arĩa ithe witũ. Na arĩa maaktaga ta thamaki ta mũndũ ũgwĩtwo Kĩari etagwo KJ aaktaga ta Kamotho kana tiguo. O hau aaktagĩra noho Ngai amũigi, no ũyũ wako imitate Ngai akeherio na Ngai agatigwo arĩ onga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie Ngai ti wa gũthakwo nake. Na Ngai witũ ndarĩ ithe, Ngai witũ ndarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndarĩ itherũ na Ngai ti wa gũthakwo nake. Ũguo Paulo akĩmaruta omĩrĩirie mũno akĩmera, nĩ njũĩ inyuĩ mũtiĩtĩkagia, nĩ njũĩ inyuĩ mũtingĩigua atĩ ũyũ nĩwe Kristo, ũyũ ndĩramũhe ũhoro wake. No akĩaria ũhoro ũcio ũgwatĩirie mũno, akĩaria ũhoro ũcio na hinya mũingĩ mũno, akĩaria ũhoro ũcio ena ũhotani mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 4, nao amwe ao maigua ũhoro ũcio magĩka atĩa? Mũtiuge na hinya. Tondũ Paulo nĩ ekĩrire sura yaka akĩeheria ithako, akĩeheria ũkomedi thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, akĩeheria itherũ thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩeheria ithako thĩinĩ wa wĩra wa Ngai,
akimera ucio ndiramuhe uhoro wake ni kwari bata. Bwana asifiwe sana. Ni kwari na bata anyaririke na acoke ariuke oime kuri aria kuo, nake ari uhoro ucio akawaria augwatĩirie. Kugwatĩria uhoro wa kiugo kia Ngai, kwaria withiini wa Roho Mutheru no karia kiugo kia Ngai uria gitariĩ, ni gitumaga andu maguthikiririe muno. Ayahudi makimuthikiriria, amwe ao maigua uhoro ucio tathikiriria uigue, magituika athiritu. Bwana asifiwe sana. Magituika athiritu, tathikiriria uigue, gwata Ayunani kirindi kinene aria meamũrĩire Ngai, ona atumia aingĩ aria marĩ kĩ? Atumia aingĩ aria marĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Ni handimenya nĩ gĩtũma atumia mahũthĩrwo na hĩndĩ ya kũrĩa nĩ arũme magwetirwo. Hĩndĩ ya mĩgate na nyama nĩ arũme mekire atĩa? No ha hĩndĩ ya kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai wega, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atumia aria marĩ, Mwathani arogocwo. Atumia aya marĩ igweta magĩtuĩka athiritu ya Paulo. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩnene gĩkĩamũrĩra Ngai. Atumia aya marĩ hinya na marĩ igweta, onao makĩrũmĩrĩra Paulo na makĩigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. No menye atumia aria marĩ igweta nĩ ta rĩu reke tũkiuge githĩ ndwamona ĩka gũkũ itarĩ atumia me igweta. Niĩ nĩ ndĩ gũkũ atumia me igweta, inyuothe mũrĩ igweta. Gũtirĩ mũtumia mũhũthũ ũrũmagĩra kĩgongona gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Inyuothe mũrĩ kĩ? Tondũ ũngĩthiĩ ũgwete handũ wĩ wa Theophilus nĩ wĩragwo karĩa kararĩ registered. Rĩu nĩ igwe nayo nĩ ngu. Bwana asifiwe sana. Karĩa ga mũhunjia ũrĩa ũtagũagũaga na ndangĩihũria nyama kĩ? Na ndarĩ mbere kana ndũgamĩte ũguo, ndũrakũra na mbere kana thutha. Nĩ haya. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ndorete na gũkũra na maya tarĩ maitho, githĩ ndĩrona rĩrĩ nĩ igoti we? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũkagĩa igweta nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa wĩho. Haleluya. Nĩ gwagĩthire karĩa gatahana na gatatariĩ kamũndũ wega tũrigithagia nĩ ũkũrigangwo. Ona ndwĩtaũkwo ona ndwĩndaũkwo. Andũ a Ngai matitaũkĩka. Ona niĩ mwene ndiĩyũĩ na ndiĩtaũkagwo. Njikaraga ũguo niĩ ngathikĩrĩria mwene wĩra ũrĩa gũgĩathana. Anjatha njũke ndĩmũgũthũkĩre, njũkaga na kĩgũthũko, mũgeciria kaĩ mahĩtanĩtie na mũka okire kũruta marakara na ithuĩ. Ĩhĩ nĩ ũrĩa njathi. Na rĩrĩa ndĩrenda kanyamũ kanene to mũthĩ ngamũthaitha ũkĩruta matano ndũrame. Bwana asifiwe sana. Tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩake. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aya marĩ igweta othe makĩamũrĩra Ngai. Tareke ngwĩre nĩ ihinda rĩa andũ mainamĩrĩre Ngai ũrĩa we. Kana andũ mena itĩ nene, kana andũ mena tũtĩ tũnini, kana andũ mena mbeca kana matirĩ. Nĩ ihinda rĩa andũ othe mainamĩrĩre. Na ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ikinyie nĩ Ngai na nĩ ihotanĩre mũno nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ maitho mũkahingũria. Ugai ameni. Mũkorete rĩrĩ ugai atumia arĩa moĩkainie biacara atongu takĩrĩ maturĩtie maru makĩrĩrĩra mũrigo haya kanginyang'ania arahonokire. Ona ũyũ no mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe me ngumo
ona arĩa othe marĩ ũthamaki-inĩ othe nĩ mekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona andũ acio me igweta, atumia acio me igweta, na athuri acio me igweta, othe nĩ mekuga Jesu nĩ Mwathani, na gũtirĩ iru litagaturio mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ ũgaturia iru atagereire harĩ Mũriũ. No nĩkĩ gĩgũtũma tũkinye haha? Nĩ Paulo ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ aga itherũ na wĩra wa Ngai, na atuĩka mũndũ serious wa kwaga gũkenia Afilisti aya na Ayunani aya na Ayahudi aya, na ingĩra thunagogi-inĩ ciao ndagetĩkĩre gũkuĩrwo meciria kana gũtahwo nĩ mũndũ. Heana ũhoro ũrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa ira nĩndĩrahĩtũkĩire handũ, no that Friday ngĩhĩtũkĩra handũ na gĩkorwo hena mathiko. Na nĩ mathiko ma andũ arĩa marĩ igwe. Nĩ kũrĩ mathiko na tũmathiko, kana ndũrĩ wamenya ũguo? Nĩ kũrĩ mathiko na tũmathiko. No harĩ ũndũ ũmwe tu wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Maku ona mangĩũkwo kũrĩ o buffet ũtamenyanĩte na Ngai no wĩra. Mwathani arogocwo. Ona mangĩkorwo mena nĩ mathiko andũ othe marathiĩ makaheo maburi mehumbĩre riũa na maĩ mwena ũyũ na soda mwena ũyũ na nyama haha, nĩ ũrĩa buffet gĩthakarĩte. Mũkui ona mũrĩe na mũnyue akorwo ndaraiguanĩte na Ngai arokĩra athiĩ akahĩa. Ke ngwĩre mathiko mangĩkorwo nĩ ma kũndũ nginya gũtarĩ na parking, kũrĩa nginya hunjia matathiaga moiga ndĩna mũcemanio, mũndũ ũcio nĩ mũcirika wakwa no ndingĩoneka, ndĩna mũcemanio handũ ngũthiaga, ke ndũme mũthuri wa kanitha agathikane. Na mũndũ ũcio mũkui akorwo ndarĩ kĩndũ, no akorwo atariĩ ta Lazaro, arariũkĩra gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu, arariũkĩra ikenero. Bwana asifiwe sana. Ũguo mararĩ mathiko ma mũndũ igweta. Ndagĩkinya niĩ ndiambararagia ngingo nĩgetha nyonekane nĩ arĩa me harĩa mbere, ona ndageria kũmĩinamia na ũkagokerwo mũrũ wa ithe witũ nĩ ũtũcereire ũmũthĩ nĩ ũgũikara harĩa ndingĩthi, tondũ andũ arĩa me harĩa na igongona tũtinyuithana. Na niĩ ndiĩtuaga andũ arĩa tũtinyitanagĩra, tũtihoyaga Ngai ũmwe. Ndoka gũthika mũndũ ũyũ ta mũrata, no arĩa mena igongona tũtirĩ. Nĩ wona ndaikia tĩri mũreke njĩke atĩa? Aca arakĩiganĩra aiganĩra. We mũhunjia aranyona no nĩ ta taranyona, nĩ ta taranyona. Kũngĩkorwo gũkũ kwĩ ndungata cia Ngai, Ngai ũyũ tũtungataga, Ngai ici tũtungataga, oke ageithia andũ, ndĩramenya niĩ icio ti citũ. Rĩu thĩna ũragĩũkĩire handũ andũ matikũranaga, mĩarĩrie na mĩkĩre ya maũndũ. Nĩnguonete Archbishop, ndĩramera icio cianyu nditungataga, niĩ harĩ Ngai ũrĩa ndungata. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩranyuire cai na mũcere wa mathiko. Bwana asifiwe sana. Ũcio ndũkanatige ũngĩkorwo wĩ mũhũ, no ũtige wahanda mbeũ ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Itherũ andũ nĩ marĩthengie wĩra-inĩ wa Ngai, na andũ nĩ matige gwĩka ũndũ nĩgetha makenie andũ. Andũ nĩ matige kũruta wĩra nĩgetha mateithie andũ. Andũ nĩ marute wĩra mateithie Ngai. Na tiga gwĩtigĩra kĩrĩndĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Paulo ndetigĩrire Ayahudi, ndetigĩrire andũ aya akuma Amufipoli na Apolonia, ndametigĩrire. Ona ingĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ wao amerire ũrĩa kũrĩ, nde thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ akĩmatahũrĩra maandĩko. Ti kĩa Ngai kĩao,
akimataurira na akimahe uhoro agwateirie. Bwana asifiwe sana. Agwateirie, haleluya, na akamahe uhoro na ihoto irutetwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. Ndukanae gwĩtigĩra. Alafu ndacokire ndiramenya andũ matitindaga magĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na weka wega no ũkũmenyeka, weka ũru no ũkũmenyeka, weka wega no ũrĩhũrwo wĩrwo nĩ wĩkaga ũ, ũramakio nĩkĩ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona atumia aingĩ arĩa marĩ igweta, haleluya, atumia aingĩ arĩa marĩ igweta, ũhoro ũyũ ũkĩũrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike, mutumia nĩ gũciara aciaraga. Bwana asifiwe sana. Na mutumia no akorwe muthĩni aciare gĩtonga. Mutumia no akorwo ndoĩ kwandĩka aciare mandagĩtarĩ. Mwathani arogocwo. Mutumia no akorwo ndarĩ signature angĩkĩra ona rĩtwa rĩake gũthoma ndoĩ ona rĩandĩkĩtwo hau ndoĩ gũtho no aciare maprofesa. Mutumia nĩ gũciara aciaraga. Ũguo rũgendo rwa Paulo rũkĩhũtha, tondũ andũ arĩa mamumire thutha nĩ andũ megũciara maũndũ manene, nĩ andũ mekũgereria Paulo njĩra hũthũ ũtungata-inĩ. Ngai aroreka mũciare maũndũ manene. Ngai aroreka mũtuĩke atumia meigweta na mũgũciara maũndũ manene. Ngai aromwaramĩria mĩhaka maũndũ-inĩ manyu mothe. Ũguo atumia marĩ igweta, ndũkone atumia biacara kana arĩa me thirikari-inĩ, ta wĩone wĩ mũtumia wa gũciara maũndũ manene. Ta wĩone wĩ mũndũ umĩte mũndũ wa Ngai thutha, no koiga nĩ ũgũciara maũndũ mohonokio manene mekũgĩa ngumo na igweta. Ngai arogũteithia. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 5, no Ayahudi tondũ wa ũrĩa maiguire ũiru rĩ, tero ũcio mũriganĩtie ũiru ningĩ nĩ wokĩra. Na nĩ Ayahudi arĩkũ? Ayahudi wa Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai kaĩ mũkomire? Mwathani arogocwo. Ũyahudi nĩ waraho tondũ wa ũrĩa maiguire ũiru rĩ, magĩcaria andũ amwe ananu o rũri. Andũ ananu rĩ, nĩ andũ gũtarĩ ũndũ matangiu, nĩ andũ gũtarĩ ũndũ matangĩruma. Bwana asifiwe sana. Na nĩo me social media. Andũ aya magĩcaria andũ ananu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Magĩcario andũ ananu o rũri, gũtarĩ kũndũ matangĩthiĩ. Makĩmarehe magĩcoka makĩũnganithia kĩrĩndĩ, makĩrutithia ngũĩ itũũra-inĩ. Ningĩ magĩtharĩka nyũmba ya Jasoni, makĩgeria kũruta Paulo na Sila kuo nĩguo mamaneane gwĩ kĩrĩndĩ kĩu kĩonganĩte. Haleluya. Rĩu morio kĩ? Morio kĩ? He handũ Paulo hau mũrona mahĩtĩtie? He handũ mũrona mekĩte ũru? No ririkane mũndũ ũgwĩtwo Silas. Uririkane mũno mũndũ ũgwĩtwo Silas. Ruo rũrũ aragerera thĩinĩ wa ruo nĩ mwana wa kĩroho. Nĩ mũndũ wa wĩra wa moko ma Paulo. Tondũ Silas onekanire mũndũ ũgwĩtwo Baranaba matũkana na Paulo. Na Baranaba nĩ ndĩmũthomeirio haha, ngamwĩra rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga Jusufu, narĩo Baranaba rĩgĩtaũrwo nĩ kuga mũmanĩrĩria. Na arĩ mũndũ mũheani mũno, arĩ mũndũ mũtugani mũno, nĩwe mũndũ wa mbere kwendia gĩthaka atware mbeca icio magũrũ-inĩ matũmwo nĩgetha macihũthĩre wĩra-inĩ wa Ngai. Na ngĩkũruta ngĩkwĩra nĩho Anania egerekanĩirie ona mũndũ ũgwĩtwo Baranaba kana Jusufu kana mũmanĩrĩria, onake nĩ endia gĩthaka na nengera na mbeca icio kanitha ithiĩ ikarute wĩra. Na nĩguo twamwĩtia sadaka tũragũthwo. Niĩ rĩu kwanja ndĩmwĩtagia mana. Na Ngai agatigwo arĩ okay.
Angĩkorwo nĩ ithaka mendagia, nĩ ngwĩrĩte ũthiĩ wendie gĩthaka. Nĩ ngwĩrĩte ũthiĩ wendie ploti yaku. Na nĩkĩo kĩranegenia andũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Silas arũgamire ithenya-inĩ rĩa Baranaba. Na njatũkano ya Baranaba yonekanire gatagatĩ-inĩ ka Baranaba, hakĩgĩa na ngucanio na Paulo nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Johana Mariko. Mwathani arogocwo. Baranaba akiuga niĩ na njamba ĩno rĩ, ndendia gĩthaka ndatigirwo moko mathe, nĩ ngũmiuma thutha tondũ ĩna indo. Johana Mariko arĩ mũndũ mũtongu mũno. No Johana Mariko ndendete Paulo, tondũ nginya wendwo nĩ andũ. Rĩrĩa wĩra waritũhĩire Paulo nĩ amatiganĩirie. Rĩrĩa wĩra warĩ mũritũ nĩ amatiganĩirie. Rĩrĩa wĩra wabataraga ũteithio mũnene Johana Mariko ndamanyitĩrĩire. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Paulo agĩkĩririkania Baranaba akĩmwĩra, mũndũ ũyũ rĩ, ona tondũ ũramuma thutha rĩ, rĩrĩa mbara ciaritũhire kanitha-inĩ rĩ, nĩ atũtiganĩirie. Rĩrĩa ũritũ waingĩhire nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, mũndũ ũyũ nĩ atwehereire. Wamuma thutha nĩkĩ? Githĩ arorete kawareti. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ũguo ngwendaga kuga Silas mbara ĩno yothe ĩragerera thĩinĩ wayo no mũgeni kĩhonoko-inĩ. Aromĩrĩria kĩa hinya akĩendaga na atekwe. Onawe ũkĩũmĩrĩria kĩa hinya ta Silas. Ũgũkũra kĩroho kĩendaga na ũtekwe. No menye gwĩthomera kiugo. Na wakorwo ndũĩ gũthoma ũgathikĩrĩria wega na ũkaigua tondũ tũtikũhĩtithia. Mwathani arogocwo. Ũkanyita na ũgacokera ũrĩa gũkwĩragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Paulo ndarĩ ũndũ ekĩte. Agĩcarĩrio andũ orũri, andũ ananu, andũ gũtarĩ ũndũ matangiuga, andũ gũtarĩ ũndũ matangĩka. Bwana asifiwe sana. Na makĩrwo ekũrĩa mũciĩ kwa mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Jasoni. Na ndiĩ ndabatithia mũndũ ũretwo Jasoni. Jasoni riugaga kũhitha andũ anga. Bwana asifiwe sana. Mũrociara tũhĩndĩ twĩte Jasoni. No ithuĩ tũtikĩbatithagia ciana, tũbatithagia andũ agima. Nĩ harĩ mũndũ kwenda kũgarũrĩrwo rĩtwa? Ĩkahũra ũbatithĩtie atĩa? Ati Fidelis? Ndinaigua. Fidelis githĩ ti mũtumia? Ate? Fita. Kũiguĩte Fidelis we nĩ ũngĩanyoni ũhoro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa mũthuri ũyũ wetagwo Jason. Akĩingĩra mũciĩ gwake. Andũ aya ananu na andũ aya orũri makĩmenya ekũrĩa kwa mũthuri ũrĩa tũgwĩka, tũkũruta mbara itũũra-inĩ, tũkũruta mbara kũu kwa Jasoni nĩgetha twethe harĩa tũkũmanyitĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũra-inĩ ga gatano nĩgetha ũnyite. No Ayahudi tondũ wa ũrĩa maiguire ũiru. Ũguo nĩ ũiru ũgiaga kĩ? Nĩ ũiru ũgiaga kĩ? Na andũ a ũiru nĩkĩ tũmoigĩrĩrie tũmere maroho. Bwana asifiwe sana. Ũiru ũhotwo. Tondũ andũ a ũiru nĩo kĩ? Andũ a ũiru nĩo kĩ? Nĩ waingĩ. Na nĩ andũ oru. Andũ aya makĩigua ũiru magĩcaria andũ amwe ananu orũri. Nĩ andũ arĩa maheagwo 200 makoigĩrĩria andũ na kũu kĩ? Iwanja-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya ti hĩndĩ mambĩrĩirie tene. Na nĩkĩo ona maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ndũkanarũrũngana na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru. Kiugo kĩa Ngai nĩ tũgirĩtie ũhoro wa mĩgomo. Na ithuĩ tũtiarĩha tũkĩhoera mĩgomo na inyuĩ. Nĩ yekĩkire rĩngĩ. Nĩ mũtaũkagwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiahoire mĩgomo gũkũ. Tukiuga gĩkĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Na gĩkinya mũi. Tondũ ithuĩ twĩna bata na thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Twĩna bata na gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ.
no bururi witu ti gutura buruga hindi ciothe. Mwathani arogocwo. Tukihoya na inyuĩ na ngĩmwĩra Ngai nĩ aigua mahoya ma Mũlawi, na korwo no mũtaũkwo mũkoragwo thĩinĩ wa umbrella-inĩ ĩrĩkũ, nĩ gũkena mũngĩkena na mũcanjamũke mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai wĩhokeku. Andũ aya ũrũri magĩgĩethwo, makĩoneka, makimarehe, magicoka makiunganithia kĩrĩndĩ, makĩrutithia ngũĩ itũũra-inĩ. Ningĩ magĩtharĩka nyũmba ya Jasoni, makigeria kũruta Paulo na Sila kuo nĩguo mamaneane gwĩ kĩrĩndĩ kĩu kĩonganĩte. Rĩu maraneanwo nĩgetha meke atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na mamaga-rĩ makĩgucũrũria Jasoni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni njamba ĩno nĩndĩmĩiguagĩra tha tondũ rĩrĩ ariũ a ithe witũ. Kuonwo tu mũgĩcera na gĩthirĩ ũgatuĩka mwĩkũĩrwo. Ugai amen. Kuonwo tu naniĩ rĩu andũ mageithagia mainamĩte ũguo. Inamũka wĩhande wega na ũngeithia ũndore. Tithi wa mbere na tiwe wa mbere gwĩtanio na Paulo ukagucũrũrũkio nĩ kĩrĩndĩ, na gĩkũgucũrũrũkagia na kĩho na kĩhoto. Nĩ harĩ andũ mathire kanitha ũmwe na ũhoro ũcio ndawarĩtie thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware. Magĩthiĩ kanitha mwĩki ũrĩa andũ magĩceraga, makiuga tondũ nĩ twacererwo nĩ tũracerete gwa sister itũ, reke tũgĩcere kanitha ũrĩa wĩ hakuhĩ tũthome. Na kanitha ũcio maingĩrire nĩ wa mwana wakwa wa kĩroho, kũhoera kũhonoka, gũtwarana nake makinya matiganĩte, no agacoka akaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 18 akagerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Mwathani arogocwo. Magĩthiĩ magĩkĩrũgama na ndamũkanire kĩrĩndĩ-inĩ mũthenya barigici, ngĩmwĩra rĩu Ngai icio wambĩrĩria gwĩtĩkia niĩ ti cio ngũrutĩte ũhoro wacio. Ngai icio wambĩrĩria kwambararia ti ciakwa, na nĩ ndetigithũkania nawe na ndetigithũkania na kĩgongona gĩaku, na ndũkanarũgame kĩng'ang'a-inĩ wĩre andũ baba wakwa wa kĩroho nĩ Honorable Archbishop John. Hau mwanagĩrĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũkania, niĩ nĩnganagia mũndũ, na ndingĩmũkania itamwĩtĩte ngamũikaria thĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩa maandĩko moigĩte. Ngĩmwĩra Ngai icio wambĩrĩria kwambararia ti Ngai, na niĩ tũtikũhoya mĩhiana, na ciana ciakwa ti nemi. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ akĩiguĩte na agatua mũtua ma gũgĩthiĩ na njĩra ciake tondũ wa tũindo nĩ tũhĩngĩcaga andũ meciria. Mahinda marĩa cirika akwa amwe magĩthire kuo, makĩrũgama kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũrĩega ciana cia Ngai? Nĩkĩ mũtarageithĩka? Githĩ ti wĩra ndĩramũrutĩra ũrĩa warutirwo kũu? Mũrĩega ciana cia Ngai? Arĩtwa rĩakwa nyĩtagwo nyina wa kahũra na ndĩ mũhonoku. Na ũthomaga kũ? Thomaga Theophilus Church. Sidwe toka na uende. Gũkũ tũtiendaga andũ a Theo. Ũngĩka atĩa? Tiga kuga no kuma. Nĩ kwamba ũngĩamba kũmaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwamba ũngĩamba kũrigwo kaĩ gũthiaga. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio nake agĩkorwo nĩ mũndũ. Haleluya. Ũngĩrũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai, ti kũrũgamĩrĩra mũhunjia wake. Nĩ ona ndũkanandetere. Tetera kiugo kĩa Ngai. Ũngĩtetera kiugo kĩa Ngai. Akĩmũria wanjĩta Sidwe nĩkĩ ta mũtungatĩri. Githĩ ndiarĩ handũ warĩ crusade-inĩ ũkiuga gĩthire nĩwe thoguo wa kĩroho. Kaĩ kwagarũrũkire, kawathire na mĩena ĩngĩ. Mũhunjia akiuga njehererio yu haha. Aya nĩ arĩa matũmagwo kuma South Africa. Akiuga ndiumĩte South Africa. Mwathani arogocwo. Niĩ gwitũ nĩ haha Mũrang'a, handũ hetagwo Kariũa. Bwana asifiwe sana. Na njikaraga Gĩthũrai. Gũkũ njũkĩte nĩ kwa my sister.
Mũhunjia ũcio wanyu we tũtiguanaga ũnyone wabici. Ũnyone? Ngai hau akĩmũribirĩra akĩmwĩra wĩ harĩa hatagĩrĩire. Akĩmwĩra mũhunjia nĩ watukanire na Ngai agũteithie reke thiĩ. Ona wabici yaku ndigwĩka atĩa? Ndigũka. Ngai witũ nĩ atũteithie nĩ maũndũ maingĩ magĩkĩkĩte. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jason akĩgucũrũrio nĩ andũ nĩgetha heane ũhoro wega wa Paulo. Nĩ kũrĩ andũ marĩgucũrũrio na kũrĩ andũ marĩhakwo na mahakĩke, no kũrĩ andũ ona mangĩrĩa mahũne matingĩgarũrũ, tondũ ti kanitha ũrarĩrĩria. Nĩ kiugo kĩa Ngai ũreka atĩa? Nĩ kũrĩ andũ managucũrũrio na njĩra ya thimũ, na njĩra ya kũheo matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Ni a Jasoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikamũkomirie andũ a Ngai makĩgucũrũria Jasoni, ona andũ amwe a ariũ a ithe witũ makĩmatwara kũrĩ athuri arĩa anene a itũũra rĩao, makĩanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, rĩu rĩ haha naho nĩ hagĩũkĩte andũ aya matũire mekaga atĩa? Magarũranganagia kĩ? Nĩ tũrathoma hamwe atĩ nĩ hagĩũkĩte andũ aya matũire. Nyenda tũgathoma hamwe ndũgakome. Magarũranangagia kũndũ. Bwana asifiwe sana. Nake Jasoni nĩ amagwatĩte ũgeni, nao othe nĩ mareganĩte na mawatho ma Kaisari na ciĩko ciao, makiuga atĩrĩ nĩ kũrĩ mũthamaki ũngĩ wĩtagwo Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, he handũ moiguĩte Jesũ agiria andũ marutaga igoti rĩa Kaisari. Nĩ gwĩtietirie mũhano. Andũ aya Ayahudi magĩthiĩ kwĩ Jesũ Kristo atĩ nĩgetha mamũgerie, na tondũ marĩ andũ ogi hamwe na andĩki marũa na Sadukai, makĩmenya nĩ tũkũgeria Mwathani. Magĩthiĩ kũrĩ we. Hĩndĩ ĩyo arutanĩte, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Akĩona athuri moka na macuka na mĩtirima. Tũkwendaga gũkũria atĩrĩrĩ mũthamaki, ugai nĩ wega kũrutagĩra Kaisari igoti kana aca? Imũndũ ici ciarĩ kĩgio. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo kanitha ũhana ona ũmũthĩ. Ngai arotũteithia mũno. Jesũ akĩmũria mũrutaga ki, akĩnengerwo ciringi, akĩmoria mũhiano ũyũ nĩ wao. Makiuga othe nĩ wa? Akĩmera Kaisari nĩ arutagĩrwo indo na Ngai nake akarutĩrwo indo. Bwana asifiwe sana. Moima hau ningĩ makĩingĩra kĩgeranio-inĩ kĩngĩ, makĩmenya no mekũgeria mũrutani. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ rĩnyitithanĩtie ũhoro ũyũ. Makĩmũkora makĩmwĩra, tũkwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, no menye nĩ andũ mena nderu nginya ha? Na nĩ athuri arĩa magwatithanagio ndaĩ nao atĩ ndundu ya athuri ndĩhĩtũka. Ndiũĩ kana nĩyo. Ngai torotũteithia. Tũkwendaga gũkũria atĩrĩrĩ mũrutani. Bwana asifiwe sana. Ũbatithio wa Johana woimĩte kũrĩ andũ kana kũrĩ Ngai? Nĩ Jesũ amoririe, akĩmoria kĩũria. Nĩ tondũ nao nĩ mamũgiire mũno. Athuri acio ngwendaga gũkuonia ũũgĩ wao. Magĩthiĩ handũ magĩcokanĩrĩra. Wona tuoiga woimĩte kũrĩ andũ, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩgũtũhũra na mahiga. Wona tuoiga woimĩte kwĩ Ngai, ũrĩa egũtũũria na mwakĩagire gwathĩkĩra Johana nĩ ũndũ kĩ? Tũgũthiĩ twĩtue irimũ. Tero ũcio mũriganĩtie gwĩtua kĩrimũ. Twĩtue tũtio. Magĩkinya harĩ mũthamaki. Tũtioĩ kũrĩa woimĩte. Ona niĩ ndiĩmwĩra ũhoro ũyũ njĩkaga na wathani. Maũndũ maya mothe nĩmo marario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo, akĩgeria kwarĩrĩria ũthamaki wa Jesũ Kristo.
haha Kaisari nĩ agwetwo, no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Jesu ndarĩ handũ agirĩtie igoti rĩke atĩa, ndarĩ handũ agirĩtie igoti rĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Magĩtũma andũ a itũũra ona athuri arĩa anene akuo matangĩke mũno maigua maũndũ macio. Na rĩrĩa anene acio metirie Jasoni na andũ arĩa angĩ kĩndũ gĩa gwĩkũra, makimarekia mathiĩ. Tareke tucokie meciria thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2. Mwathani arogocwo. Kamũkomirie andũ a Ngai. Tukinyie hau. Rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania abatithagia andũ kũrĩa River Jordan, to nĩkuo athire gwĩtũria, kiugo kĩa Ngai kiugaga akorirwo nĩ Afarisai, nĩ Asadukai na andĩki marũa, makĩmũria atĩrĩrĩ, we nĩwe Kristo? No Johana akĩmacokeria akĩmera, ũrĩa ũroka thutha wakwa ndigaine njĩke atĩa? Ndigaine njĩke atĩa? Ndagĩka ũyũ akiuga ũguo rĩ, ici nacio thigari, we nĩwe Kristo? Johana Mũbatithania akĩmera, aca, ithuĩ na ithuĩ rĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkona ũthamaki wa Ngai? Johana Mũbatithania nĩwe wacokeirie thigari, iganagwoi nĩ mũcara, iganagwoi. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge na hinya, iganagwoi. Nĩ Johana wacokeirie thigari kĩũria kĩu. Ona inyuĩ thigari arĩa twĩ nao gũkũ, tondũ gũkũ nĩ ndĩ thigari nyingĩ, iganagwoi nĩ mũcara. Bwana asifiwe sana. Ona thigari iria twĩ ndũgũ nacio cia mabũrũri ma nanja, iganagwoi nĩ mũcara. Nĩ kiugo kĩaririo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Johana. Maũndũ maya mothe nĩ kũgeria marageria gwethwo nĩgetha Paulo etherwo mahĩtia, nĩgetha Jesu etherwo ihinda rĩega rĩa kwamba mũtharaba igũrũ. Andũ arĩa magwethagĩra ihinda rĩega na ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũnyita magũtũmagĩra andũ arĩa orũri, andũ atũrĩku, andũ arumani, nĩgetha marumane ũthũkie ngoro na meciria, nĩgetha warie ndũkarie. Tero ũcio mũriganĩtie, twĩigire Sunday nĩ ihinda rĩa gũkira? Ĩka tiguo twĩigire? Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Na kũrĩa ũgwethwo ndũkuonekana, harĩa ũgũcarĩrio ndũkũnyitũkĩrio ho. Ikarai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Tareke thome haha nĩgetha ũguo tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, no ga 10 ga kenda. Na rĩrĩa anene acio metirie Jasoni na andũ arĩa angĩ kĩndũ gĩa gwĩkũra, makimarekia mathiĩ. Hau nĩho hatũma njarie ũhoro wa andũ maiganagwo nĩ mũcara, tondũ andũ agithĩ ti mahaki maretia. Kĩndũ gĩa gwĩkũra nĩ kĩ? Ithe ti kĩndũ kĩnyinyi. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Mathayo nĩ arĩtie wega mũno ũhoro wa mahaki. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, kiugo kĩa Ngai kiugĩte maandĩko-inĩ ma Musa, watho-inĩ wa Musa, mahaki nĩ gũtũma matũmaga mũndũ ore kĩ? Nĩ gũtũma matũmaga mũndũ ore kĩ? Mahaki o mothe nĩ gũtũma matũmaga mũndũ ore maitho. Ũguo mũtigatongorio nĩ mahaki, mũtikae kũũra mai. Kamũra-inĩ ga 10 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na kahinda o kau ariũ a ithe witũ makĩhĩkĩrĩria Paulo na Sila, makimatũma o ũtukũ makinye Beroia. Nao makinya kuo magĩtonya thunagogi ya Ayahudi. Na rĩrĩ andũ a kũu nĩ makorirwo marĩ na ngoro njega. Tondũ ũcio mũriganĩtie ngoro njega gũkĩra andũ a Thessalonike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aingĩ
maingĩrire thĩinĩ wa thunagogi o ĩngĩ ya Ayahudi, no andũ acio magĩkorwo marĩ a ngoro njega gũkĩra Athesalonike. Magĩkorwo marĩ a ngoro njega, haleluya, gũkĩra kũrĩa kũngĩ maneka atĩa. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ manaingĩra gũkũ mũrango-inĩ makarorwo ũru mũno nĩ andũ a wĩra, magoka makanjĩra hĩ, na mũndũ ng'ania athire kũngeithia ndetigĩra, tondũ nyonire tarori atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yake nĩkĩo yoagĩra. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nyonire ndungata ĩno ya Ngai, mũraithe witũ mũkũrinũ oya ngitando. Nĩ andũ a Thessaloni. Nĩ example ndĩrahe na ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndona andũ maroria atĩrĩrĩ, oya ngitana nĩ mũkũrinũ. Ona ũngĩ harĩa thutha ũria nĩ yake. Nĩ ya kũgocanga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ya gũtĩithia Nga. Na kĩhembe kĩrĩa oire nyũmba-inĩ ya ithe, ngita ĩrĩa ng'ambi oire nyũmba-inĩ, ũguo we gũtigwo gĩitaruta ĩ. No nĩ kũrĩ Ayahudi orũri, na nĩ kũrĩ Ayahudi ega manyitaga wĩra wothe wa Ngai na njĩra njega. Mwathani arogocwo. Na makanyita andũ a Ngai ũgeni wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ acio nĩ makorirwo marĩ na ngoro njega gũkĩra acio a Thessalonike, nĩ gũkorwo nĩ metĩkagĩra ũhoro, meyendeire na ngoro, magĩtuĩragia maandĩko. Nĩwona ũngĩtuĩria maandĩko ndũngĩũra. Mũthenya o mũthenya mamenye kana maũndũ macio meranagwo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo wona mũndũ agũkuhĩrĩria, Mwathani arogocwo, na ingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndũkae kũmũrora ũcenjia. Ona ũrĩa wĩ harĩa thutha ndikũmwarĩirie, ngũthiĩ ndĩmũgeithie. Ndaheo ihinda rĩngĩ rĩa ngeithi, no ngũthiĩ kũhera. Mwathani arogocwo. Na ndĩmwĩre karibu. Ithe ndona na hĩndĩ ĩno no gwakoragwo na maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Andũ aya nĩ marĩ andũ ega, na nĩ metĩkagĩra gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai meyendeire. Na ndũngĩtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ũkĩone ũtuĩke wa kũnyarara andũ. Ndũngĩtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ũkĩone, kana ũmathie Ngai ũmuone ũtuĩke wa kũmena mũndũ. Ona hangĩũka mũndũ ahunjie wega kũngĩra, nĩ kũmũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hangĩũka mũndũ aine wega gũkĩra brother Irũngũ, mwĩre brother, no nyende gũkinya level-inĩ ĩyo ũkinye. Arutwo merirĩrie gũkinya level-inĩ ya Jesu Kristo, mamũtwarire keheri-inĩ. Na ithuĩ tũkĩhoya rĩ, tũiguaga ta tũratondoira, ta tuonie kũhoya, tondũ wĩhoyaga ciugo igĩrĩ, maũndũ mageke. Bwana asifiwe sana. Tondũ ahoyaga na njĩra hũthũ mũno, arutwo merore. Tarĩu hĩndĩ ya kũhũnia andũ, athuri anga nĩo marĩ ahũtu mũno. Jesu oire mũgate. Nĩ ũĩ kũhũmũka tu kwa mũrũ wa Ngai nĩ ihoya. Kĩra Ngai nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Bwana asifiwe sana. Ndatindire hau agĩtungumania, ndetia mĩgate ya matu-inĩ nginya thiginage. Athuri aya ndoiga marĩe mahũne katika jina la baba yangu. Oigire nĩ njũĩ nĩ ũnjigua. Ĩro ũcio mũriganĩtie ti gwĩtungumania. Nĩ wĩtĩkio na ũingĩ wa kũmathia kĩrĩra kĩa Ngai. Arutwo makĩrirĩria mahoya mahũthũ, makĩmenya mũndũ ũyũ tũngĩmũthaitha tuonie kũhoya nĩ egũtuonia kĩ. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ makĩmwĩra tuonie kũhoya, to tũtio. Jesu akĩmenya aya nĩ merirĩirie ũrĩa ndungataga Ngai ũrĩa wanjĩti. Akĩmera rĩrĩa mũkũhoya ugagai ũũ thĩinĩ wa Luka, kana thĩinĩ wa Mathayo, kana ibuku rĩa Mariko: Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Takinyia hau ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩthirie ihoya rĩrĩ rĩnyitithanĩtie maathani mothe 10. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Kinyia hau. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩake rĩamũrwo,
o ũrĩa erire Musa kuma kĩambĩrĩria, o ũrĩa erire Ibrahimu kuma kĩambĩrĩria, gũtirĩ Ngai ũngĩ. Akĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai tondũ nĩguo watũmĩte oke ũthamaki waku. Tondũ ũguo nĩguo Ngai enda ciana cia kĩrĩndĩ ikorwo irĩ ũthamaki-inĩ wake, na ikorwo itekũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ tiga Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Jesu akĩmenya ngũnyitithania maathani mothe ndĩmũnengere meihoya. Ngũnyitithania maathani mothe ndĩmũrute kũhoya namo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Heri athani liugaga ndukanai. Ndukaneke atia? Ndukaneke atia? Ndukanaiye. Bwana asifiwe sana. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kinyiai hau. O ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ na ũrĩa wĩkagwo kũu, gũkũ thĩ nĩkuo tũkanĩtio ũici, na gũkũ thĩ twatigana na ũici, twatigana na ũragani. Bwana asifiwe sana. Mĩgate ya werũ, mĩgate ya matu-inĩ ndĩkwaga moko-inĩ maitũ, na nĩkĩo ona tũkĩhoya irio citũ cia gũtũigana nĩ tũtiganĩte na njĩra ciothe cia mũcuka, twehereire waganu wothe. Ngai nĩ egũtũigua. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ aya magĩkorwo nĩ andũ ega, nĩ andũ metuĩragĩria maandĩko mũthenya o mũthenya, mamenye kana maũndũ macio meranagwo nĩguo matariĩ. Tondũ wa ũguo andũ aingĩ ao magĩtĩkia. Tatiga ũigue ningĩ haha atumia nĩ magwetwo. Ĩka atumia he hĩndĩ Jeremia athire kũhunjĩria atumia. Jeremia. Bwana asifiwe sana. Makĩnyita 6. Atumia nĩ ũri mangĩkũng'athĩria na mangĩkwenda nĩ watonga. Bwana asifiwe sana. Atumia mwathani arogocwo. Tarũgamai atumia othe nginya tũirũ, tarũgamai. Aya mangĩkwenda nĩ wato, na mangĩtua gũkugĩrĩrio menye nĩ wathĩ. Bwana asifiwe sana. Jeremia rĩ, nĩ andũ Ngai nĩ meihũragia. Agĩthiĩ eihũrĩtie, agĩkora atumia kũu itũũra rĩu arĩ nĩ hĩndĩ moima ũrogi-inĩ na mathiaga me gĩkundi, nĩguo maandĩko moigaga. Akĩgeria kũmera ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, akĩgeria kũmera ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Makĩma Jeremia no ngiugĩrwo mboni atumia ithe ndwonire ona therete mĩcũkĩ hĩndĩ igĩirwo mbu akĩhinga mĩrango, na nĩwe tu oiganio mũthako thakaga na atumia we. Mwathani arogocwo. Makĩmwĩra Jeremia, ngai icio ciaku tũtigũcithikĩrĩria na tũtigũcienda. Jeremia ndabicanire na atumia, oigire nĩ atumia moiga akĩhũndũka. Mwathani arogocwo. Tarũgamai o ũguo atumia mũigue ningĩ. Tondũ wa ũguo andũ aingĩ ao magĩtĩkia gwata atumia Ayunani arĩa marĩ igweta, ona andũ arũme aingĩ othe magĩte. Ũguo hĩndĩ ĩyo atumia nĩ makarara. Na ngwĩre ũndũ, tondũ marĩ ohe, tondũ marĩ metĩkia rĩ, wĩtĩkio ũcio waroririo kũ? Wambararirie rĩtwa rĩa Ngai, rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũtigatuĩke ta atumia cia Jeremia, ngwenda mũtuĩke ta atumia Ayunani arĩa marĩ igweta metĩkirie Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie. Ngai ndeithia njiarĩre Ngai maciaro mega, na ndikugĩra wĩra wa Ngai imbu, nĩ ngemi nguga. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Tarora mũtumia ũcio mũriganĩtie. We Samueli na wewe ihenya, he mũtumia ndera atumia acio marũgamĩte. Rĩu Samueli ũnjo nonaga nĩkĩ kũrĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Atumia ta nĩ marorane. Haleluya. Mwĩre we wĩ igweta rĩega
reke tugocithie Ngai. Kanua gaka gaitu nĩ kohoro njuko-inĩ, nĩ kohoro rũmena-inĩ, twatuĩka andũ meigweta akwanĩrĩra ngumo ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtikũhana atumia acio makararirie Jeremia, tondũ moimĩte ũrogi-inĩ magĩthirĩkia Jeremia na makiuga Ngai ya Jeremia matingĩmĩthikĩrĩria, makiuga Ngai ya Jeremia matingĩmĩathĩkĩra. Ithuĩ tũrĩ atumia Theophilus nĩ tũgwĩtuĩrĩria kĩrĩra kĩa Ngai Ithe, kĩrĩra kĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na twetĩkia wĩra wa Ngai nĩ ũkũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yũkei mũngeithie atumia atheri na mũtikangeithie guoko gũtheri, ũkĩ ũtambũrũkĩtie noti ya 1000 kana 5 kana 10,000 kaningĩ muora. Okay, hĩndĩ ya kũruta atumia nĩ makararagia. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokeria Ngai ngatho ũguo. Wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokeria Ngai ngatho, nĩgetha twambararie Ngai witũ, tũgoce Ngai witũ, tũheo rwĩmbo, twambararie Ngai ũyũ, twĩre Ngai nĩ mwega, nĩ tũgwĩtĩkia, nĩ tũgwĩtuĩrĩria kĩrĩra, nĩ tũgwĩthomera maandĩko, na nĩ tũgũtaranĩrio na atumia arĩa marĩ igweta a Kĩyunani, a Theophilus arĩa marĩ igweta, ona andũ arume aingĩ arĩa marĩ igweta. Tũtungate Ngai witũ nĩ tondũ nĩ Ngai. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ũrĩa mbararie na igũrũ kũrĩ Ngai, ũreke tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgwĩtĩkia, nĩ tũgwĩtuĩrĩria kiugo gĩaku, nĩ tũgwĩtuĩrĩria maandĩko maku, nĩ tũkũrekereria ũũgĩ waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, tũkĩruta indo citũ Mwathani we wĩ Ngai, cirathime no twĩke maũndũ mega, na nĩ wega-inĩ no tũgine wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen. Rehe igongona rĩanyu rĩa ngatho na tũheo rwĩmbo. Ate motia chiria Jehova ndaiguaya, ana mwetu ngĩhota kũmũteithia, inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova, amwĩta ndakĩigua ningĩ ndakĩmũteithia. Motia chiria Jehova ndaiguaya, ana mweciria ndangĩhota kũmũteithia, inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova, amwĩta ndakĩigua ningĩ ndakĩmũteithia. Hallelujah, ningĩ atũre njĩra-inĩ
yakwa nĩthuata kũgatĩra rĩu nĩ mwathani nĩthuata kũgatĩra rĩu nĩ mwathani nani rĩu ti niĩ ndũraya rĩu nĩ mwathani nani rĩu ti niĩ rĩu nĩ mwathani ndambararia moko makwa ndata rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo njigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgota niĩ tondũ nĩ mwega nĩndakũgota mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa andũ mathiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgota nĩ tondũ ũrĩ mwega Thank you, thank you. Amen, amen, amen. Tarora mundu ucio muriganitie. Umwire Ngai arogũteithia. Ngai arokũhotanĩra. Ngai arokũhe wendo wa gwĩthomera kiugo gĩake. Ngai arokũhe wendo wa kwĩmathĩria maandĩko muthenya o muthenya nigetha ũmenye kana maũndũ macio meranagwo nĩ mama kana maũndũ macio meranagwo nĩguo matariĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na twakĩaria na kĩhoto nĩ gĩkwĩyarĩrĩria. Ayahudi nĩ megũtũigua, Apolonia nĩ megũtũigua, andũ a Thessalonike nĩ megũtũigua, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ kĩhoto gĩakĩo. Tũtigwĩtigĩra a Thessalonike, tũtigwĩtigĩra Amphipoli, Apolonia, tũkwaria kiugo kĩa Ngai na kĩhoto. Tũtigwĩtigĩra andũ aya orũri, andũ aya ananu, tũtikũmetigĩra ona marutithia ngũĩ. Ngai witũ egũkorwo arĩ o Ngai, Ngai witũ egũkorwo arĩ o Ngai, na ndecenjia kana agarũrũke. Rathima mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ ndakũrathima na ndakũrathimĩra ũhonokio mwerũ. Ndũkaringĩrĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkaringĩrĩrio ũhonokio-inĩ, wĩtuĩrĩrie kĩrĩra, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Ndaunyũkĩte ngima kwa waing'a, ndaunyũkĩte ngima kwa waing'a, Jesũ akĩnjoya gĩthambia wega kĩhumba nguo kwa waing'a gwake rĩngĩ ningenete nĩkũhanoka, ningenete nĩkũhanoka, ndaririkana wĩra mũritũ narutithio waing'a, mũthuri watũũra kwa waing'a
rĩngĩ kanigenete nĩ kuonoka nigenete nĩ kuonoka ndaririkana wĩra mũritũ ndarutithagio Wathani nĩ kwa Waing'a agwake rĩngĩ akwa Waing'a gwake rĩngĩ kwa Waing'a gwake rĩngĩ. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Anabii a Ngai arĩa meho, arutani a kiugo kĩa Ngai arĩa meho, arimũ ahunjia na andũ a mĩthemba yothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire, Ngai aromũtigithũkania na Ayahudi aya orũri, Ngai aromũtigithũkania na andũ aya ananu aya maherithagia andũ a Ngai, Ngai witũ aromũtigithũkania nao. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. He my friend ndona haha ngwenda kũhoya nake ũgwĩtwo Sara. Nĩ ndamuona mũtumia mũkũrũ hau ũguo. Nĩoke tũhoe nake. Ũihoya tu. Nĩ ndamuona haha. Njarie tu kĩrathimo igũrũ rĩake. Na no ũrehwo nĩ your son. Ndĩkie tũingĩre kĩgoco-inĩ tumenye ũrĩa Pastor Lucy atũharĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kau ngeithie mama. Nĩngenagio nĩwe. Mũrehe haha nĩnjũĩ ndaraigua biũ no nĩekũigua. Nĩndakena nĩ gũkuona. Amen. Ndũgĩke ha Cosmos. Ngĩkũgeithio nawe. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ambararĩriai family ĩno moko. Uge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Sara na family yake. Tuamohora cioho-inĩ ciothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maruo na mathĩna twamakinyia mũthia ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamatigithũkania na ikuũ cia Saitani. Na setup yothe ya Saitani. Ĩrĩa ĩcetagĩrwo mawabici-inĩ. Nĩ arĩa mena hinya ta wa njogu. Nĩ arĩa mena hinya ta mĩrũthi. Twagĩra hinya ũyũ kĩene. Twagĩra hinya ũyũ kĩene. Twagĩra hinya wa njogu kĩene. Twagĩra hinya wa mĩrũthi ĩrĩa ĩ hinya kĩene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga nĩ megũtũũra muoyo magocithagie rĩĩtwa rĩa Ngai. Twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ndamathia ĩrĩa ĩrathamaka thĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ũrĩa ũcukanagĩrĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Saitani nĩwe ũhotomagia ũtũũro wa mũndũ. Na akenda gũthengia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai.
no nĩ tũgũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tũgũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũkũrĩithia bamĩrĩ ĩno, nĩ ũkũmahotanĩra, nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũgũtwarana nao mũthenya na ũtukũ, matiĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia ya mũhuro wa riũa, na tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo, Ngai ũrĩa ũronirwo nĩ Danieli, Ngai wa ngai ciothe, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, niwe tuoiga ohore bamĩrĩ ĩno, niwe tuoiga aririkane bamĩrĩ ĩno, na meke maũndũ mega, marĩithio matungate no mamenyerere Ngai, nĩ tondũ wa ũhoti waku. To marathimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gĩa Theophilus Church, kĩrĩa gĩgũtungata Ngai thĩ ĩno yothe, tũtegwĩtigĩra mahinya na mothamaki ma thĩ, tũtegwĩtigĩra morutani mothe mahĩtanu, tũtegwĩtigĩra roho wothe wa intimidations, tũgĩtigĩra Ngai ũrĩa we. Thĩ ĩno nĩ ĩgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, rĩera rĩrĩ nĩ rĩkũigua mũgambo wa Ngai, itũũra rĩrĩ nĩ rĩkũigua mũgambo wa Ngai, bũrũri ũyũ nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai, arĩa marĩ hinya nĩ mekũigua mũgambo wa Ngai, nĩ mekũinamĩrĩra Ngai witũ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Bũrũri-inĩ ũrĩa makoragwo, bũrũri wa UK, nĩ mekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ megũinamĩrĩra Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Tũtikũgarũra Ngai nĩ tondũ wa mbeca, nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Tũiga we wĩ Ngai, ũgwathĩkĩrwo thĩ ĩno yothe, mabũrũri marĩa marĩ igweta na marĩa marĩ hinya nĩ megũkũinamĩrĩra, marĩa moĩkaine na matoĩkaine nĩ megũkũinamĩrĩra, tondũ we wĩ Ngai. Twahitha bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku we Ngai, marĩithio matungate no mamenyerere. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara ciao, nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa wamahotanĩra naguo. Cioho ciothe mohetwo nĩ twamohora, ikundo ciothe ikundĩkĩtwo nĩ tondũ wao nĩ twacikundũra. Mĩnyororo yothe na macegera mothe marĩa mohete ũtũũro wao nĩ ndamohora. Aya matikũrĩra rĩngĩ, aya matigũthĩna rĩngĩ. Ndarũgama ithenya-inĩ, gũtekũmakania mĩrũthi ũrĩa kuga, gũtekũmakania ũrĩa njogu ikuga, no kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai, kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ ũhoti, kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ hinya. Ũharaganagio thamaki wa thĩ, ũharaganagio tonga wa thĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩguo twambararia twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩtĩkĩra kũhũthĩria bamĩrĩ ĩno mũtũrĩre wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya matikuonekana, twametĩria araika agũtwaranaga nao mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo rwao nĩ rwakinya mũthia, thĩna wao nĩ wakinya mũthia, maithori mao nĩ makinya mũthia, kĩeha kĩao nĩ gĩakinya mũthia. Jehova tũigue nĩ tondũ wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
twĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra hinya wothe wa Damathia nĩtwaũkanyangereria hinya wothe wa Saitani nĩtwaugĩrĩria hinya wothe wa mũcukani nĩtwaugĩrĩria nĩtwaregana mĩoyo ĩno nĩtwaregana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa theru ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na torĩa waririkanire kĩgongona nĩ tondũ wa Danieli. Aya nĩ a bũrũri wa Kenya kũgerera kĩgongona gĩkĩ matikũnyarirĩka rĩngĩ matikũnyarirĩka rĩngĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ndoiga Ngai wĩ Ngai. Ririkana Paulo akũririkanirie agĩkwĩra nĩ Mũbabuloni humĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Juda rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Aya nĩ Agĩkũyũ moimĩte kĩhumo-inĩ gitũ ndaregana mĩoyo yao ndaregana mĩoyo yao ndaregana ũtũũro wao na tuoiga nĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wakwa mwathani wakwa. Paulo akwĩrire nĩ Mũbenjamin agĩkwĩrwo nake na wa mũhĩrĩga wa Isiraeli. Aya nĩ andũ a rũũru rwitũ, aya nĩ andũ a mũhĩrĩga witũ, nĩ ũĩ maũndũ marĩa me thĩiniĩ na Ngai wĩ Ngai ndetĩkia wĩ Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Ruo rwanyu nĩ rwakinya mũthia, kĩeha kĩanyu nĩ gĩakinya mũthia, maithori manyu nĩ makinya mũthia. Mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona mũrĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, thĩ ĩno nĩ kũmenya kwĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Damathia nĩ kũmenya gũkũ nĩ kwa Jesũ witũ. Saitani nĩ amenya na igue gũkũ twambararagia thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩtacenjagia, thakame ĩtagarũrũkaga, thakame ĩthambagia na ĩgatheria. Nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũnjĩrĩte kĩrĩa ndĩrathimaga nĩ ũrĩrathimaga, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩtheragia nĩ ũrĩtheragia. Ndatheria bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatheria na ndamamũra na ndamekĩra rũũri rũrĩa Saitani ategũtuĩkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndohora wĩra ũyũ, ndohora moko maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũmarigicĩrie na mwaki wa Roho Mũtheru na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge ugai nĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ maikare thĩ. Thank you, Lord. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Jehova, arĩa meharĩirie gũthũkia wĩra waku maririkane no mohere mehia mao. Arĩa maragariũrana na ithuĩ gariũrana nao na wĩke ũguo nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa marenda kũng'aũrania wĩra waku ng'aũrania mĩtũrĩre yao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya.
wira waku ndũngĩinainio nĩ mũndũ, wira waku ndũngĩthũkio nĩ mũndũ, nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndanengerana andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ kũrĩ andũ twarĩtie nao maragerera maũndũ-inĩ maritũ mũno, na nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ndĩmohorete na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ngetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa twarĩtie nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa mohetwo nĩ mohoretwo, na arĩa maranyarirĩka na maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa me kĩgongona-inĩ gũkũ, arĩa me gũkũ arwaru nĩ mahona, arĩa me gũkũ ohe nĩ mohorwo, ndoiga nĩ muohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa biacara ciao ciohetwo nĩ ndaciohora, arĩa mawĩra mao mohetwo nĩ ndamohora, arĩa matarĩ na mawĩra ndamarathimĩra mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa me gũkũ arwaru ndoiga nĩ mwahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria mũraika wa kũhonania. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria hinya wa matu-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria ũhotani wa matu-inĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria hinya waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria ũhotani. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, mwene riri, twoiga wĩ mũtheru, na wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. He mũndũ uma na ibataro ũkwendaga hoere itanacokia maikrofoni ĩno thĩ, nĩoke haha. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna ibataro rũgamai haha. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũngĩ wĩna ibataro, ndũkoige nĩ wahingĩrĩrio. Mũndũ wĩna ibataro rĩa mũthemba o wothe, ndũkae gwĩtigĩra. O mũndũ ibataro rĩake nĩ arĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Kiambĩrĩria gĩa gũtuonia ũthaithana nĩ kwama, nĩ nuru rĩrĩa thaithire Jehova mwĩtĩkĩrie kũhonokia mĩoyo ya andũ rĩera-inĩ. Gũthaithana nĩkuo kwama, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Elija rĩrĩa mbataga
you Lord. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici. Mabataro maitu mothe na mandu aya mothe ni umoi Ngai. Jehova ni umoi. Ni uyu andu aya na maritwa mao. Ndarekereria hinya wa matu-ini. Ni kuri marugamite haha ni tondu wa guthinio ni mwiri. Ni kuri marugamite haha ni tondu wa maruo matiganite. Ni kuri marugamite haha ni tondu wa athuri yao na kuri marugamite ni tondu wa atumia yao. Kuri marugamite ni aciari yao na kuri marugamite ni ciana ciao. Maruo maya mothe Mwathani me kigongona-ini giaku. Mohore ni tondu ni uri tha. Aria marwarite mahonie. Jehova aria Ngai kigongona kiama mari na mathina ma kimucii mehererie. Aria mari na ndwari nditu micii kwao mehererie. Aria mari na mirimu miritu kwao micii mehererie. Mabataro ma andu aya mothe ni umoi. Ndamanengerana na kuri wewe Ngai wa iguru. Ikira uira thiini wa andu aya ati ni uhonanagia. Ikira uira thiini wa andu aya ati ni uhotanaga. Ni uhotanaga. Bara cia andu aya ciothe rwa Ngai. Rwa bara cia andu aya Mwathani. Ni kuri maritari na mawira. Mahe mawira ni tondu ni uri tha. Ni kuri meririirie maundu mao marikirire wega reke marikirire. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoiga wi Ngai uhotanaga. Wi Ngai uhotanaga. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O uria mundu eririirie amukire guo na muge ni ndamukira. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai na hinya ni ndamukira. Undu uria ukundehete nyumba-ini yaku Ngai ni ndamukira. Bata uria ukundehete kigongona-ini ni ndawamukira. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Kei tuikare thi. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga twambe tuheo kigosho. Hallelujah. Twambe tugose Ngai. Tucoke tuthie na mbere na hau hangi. Oh. Ai tutiyukitie. Na niki muhanana no ngijiyukitie. Kana kangirori nako riu. Ndugia kimakia ndigo kagathie na riu atia. Oh, Mwathani arogocwo. Karibuni. Ukaka na kana ka Pastor Lucy. Kuja unisalimie. One gaka. Oh. Kena meri gana ka. Pastor Lucy kwali gone kunyita mwana. Ate. Ngai nĩ tondu wa tha ciaku na nĩ tondu wa ũtugi waku. Ndamukira ndungata ici kigongona-ini giaku na ndamatheria na ndamamura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova ndamukira mwana uyu kigongona-ini giaku na ndoiga mwana uyu ni murathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondu wi Ngai uria utumaga ciana igio na iciarwo na ikure, mwana uyu reke akurire nyumba-ini yaku, ature agwitigirite na ature agutiite. Ndamwathiriria hinya wa ũtungata na hinya wa ũthĩnjĩri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kwihokera mwana uyu mũrĩithia riwe no mũrere riwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu agitia ciana akiuga ciana nĩ irekwo ciũke kũrĩ we, agĩciyũkia agĩcigĩra moko-inĩ make, agĩcoka agĩcirathima. Semeni amen. Semeni amen. Ino mũtungatĩri niwe. Ningumuhe appointment. Wira ni muingi mutigetigire. Bwana asifiwe sana. Mutigage guikara taraia na muriitiririe maguta. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haya kamunogire. Mwokira mwathiko. Kuria kai munogire dinoiga mokire. Kai mwiguoya atia. Kai nditigiritwo atia. Ndijamba uguo. Ngai arokigocwo. Ni ihinda ria kugoca Ngai. Nikio turokira. Mwathani arogocwo. Iro cio muriganitie ni ihinda ria kugoca Ngai.
tuinire muthamaki wa thamaki. Haya, ainithia a nyimbo. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũinithagia, tiga kũrekereria andũ aya ũkahahambe. Ona waimwo gĩtĩ we wĩyũmĩrĩrie. Ona waimwo gĩtĩ wĩke atĩa? Ũkahaha mbere. Ũmũthĩ tũkũinithia ithuothe. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũinithagia, ona okorwo ti gũkũ, ũkahaha mbere na ndũgetigĩre. Ĩni mũtigetigĩre. Mũretigĩra nĩkĩ? Tero ũcio mũrigani abotige hanini. Abokirie ngiteo o ũguo. Tori ũcio mũriganĩtie atĩ guoya nĩ wake. Nĩ ũinithagia kũrĩa ũthiaga. Nĩ ũretwo harĩa mbere na ndĩrakuona we ũrainamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩgoco nĩ kĩa andũ othe, githĩ ti kĩa Ngai witũ? Haleluya. Na arĩa ageni mokĩte mainithagia mambe maneo microphone tũigue ũrĩa mekũinithia. Irũngũ Junior tareke twĩke experiment. Ndirenda ũnoge mũno we. Wanoga mũno haha we ũcoke ũfacie. No wĩra ngũkũbuta. Tuinithio nĩ ageni rĩu tũigue.
Roga,
bote na kinako etondo ne ukonya waki ukire goite uwe kuiwana matoni agona na mayoni wala dakile uka waki na uriti enyesa kasana waki wikare mwikore adware mare nao amene darurite masaki wikore namatike sonoka ekuiwana matoni agona na mayoni wala dakile uka waki na uriti enyesa kasana waki wikare Zetania kero ne yobe uri moria na dote ayore atume akimero anekiri wigwana matoni agona na maidoni malani akire uka anamo akina umilini enyesa naziona maki wekare wako evinga toiratana waherikana Guayo ya kairongo, negogo laila, tosiakwa sianyona, nesikajoe, kayuro kagira, ila itegeate, etikeri gandewo, osoka, wadiri gandewe, gugande wela, imanueli wagai, neoniri kanile, nekiani kasoka, gugande, ene magaila na maria, dana lainana, ongeada onyonia, yemanyibia Adore waroria, uviona kuge, nokeodia na kima, kirigane, kirigane kugane wega, Imanueli wagai, neonirikane, nekeodia na soka, kugane wega, neguadeina, einera motamaki, urea onyana mono,
tuonane tuonane paradiso tuonane tuonane oh tuonane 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 paradiso tuonane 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 paradiso ni kwa baba tuonane paradiso tuonane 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 paradiso tuonane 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 paradiso tuonane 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 paradiso alulina tumbiana nake aire tunasia naia nini aria leto aniru endo ebraina nasana ebrego swageo amakina yena nyumba kwa yone etu kata ira kai odi yone morena ebrega kama modo akai ebrega ineka bitanyamo ekana tiba ekenudio ekamo kana modo ebrego swageo amakina yena nyumba kwa yone etu kata ira kai odi yone morena ebrega kama modo akai ekana tiba ekenudio ekamo kana modo ebrego swageo amakina yena nyumba kwa yone etu kata ira kai odi yone Amen. Hallelujah. Hurai ruhi rwega. Tuhure ruhi rwega. Acio moima ageni. Nimekumirĩtie othe ageni. Haya kamacoka ageni ona nĩmakĩgeithia andũ. Na rĩmwe ihinda rĩa ageni. Ageni othe arĩa matũcereire. Na nĩtũkwendaga kũigua mwena wa wapendwa ũrĩa mekũgoca kana tiguo brother Irũngũ. Tondũ no mũthuri wa gocithia tũigue thauti ya atumia. Ithe na president witũ ndaroigire atĩ deputy president agĩrĩirwo gũkorwo president. Atĩ deputy president agĩrĩirwo gũkorwo kĩ? Mũtumia kana tiguo? Ĩni tũrakĩiguire. Maũndũ marathiĩ macenjetio. Ikarai thĩ. Ageni arĩa matũcereire othe nĩ marũgame haha mbere. Mũgeni wothe ũtũcereire, mũgeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa hĩndĩ ĩngĩ.
Haleluya. Ngai amurathime muno na mwike wega. Na mwe karibu sana. Mutimahurire ruhiro wega. Na muge marathimo ni Ngai. Na maturire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ungena kundu kuracerwo kwina Ngai. Haleluya. No toge maundu manene no tukorwo ni turenyihiria Ngai. Ngai mutura muoyo. Ngai uhonanagia. Bwana asifiwe sana. Okoka ihaha na mutige gwitigira. Oha uguo murorete andu uguo. Twambiririe mwena uria o mundu ritwa na guikara thi. Microphone na arua brother Irungu. Ageni tirui ni kirathi. Rũĩ nĩ rũhũaga. No kĩrathimo gĩtithiraga. Bwana asifiwe. Hamarĩtwa njĩtagwo Hana Nyakonyu, njikaraga mwena wa Kamae, kanitha wĩtagwo Cornerstone. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen, amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Richard wa Thingira. No nĩ my mom. Na tũikaraga nja wa bũrũri, no nĩ tũcerete. Amen. God bless you. Mathani arogocwo muno. Niĩ njĩtagwo Sarah Migina na nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na ihinda rĩa ũmũthĩ gũka gũcera kanitha ũyũ wa Ngai na kũmuona inyuothe na mahoya na maũndũ mothe marĩa me mbere itũ ithuothe. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩ hamwe na ithuĩ. Thank you mũno. Amen, amen. Mahũrĩre irohĩro wega. Mutigaikare thi. He mutumia ũcio gĩtĩ Pastor Lucy aikare thi nĩ tondũ nĩ tũkũhoera ageni aitũ. Haya ucio ũngĩ na arua. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Joyce na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimetoka Mwehoko, nasoma na ACK na nimeokoka. Yesu ni Bwana, mbarikiwe. Amen. God bless you. Ikaroha ha Joyce. Bwana asifiwe. ACK mutengeraga ũguo. Guthiaga kahora. Wathani agoco. Maritwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ, ndĩ mũhonoku na nyenda Ngai nĩ kũhonokia. Ũyũ twene my aunt tumĩte Ikino tũka gũcera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amen. Mwathani arogocwo na niĩ njĩtagwo Emiru wa Ngari, tũkire na kairitu gaka ka my sister. Niĩ njikaraga Ting'ang'a no tũciarĩtwo Ikino. Mwathani arogocwo na tũiga nĩ tũgũka gũkũ nĩtuoneire maũndũ manene kuo, twĩroragĩra TV. Mwathani arokumio na nĩtũrathimitwo na Ngai amũrathime. Amen, amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo George Mwangi na kĩo nĩ mũtumia wakwa. Tumĩte kũrĩa Girigiri na tũkĩte rungu rwa gĩtĩo kĩa Ngai ũyũ tũraga muoyo na nĩ twakena nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wanyu na tuthomaga kanitha wa Maximum Miracle Center. Na Bishop nĩ ngwĩrirĩirie kũina rwĩmbo TCD na ihenya ũrĩa Ngai angĩenda. Rwĩmbo tanengera ũyũ mũtumia waku ambia geithanie nĩ ũkũina ndũkarũige mũhuko ũkũgoca Ngai mũno githĩ ti Ngai arainĩra tiga kũmaka. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Na niĩ njĩtagwo Monica wa Ngigĩ na ũyũ nĩ mũthuri wakwa. Ta mũrore wega utainamĩte uga ũyũ nĩwe mũthuri wakwa. Ũyũ nĩwe mũthuri wakwa. Kana nĩwe mũndũ wa gwitũ. Good. Na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa. Na gwitũ kũrĩa nyumĩte njiarĩirwo Kabete kũndũ gwĩtagwo Kanyarĩrĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ. Na Bishop nani nĩ ngũhoyaga njuge memory verse. Toiga direct ũguo ũrorete andũ arĩa. Memory verse. Memory verse na mũthikĩrĩrie nĩ mwaigua. Tũthoma ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 26 kuma mũhari wa mbere nginya harĩa Mwathani ekũndeithia gũkinya. Na namba cia kuona na ihenya nĩ 156. Korwo mwĩ hau rekei tũthome twĩ ngwatanĩro. Mũtikanethondekere mĩhianano ĩtarĩ kĩene ya kũhoywo
kana mwihandire muhianano mwacuhie kana gitugi gia kuhoywo kana mwigire ihiga ona ririku bururi wanyu rikururitwo mihianano ati niguo mucina magirire nigukorwo nie Jehova Ngai wanyu. Menyagirirai thabatũ ciakwa na mũtĩage handũ hakwa harĩa hamũre. Nie Jehova. Mũngĩrũmĩrĩra irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo na mũmenyagĩrĩre maathani makwa na mwĩkage o ta ũrĩa matariĩ-rĩ, nĩngamuragĩria mbura imero ciayo ciakinya, nayo thĩ nĩrĩciaraga irio ciayo na ciongererekage. Onayo mĩtĩ ya mĩgũnda yanyu ĩciarage maciaro mayo. Irio cianyu-rĩ, mũgacihuhagĩra kĩhuhĩro-inĩ igakinyĩrĩra hĩndĩ ya magetha ma thabibũ, namo magetha ma thabibũ magakinyĩrĩra hĩndĩ ya mahanda. Nacio irio cianyu mũrĩcirĩaga o nginya mũkahũna, na mũtũũre bũrũri wanyu mũtarĩ na ũgwati. Naguo bũrũri wanyu nĩngatũma ũgĩe na thayũ, na mũkomage gũtarĩ mũndũ ũkũmũguoyohia. Ningĩ ndũme nyamũ iria njũru ihuke bũrũri wanyu, na mbara ciage gũcoka kuoneka kũndũ guothe bũrũri ũcio wanyu. Thũ cianyu-rĩ, mũgacihang'ahangagia ikagwe ciũragĩtwo nĩ inyuĩ na hiũ cia njora. Andũ 5 anyu makahang'ahangagia andũ 100, nao andũ anyu 100 mahang'ahangagie andũ 10,000. Nacio thũ cianyu igwe ciũragĩtwo nĩ inyuĩ na hiũ cia njora. Ningĩ nĩngamwĩhũgũragĩra ngenete, ndũme mũthathare mũno ndĩmũingĩhie, nakĩo kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ ndũme gĩtũũre kĩrũmĩte o mũno. Na nĩmũkarĩaga mũthithũ wanyu ũrĩa ũtũire hĩndĩ ndaya wĩigĩtwo. Nacio irio iria ngũrũ mũcirutage makũmbĩ nĩguo muone ha gũita cia mũgethano. Gĩikaro gĩakwa ngakĩiga thĩinĩ wanyu, na ngoro yakwa ndĩkamũthũra. Ningĩ ngathiĩ ndĩ thĩinĩ wanyu, nduĩke Ngai wanyu, na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Niĩ Jehova Ngai wanyu, ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri, mũtige gũtuĩka ngombo ciao. Naguo mũtĩ wanyu ũrĩa mũritũ wa ngingo, nĩ niĩ ndĩunangĩte ngatũma mũthiage mwĩhandĩte wega. No rĩrĩ, mũngĩkaga kũnjigua na mwage gwĩka maũndũ macio mothe ndĩmwathĩte, ningĩ mũrege irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, nacio ngoro cianyu ithũre matuĩro makwa ma ciira, mwage gwĩka maũndũ macio mothe ndĩmwathĩte, no makĩria mũthũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa-rĩ, niĩ nĩngamwĩka ũndũ ũyũ, nĩgũtũma ngatũma mũgwatwo nĩ kĩmako. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndĩmũrehithĩrie ndwari njũru cia kũnina andũ, na mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ, o maũndũ ma kũmũte maitho na ma gũtũma ngoro cianyu ciũrwo nĩ hinya. Nacio mbeũ cianyu mũcihandage o tũhũ, nĩgũkorwo nĩ ikarĩagwo nĩ thũ cianyu. Ningĩ nĩngaheta ũthiũ wakwa ndĩmũkĩrĩre o nginya mũhotwo nĩ thũ cianyu, na mwathagwo nĩ andũ arĩa mamũthũrĩte. Ningĩ mũkora ona hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ mũndũ ũmũteng'eretie. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo ona mwekwo maũndũ macio mũtikanjigua-rĩ, nĩngakirĩrĩria kũmũhũra maita 7 nĩ ũndũ wa mehia manyu. Hinya wanyu ũrĩa ũtũmaga mwĩtĩe nĩngaũnina biũ, namo matu manyu ndũme matuĩke o ta kĩgera, ona yothe yanyu ĩtuĩke o ta gĩcango.
hinya wanyu mukarutaga o wira wa toho naguo ni gukorwo bururi wanyu nduri kindu kagethwo ona kana miti ya bururi wanyu iciare maciaro mayo. Ningi ona hindi oyo mugikorwo mutikanjiguari ningakiririria kumuhura o maita mangi 7 kuringana na mehia manyu. Ndehithie nyamu cia githaka thiini wanyu imutunye ciana cianyu na inine uhiu wanyu na imung'urie munyihe muno mugitarwo na kuo kuu njira-ini cia kwanyu gukire ihoru. Ni ngatho guthikiriria. Ambarare imoko manyu na iguru. Iyo ni ndumiriri ya Ngai. Ucio ni mugambo wa Ngai. Ucio ni Ngai uraria na ndanaria na thiomi kubatara gutaurwo, aria na mugambo tukuigua ithuothe. Ambarare imoko manyu na iguru. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũtũmanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga nĩ tũgwathĩka. Nĩ tũgwathĩka. Ũtũmanagĩra andũ arĩa wendete. Ũtũmanagĩra andũ arĩa wendete. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ tũhithĩte ndundu. Nĩ thengio Ngai nĩ tũgwathĩka. Nĩ tũgwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo ũcio. Nĩ thengio nĩ kũhũthĩra ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sara. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia nĩwe ũtũmanĩte. Ndetĩkia nĩwe ũtũmanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ugai nĩ tũgwathĩkĩra Ngai. Uga na hinya nĩ ngwathĩkĩra Ngai na nĩ niĩ ndũmanĩirwo na nĩ ndaigua ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ĩyo ti poemu, nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njega nĩ yaki. Mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩũka gũkĩa ũtukũ nĩ twaririe na Bishop Lecho mũno. Gũgĩũka gũkĩa rũcinĩ ndamwĩra nĩ nyingĩririo wabici ĩmwe kĩoneki-inĩ. Ndiaragia cioneki ciakwa. Na ndamwĩra gwĩ kũndũ ngũcainithagio marũa. Mwathani arogocwo. Na kũrĩa njainithirio marũa nderwo kĩrĩa gĩaku kĩohetwo nĩ kĩohoro na nĩ wacaini marũa. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩ. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ndaheo nginya ũhoro wa thũ. Ona Reverend Okahana oĩ kũmwĩra. Ndaheo nginya ũhoro wa thũ. Thũ ciaku ona cia gũteng'eria itiĩkũnyita na itiĩgũkinyĩra. Mwathani arogocwo. Ngai atwarĩirie na njogu na nyamũ cia gĩthaka, nyamũ iria irĩ hinya twĩ gatagatĩ-inĩ gacio. Bwana asifiwe sana. No Ngai akoiga citigũthũkia imera cianyu, citikũmũnyita imwĩhie na itirĩ ngero ikũmũgera. Rutai wĩra tondũ nĩ ndekereirie wĩra moko-inĩ manyu. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndirĩ hũthĩra mũno ya kwenda kwanĩrĩra maũndũ mamwe kanitha-inĩ tondũ ĩkoragwo ĩ ngwatanĩro na thiri ya mũndũ na Ngai. No tondũ ihinda nĩ rĩakinya, githĩ ti wega ndĩkĩmwĩrĩte ũguo. Nĩ wega Ngai akũrathime. Reke mwarĩ wa ithe witũ nake atũgeithie. Ngai tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Faith Wakĩo. Nĩ honokete na nyumĩte Zimmerman. Mwathani amũrathime. Amen. God bless you. Mwathani Jesũ agocwo. Jesũ itũ akumio. Amarĩtwa njĩtagwo Ruth Njoki kana nyina wa ciana nyingĩ. Nĩ honokete nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Nyumĩte mwena wa Zimmerman. Tukawarikwo nĩ our sister wa kanitha ũyũ. Agĩtwĩra nĩ arenda ũmũthĩ tũke tũthome hamwe nake na ithuĩ tũgĩtĩka mwito tondũ harĩa hena Ngai niho tuthiaga. Mwathani agocwo. Nĩ nyendete kũina mũno mũno. Nĩ nyendete kĩgoco na ndakenio nĩ kĩgoco kĩanyu. No kũinaga chorus kamwe nĩgetha mũigua atumia ũrĩa mainaga. Muga mũigua athuri. Ndĩra mũigua atumia. We Emmanuel mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ gwĩtĩra hinya.
Ngai we Emmanuel mweki wa maya gutire kirima kiki kugitira hinya ai kigwa ujayaga na wendo gutire kirima kiki kugitira hinya Ngai we Emmanuel mweki wa maya gutire kirima kiki kugitira hinya Ngai Emmanuel mweki wa maya gutire kirima kiki kugitira hinya Amen, amen, amen. Tiga gutagarara kana kau reke kageithanie. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Shalin Nyambura. Amen. Shalin, karibu. Mungu akubariki. Okay, mwathani arogocwo. Hamaritwa njitagwo Jeremiah Mugai. Makiria mothe Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Na ndungataga na kanitha wa AIPCA kuria Kawangware. Mwathani arogocwo. Amen. Na niriari kwa na mutungatiri ha etagwo Jeremia Tani. Amen. Na ndakena muno tondu wa kinya thiini wa ikaro giki Bishop ugo na ngeina undu ndarutire kwi Bishop Rachel niguo. Amen. Tondu hindi imwe aririe akiuga we urutaga wira wa Ngai na itheru aguka gutunya mwathani arogocwo nikio ona nginya ndirageria gucihingiriria ikarema kuhingiririka riu itihingirikaga ndakwa guthie neguthie mwathani arogocwo. God bless you. Na ndakena muno tondu wa kinya thiini wa ikaro giki ndariga kwa tiriri kungiuka ati ngenda uka Kawangware karigwo Kawangware iha ndenda muno guthoma kanitha ucio muno nigetha nake ndimuone na ndikuma itamuonete ndimuone nigetha ngoro yakwa igie na hinya makiria muno mwathani arogocwo. Amen. Ngai akurathime. Mwathani agocwo ringi hamaritwa njitagwo Mary Njoki nyumite Kangemi ndiroragira Bishop TV ni ndaigwa muthe no muhaka nginye umugeithie umugeithie na moko na guoko uguo ha ona enda kungeithia cia theu figasi ngeithia Rachel ndari hakuhi tiga kumaka murathimo ni Ngai. Amen. Itageire ndu na ndu tutoyaine rata mwathani na ndiamoe arata mewenda muingi ngoro ciao ngirite waguciaranirwo mwathani agocwo mwathani anenehe. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Mercy Waithira wakĩragwo mwathani agocwo na mitandao-inĩ ndĩĩtaga Tabitha Kirash nĩtwaragia na nyĩmbo no nĩ ndona rĩtwa rĩu ngĩũrio Tabitha Kirash no hĩndĩ mwarĩ live mwathani agocwo ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai tuthomaga twĩ online na ngakena nĩ tondũ twarikĩtwo nĩ my brother nĩ marũgame. Amen. Arĩa matwarikĩte gũkũ. Amen. Ya twĩ gũkũ nĩ tondũ wa kwarikwo nĩo na tũgakena nĩ tondũ twĩ harĩa hagĩrĩire. Amen. Wĩra ũrĩa wetĩirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ nĩo nire nĩguo kwagĩrĩire ndũkanerie ũkĩũruta wĩra ũcio tondũ nĩguo agũthurĩire ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie tondũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra arĩ igũrũ na nowe woka kũũrĩkia ririkana rĩrĩa wetirwo kiugo-inĩ mwetirwo mũrĩ andũ gĩkundi amwe magĩcokana thutha nĩ thĩnana ũkiuga kinya ũgakua ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie tondũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra arĩ igũrũ na nowe woka kũũrĩkia. Amen. Gwitũ nĩ tugaga ameni na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Ndamũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani mũrĩega rĩngĩ nyonie wendo wa Kristo. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa Ngai. Ti rita rĩa mbere gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona ndĩĩte na ngakĩnyihĩria mũno our bishop na
tukite guku ni undu wa Pastor Irongo na our brother Paul ni maratwarikire na gutia gukirite kuruta igongona riothe toguo nikio turaugire no nginya tutie mwito ucio na nigetha tuke tugocithie ithe witu kanitha ria Jesu Kristo atigire ni umwe icinge ni ndini toguo ngikorwo guku kurahoyo na manaroho ndingikigwa ndina thina gwika maundu maria njikaga ndi gwitu Ngai wa Amen. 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 Itire ndanyitira marwa ma mwathani atene kujera tuweke moyoni wakwa utukuciothe ngararira toro ngararira ndeiwe tajetereire mwathani naciakwa majoru kũra-inĩ yakwa nĩciaranagia ũkũrora nakuo tondũ mwathani nĩaratũingata Umai, umai, sikerutoro. Amen. Mwathani Ngai witũ aheo goci Ngai tũgeithanirie rĩera-inĩ haleluya mũtikanjĩke ũguo ti mbaĩ arogocwo mwathani Amen. nĩngenete nĩ Ngai mwathani arogocwo Bishop ndiĩ ngiuga atĩa no njugire tu wega wa Ngai ũtũ ũrĩa ũkũiganĩte na gũtũria matukũ maingĩ Amen. Saitani akĩendaga na atekwenda Amen. nĩ tondũ ndambĩrĩirie kũigua ũhoro waku hĩndĩ ĩrĩa mwatangathaga kameme-inĩ mwathani arogocwo hĩndĩ ona ciana ici ciakwa itiokĩte Nairobi Ngai aheo goci ndathikagĩrĩria mũthuri na ngathikĩrĩria mũtumia na ciugo ciao nĩ ciana ndathima Ngai aheo goci ngagĩkena nĩ Ngai nĩ tondũ kũu kwĩna werũ na mĩkuru mĩingĩ Jehova Ngai ndagiririe nduĩkanĩrie kuo na agĩtũma ndorie ona gũtũma ciana ici kinya hau na igoce Ngai mwathani arogocwo haleluya ngenaga nĩ Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa mũkoretwo mũkĩgoca raibu-inĩ na kĩ ndanatwarana na inyuĩ na ihinda rĩrĩ rĩa korona na ngera ti-itherũ wĩ Ngai nĩ tondũ ona kũhana ũguo kũrĩ no ũratorania na arĩa marĩ aku mekwanĩrĩra na mathĩna maya mathire nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Jesũ arogocwo Ngai nĩngĩkenetio nĩ Ngai nyumĩte kũrĩa mwena wa Kĩgumo itũra ritũ rĩtagwo Kĩrere na ngoka gũkũ nĩ tondũ wa ciana ciakwa irĩ gũkũ nĩ cianyu mwathani arogocwo ingĩkĩrũgama nĩ ũru Ngai arogocwo Amen. Amen. Hura iruhe rwega. Na ndinona Mrs. Irungu karaka na aciari muthenya. Ciana cia mutumia ucio ikirugama ndabati gukorwo kana huduma-inĩ ya Maritha. Sawa nĩ akĩhudumu. Okay. Ona tũtigĩũkĩte ithuothe kũrĩ moima thutha na o family ino ya Irungu nĩwe irigithathi rĩao magĩũka ũguo na kũrĩ mategũgĩũka nĩ tũkire nĩ tondũ nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa mũragathiria kiugo kĩa baba niĩ ndarĩrirwo nakĩo na nĩ ndĩmeraga ngamera ũrĩa ũngĩnjĩra ndigane na Ngai ona angĩnjĩra kaba angĩnjũraga no gwa Ngai ndikauma Amen. na inyuĩ tũraikwa Ngai na mũthikagĩrĩrie ciugo iria mwanagĩrio nĩ ndungata ya Ngai nĩ tondũ mwacithikĩrĩria na mũcimemenyerere nĩ ikamũkũra arogocwo Ngai mũtigoke nĩ tondũ nĩ ahunjagia wega mũtigoke nĩ tondũ nĩ ahoyaga wega no ona menya atĩrĩ ihoya rĩu we thĩinĩ waku rĩgwĩkagĩra atĩa Ngai arogocwo ũcoke ũmenye ũngĩkorwo ũtarĩ na wĩtĩkio ona akũhoere wega ũikarĩte ũrĩa ũkwenda rĩtingĩgũkinyĩra
Hallelujah. Amen. Oguo tumenyerera thingu no theru nigetha ciacamania na ihara ndungata ya Ngai. Jehova aigua mutarariko mwega akaigua na akamukinyiria wega. Ona irathimo ciake imuturie na nyumba ino ya Ngai iture. Mwathani arogocwo. Ndungata ino ni kariho wira uria erutaga. Ndio kana we ni ukarihirwo. Mwathani arogocwo. Ni tondu gutiri undu wekaga kuria na heho-ini ni undu wanyu. Athaithane ni undu wanyu. We ndari hindi wake ukorera aturio thingu ucio. Na inyuĩ tũriai na twĩtigĩre Ngai mũno, tũtige gwĩtukania na mathi, tũtige gũcũthĩrĩria marĩa mareku, tũcũthĩrĩrie mũtharaba. Niĩ ndiũĩ mũngiuma gũkũ mũgacarie ki. Ngai arogocwo. Tondũ ndiũĩ ndaigua ũndũ wa magegania, ona ndĩraigua ndĩ kũrĩa gwitũ niĩ thomaga. Mwathani arogocwo. Nĩ mwaigua inyuĩ mũrabangĩte gũcenjia kanitha, mũtigacenjie, mũkindĩrie na mwĩhoke Ngai. Kindĩriai kwa Ngai na mũtũrie thingu no theru, icio nĩcio ikarũgama. Mwathani arogocwo. Nĩngũkĩta na ngeithi cia Bishop Paul. Hallelujah. Twende Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ egũtũtũria. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. Amen. Elijah liria na vya bali Ngai wanyu athiĩte kũ mũtinda mũgima na ndaigana kũmũigua Mwathani tũhotithie Njuge hamarĩtwa makwa njĩtagwo Hana wa Jeremia na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ angenetie ngoro yakwa. Nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ, kĩũngano-inĩ kĩa ũtheru na kĩũngano-inĩ kĩa ũthingu. Mwathani agocwo. Nĩ ngenda ithuothe tũikare na njĩra ya ũthingu na tũikare na njĩra ya ũtheru nĩ tondũ ũtheru na ũthingu nĩcio cirabatarania mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Ndirakena nĩ tondũ wa Archbishop. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ndamuonire TV-inĩ akĩaria ũhoro wa kĩgongona na akiuga kĩgongona kĩa Ngai gĩtigĩrwo na kĩgongona kĩa Ngai nĩ mwaki. Mwathani agocwo. Ũguo ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũgĩe na rita rĩa gwĩtigĩra kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ kĩgongona kĩa Ngai kiumaga mwaki. Mwathani agocwo. Njũkĩte gũkũ nĩ arikĩtwo nĩ mũthuri wakwa ũyũ ũrahũra ngita, nĩ mũthuri wakwa. Hũrai rũhĩrũ wega. Amen. Mwathani agocwo. Niwe ũraniarikire na tũrakiuga nĩ tũgũka nĩgetha twambararie ithe witũ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Ngai akenagio nĩ arĩa mamũgocaga. Mwathani agocwo. Ũguo kenai hĩndĩ ĩrĩa mũragoca Ngai nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkinyaga kwa Ngai matu-inĩ. Mwathani agocwo. Nguga Ngai wamwe amũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen. He mũnabii wa Ngai wĩ haha arandora akanjĩka ũguo, kairĩtu gaka nĩ kageithanie karandora gakanjĩka ũguo, ngamenya nĩ kaiga nĩ koimwo ndikarĩrĩrie nĩ gatagana rũo. Amen. Hũrai rũhĩ rwega. Ndĩrakwĩra andora njĩka ũguo
ndamenya uyu aranjira njarĩrĩria ndandi witũ tondu aya matiranyona nĩ gũkuhĩha no na ndakuhĩha ndĩrĩ ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aitũ nao mambararie moko mao na igũrũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aya matũcereire. Aya mokĩte makuĩte ibuku rĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa ũkuĩte kiugo gĩaku. Mokĩte makuĩte kiugo gĩaku, mokĩte makuĩte mũgambo waku, mokĩte makuĩte wendo mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa metĩtwo na magathĩka ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ twakena nĩ gũcererwo nĩ ageni mena ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte tũnua-inĩ twao. Kĩrĩa matiga na mahanda nĩ gĩkũmera na nĩ gĩgũthegea thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ageni aitũ nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amatongoragie, Ngai amarĩithagie na Ngai amamenyagĩrĩre mahinda-inĩ mothe. Amen. Bwana asifiwe sana. Rĩu hena mũthuri ũkũhoete rwĩmbo, acio angĩ no maikare thĩ na irũngũs nao no tũkũmahe rwĩmbo. Irũngũs nao no mekũheo rwĩmbo makĩine me family tuone kana tiguo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ina rwĩmbo mũrũ wa ithe witũ ibungo ithatũ. Nĩ wega mũhũthĩre mweke wega tondũ mweke mwarega kũhũthĩra wa mũhĩtũka nĩ mũkoigaga nĩ kwarĩ level lesson, nĩ mũkoigaga kwarĩ piece of gĩthirĩ watwĩraga. Listen why kamweke ka ndungata ici na ndikũmagana tondũ Ngai nĩ amoĩ makĩria. Mwarega gũkahũthĩra wega one day nĩ tũtirĩ acirika gũkũ no twaitire maithori tũkĩũria kĩgongona kĩa Ngai kĩhingwo nĩ mũndũ ũhihagia ndagĩka nini Ngai angĩhonokia kana eke ũrĩa gwĩka. No we na Ngai nĩ arutĩte wĩra wake. Wainũka ũthi wĩcirie mũno tondũ rĩu ona twĩgĩthagathago-inĩ kĩa nĩkũ tũgũthoma kanitha tondũ tũtihũrĩtwo kũrĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Tũrarũgamire tuna ciugo cia maitũ ũyũ mũreri kanitha gũkũ. Nĩndekĩra ũira ũgĩitĩrĩrio maguta, nĩndekĩra ũira atĩ nĩ wa mũrũ, nĩndekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Rĩrĩa tũraririe ciugo icio mbara iraitĩkire gũitĩka, tũrorire tũtarĩ ere na Ngai arakosi ndungata Ngai irahunjirie message ĩyo. Wona nĩ kũninwo wĩthare by the grace of God. Irathimo-inĩ rwĩmbo rũrũ ndungata Ngai ĩno ĩtagwo Reco wa Kuria na then mwene rwĩmbo rũrũ etagwo Reco wa Kuria ainagĩra kũrĩa UK. Gũtũra na mathĩna nginya rĩ baba, harĩa hothe ndagera Saitani arĩ oho. Ndoiga njũke harĩ we nĩguo nyone wega, Saitani akanjĩra wega wĩna gwake, ngaikara ndaganĩirie itarĩ harĩa ndĩ. Ndĩratiri igũrũ Mwathani wakwa, gĩthimo mawega na maũru makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩhe, mwena waku ũritũhe wa Saitani ũhũte. Nĩnjũĩ wega baba ikeno cia thĩno, cimwagona nĩ njega cia kũhenia mũndũ, cikĩrĩirwo koga nĩ mũcukani, na ngĩkorwo nĩcio kagiria ngakuona, njehereria ciothe ngoka ndĩ mũtheru. Ndĩratiri igũrũ Mwathani wakwa, gĩthimo mawega na maũru makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩhe, mwena waku ũritũhe wa Saitani ũhũte. Rĩu nĩnginyĩte handũ ha kwĩra, nĩ kwaga mawega ma mwĩro wakwa.
kwa wĩro wa toro na matũkinyaga nowe ũkĩũkinyia kĩnjoya guo ndariĩ niĩ ndĩna irema ciakwa ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa gĩthimo mawega na maũru makwa ndagũthaitha reke mawega maingĩhe mwena waku ũritũhe wa caitani ũhũte rĩmwe njiguaga ndĩmũhutie ngoro nĩ ciugo ciaku njega cia kũhorerania nganjĩra we nowe ũkĩnyonia wendo tita wa Judasia kĩmumunya mwathani na menyete oro wega nĩamũkunyanĩire ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa gĩthimo mawega na maũru makwa ndagũthaitha reke mawega maingĩhe mwena waku ũritũhe wa caitani ũhũte ona hehenjetwo nĩ ciugo ciaku we nowe ũranjĩra atĩ nĩwe mwene muoyo ndũmĩrĩire caitani ndũrĩahete ihoto ti ihenya nĩ rĩake na ihinda rĩrĩ oho ngaga gũgĩkuona we wĩna riri waku ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa gĩthimo mawega na maũru makwa ndagũthaitha reke mawega maingĩhe mwena waku ũritũhe wa caitani ũhũte nĩ mahinda maingĩ we Ngai baba ngoragwo humbĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ ngeyũria hihi ũngĩũka mahinda-inĩ macio ingĩrora nakũ Ngai wakwa ndeithia nĩguo rĩrĩa ũgoka ngora ndĩharĩirie ndĩratiri igũrũ mwathani wakwa gĩthimo mawega na maũru makwa ndagũthaitha reke mawega maingĩhe mwena waku ũritũhe wa caitani ũhũte. Amen, amen, haleluya. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie karibu sana na ũkage maingĩ ũkeiguĩrĩra ndũmĩrĩri cia Ngai. Mwathani arogocwo. Atumia arĩa agũkũ kanitha-inĩ mũtongoretio nĩ Pastor Lucy nĩ mũkwendwo mwĩbange mahoya-inĩ matanyihĩire thikũ mũgwa, matanyihĩire thikũ cigana. Bwana asifiwe sana. Nĩngũmũhe thimu twathenga rĩera-inĩ totima andũ othe na matigũkorwo me online. Bwana asifiwe sana na Ngai nĩegũtũteithia na tondũ tũkĩrĩ na ageni maitũ witũ wa Irũngũ na nĩ acerete githĩ tiga kũmũhe gĩtĩo gĩa ciari na gĩa gũtũciarĩra mũtungatĩri ndagĩũkia ainĩre Ngai. Ndũĩ andũ angĩ mendaga kũinĩrwo ti atũinĩre nĩ ainĩre Nga. Tero ũcio mũriganĩtie uma rebo-inĩ ya kũinĩrwo nĩkĩo tatongaga nĩkĩo tatheremaga tondũ Ngai nĩwe ũinage. Moke mainĩre Ngai na magoce Ngai na nĩtũmwendete mũno ona nĩ ũndũ wa kũrekereria ciana cianyu ikorwo igĩtungata hamwe na ithuĩ. Ũkai nĩgetha mũgoce Ngai na nĩnjũĩ Ngai nowe gwĩka maũndũ mega. Rũngũ matungataga gũkũ na matirĩ mandiganĩria ona rĩrĩa mbara yanaritũha. Ona mũndũ wangerete ngero no Irũngũ Junior hĩtũkĩte mbere ya kamera atoĩ TV nĩ ramuoya. Igodia dadi. Ndukamake. Na mumainithia andũ taheo cigana narumwe kani mamu aroria taheo cigana. Okay, nĩtũkũina tu onako kũrĩ me thutha maratwĩra no mokĩte na rĩu tondũ nĩ mahĩtio tũtikũmeterera
no mũgũkĩmamenya makinya. Ririkana mũthenya ũrĩa ateirwo mũhayanĩro aiyũrire wendo ngoro tiga kũriganĩrwo. Ririkana muoyo tigethie na ririkana mawĩra mothe anaruta na ng'aragu ĩyo tũrĩte njoero tiga kũriganĩrwo. Ũkirĩrĩria ndũgate na ndũgate ũmĩrĩru tiga kũriganĩrwo. Ririkana muoyo tigethie na ririkana mawĩra mothe anaruta na ng'aragu ĩyo tũrĩte njoero tiga kũriganĩrwo. Matukũ bara ngoro ĩgatagia no kuona ithe Ngai tiga kũriganĩrwo. Ririkana muoyo tigethie na ririkana mawĩra mothe anaruta na ng'aragu ĩyo tũrĩte njoero tiga kũriganĩrwo. Ririkana muoyo tigethie na ririkana mawĩra mothe anaruta na ng'aragu ĩyo tũrĩte njoero tiga kũriganĩrwo. Ũrĩa waiguire mbere Jesũ nĩ muoyo agwĩtĩire tiga kũriganĩrwo. Ririkana muoyo tigethie na ririkana mawĩra mothe anaruta na ng'aragu ĩyo tũrĩte njoero tiga kũriganĩrwo. Tondũ nĩũnjĩtĩire ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiuga nĩ wega tũrahoro ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Gĩthima kũnyonereria njĩra igũrũ ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwandire itha rĩa ũhoro na ngoragia iria na ũũgĩ ngĩtera bũrũri iria na ũũgĩ ngĩtera bũrũri. Ĩni tondũ mwaciarirwo na njĩra ya ũũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu atũrathĩnwa atũra igũrũ ekaraga imũmenyereire marĩa mwaigua imũmenyereire marĩa mwaigua. Gĩtigarĩte igũrũ kana yaguo tondũ kũu
ireke udhukia Indikuiwa karubeta kajesu kuinuke Indikuiwa karubeta kajesu kuinuke Indiene tiade iro Ayotireke moyato Hallelujah. Amen. Gwĩciria nĩ mwatũhugĩte mamwambia atongorie tondũ muone kũrĩa makiumĩte. Nĩguo. Ngima yumaga mũtu-inĩ. Amen. Ona makĩgocithia. Amen. Kwĩ handũ maumĩte. Ngai amũrathime mũno na Ngai arathime our mom na mwĩke wega na kũrathimĩre rũciaro rwa nda yaku. Bwana asifiwe sana. Na tondũ no tũrorete kĩgoco-inĩ. Hallelujah. Ngwendaga tũrũgame na igũrũ. Unyite sadaka yaku ũguo, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 unyite ũguo. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Na wĩharĩrĩrie kũruta indo nyũmba-inĩ ya Ngai. Arĩ maciaro ma mbere, arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩ sadaka, arĩ sacrifice o yothe, ũmenyite na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha tũhoe. Ũmenyite na guoko gwaku kuorĩo nĩgetha tũhoe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa mekũhũthĩra namba cia thimũ Ngai amũrathime. Na arĩa mekũhũthĩra paybill number 41981 Ngai amũrathime. Namba icio ciothe cia screen-inĩ nĩ citũ na nĩ cia kanitha, nĩ cia gũteithia wĩra wa Ngai. Rekei tũhoe. Awa mwega na mũtugi we Ngai mũigua na mũhoreri. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku.
twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na no ũtũkinyĩtie gĩkĩro-inĩ kĩega. Nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ, warehana na ithuĩ o nginya haha ũtũkinyĩtie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wamũrirwo nĩ ndungata ici ciaku ũkorwo ũyũ wa kĩgoco. Jehova, tũhe thayũ no tũhe gĩkeno no tũhotanĩre. Arĩa mohetwo korokoro-inĩ nĩ mahingũragĩrwo nĩ rwĩmbo ruo toria na ruo hotani. Na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ moko-inĩ maitũ tũnyitĩte mbeca iria tũheaga, maciaro marĩa tũrutaga mĩgũnda-inĩ ya mĩthabibũ. Nĩ indo nyingĩ wĩyo tũheaga no tũtihotaga gũcicokia nyũmba-inĩ yaku. Ona tũgĩcicokia kuo arĩ icunjĩ cia 10 kana arĩ mĩhothi ya kwĩyendera no tũnegenaga. No twahoya ũtũrekere. Indo ici reke igũteithie na ikũgocithie na itikanatũme tume wega-inĩ wa Ngai. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ciumĩte matũũra na ituri itiganĩte. Inyitĩtwo nĩ moko maku marĩa ũmbĩte na ũkarathima wĩra wa moko mamo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe menyete wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Rehe indo cianyu nĩgetha tũgarũranie ũndũ ũcio ũngĩ. Pastor Lucy nake take offer o nginya harĩa rĩnogera. Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩagũrire na thogora mũnene, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame. Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩagũrire na thogora mũnene, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa andũ itangĩhota kũkinyĩra. Ndiona waganu aingĩ gũkũ thĩ, na thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ. Thakame ĩna hinya gũtoria, thakame ĩna hinya gũtoria tũhinda. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa andũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa andũ itangĩhota kũkinyĩra. Mũhonokia muoyo wakwa nĩagũrire na thogora mũnene, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame. Ndũina ndĩmũgũre na thakame, arĩa andũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa andũ itangĩhota kũkinyĩra. Thank you. Bwana asifiwe sana. Kai mũnogire na nĩ ta hĩndĩ tũrambĩrĩria. Githĩ niĩ ti kũrĩkia, mũtigaikare thĩ hanini. Niĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia na nĩ ndĩmũrathimĩire ũtungata wothe mũgũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Irũngũ. Kainũka. Bwana asifiwe sana. Irũngũ nĩ ũmwe tũtungataga nake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na twambanĩrĩirie na kũndũ kũraihu mũno, na Ngai agakorwo atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na bamĩrĩ ya Irũngũ, okorwo Irũngũ ndarĩ amwĩra, nĩ wega ndĩmwĩrĩre haha na mũthikĩrĩrie. Ti mũremi na nĩ harĩ kĩgongona kĩrĩa ndĩmwĩhokeire, na ciugo iria Irũngũ anjĩrire nĩ ikũhinga, tondũ anjĩrire no nginya njoke mũciĩ thiĩ ngarie na mũciari wakwa, twambe tũhoe na tũhoere ũndũ ũcio, na ngĩona ũndũ ũcio wĩ mũgima na wĩ mwega. Ũguo mũngĩigua akĩmwĩta nĩ arekererio kĩgongona, ti niĩ ndĩmwĩhokeire, tondũ nani no gũtuo nduĩtwo mũrori wĩra-inĩ ũyũ nĩ Ngai, na ngĩndua mũgai ngae wĩra ũrĩa ũkũrutwo ndirĩ thĩna na kũũnengerana, tondũ nĩ wa baba witũ.
he rwimbo nyinagirwo nĩ kahũra rĩrĩa akenete. Gũkũ kwa Jesu witũ kwega. Kahũra kahĩtĩtie tondũ rĩgĩte kũnyinĩra ũguo. Gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega, gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima, mũmenye na mani kwa njagĩrĩire, nguagĩra mĩrigo yakwa yothe. Amen. Nĩ mũkũnoga mũno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtũgĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo kwĩna wĩra ũrĩa twĩhokeire brother Irũngũ, na kwĩna wĩra ũrĩa twĩhokeire nyũmba ĩyo yanyu. Tondũ ũthĩnjĩri ũngĩhokerwo mũndũ ũmwe, wehokerwo nyũmba yothe. Twĩ ndũgũ mũno na my mother-in-law, na rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha ndathiĩ kuo, nĩ ndamaikaririe thĩ othe. Ngĩmera mũthikĩrĩrie mũno na mũnyite. Ũthamaki wanaingĩra handũ ndũiragwo na nduorotagwo. Ũguo no taguo ũthĩnjĩri wanahandwo mũciĩ, nduorotagwo na ndũiragwo. Kĩrĩa wĩkaga nĩ kũnyitĩrĩrwo wĩkaga atĩa? Nĩ kũnyitĩrĩrwo wĩkaga atĩa? Ithe ndiramwĩrire mũthenya ũngĩ Irũngũ nĩwe ndigĩtie kũingata. Sinimwambia hivyo. Na ngĩona andũ mambia kũrĩra ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kamaranyitha nĩ kũingata atĩa Irũngũ. Haleluya. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai, na ũngĩona mũndũ ena kĩheo gĩa ũthĩnjĩri kana gĩa ũtungata ti wega kũnũha, tondũ ndĩmwĩraga ndirĩ ciana nyingĩ. Na tondũ kanitha ũyũ nĩguo ũkũ-produce ahunjia arĩa aingĩ mũno thĩiniĩ wa thĩ. Ũguo no nginya nyambĩrĩrie kũmatũma kũndũ, na ndikũmatũma kũndũ megũthiĩ kũgiĩka. Ũndũ wa mbere, Unai Kiara 1, gũtirĩ mũgũnda marathiĩ kũgũra, mĩgũnda nĩ mĩgũre. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ renti marathiĩ kũrĩha ya mĩgũ, gũtirĩ handũ marathiĩ gũkombo. Ũguo nĩ mũndũ akanengerwo kapisi gake ka 50 by 100 kana ĩka ĩmwe akerwo akakĩgongona haha. Ũteithie Ngai na ũgocithie Ngai. Na nĩ ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ harambĩ ngwĩka ya gũtungata Ngai. Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, angĩaga kũnjĩhokera indo cia kũmũtĩithia, niĩ ndirĩ na indo ingĩruta wĩra na kĩ. Gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra uniform, gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra mũcinga. Ũguo Ngai nĩ atũhete mĩgũnda mĩingĩ, Ngai nĩ atũhete kũndũ kũingĩ, na gũtirĩ mũgũnda tũreterera title deed ciume, ciothe ndĩ nacio. Ũguo ndakwĩra ũka. Akorwo nĩ gũthama gathama na nyũmba yake yaku, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra nĩ mũingĩ, na ndingĩhokera Aishumaeli wĩra, tondũ maciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja ngombo. No Mũisaka ũrĩa tũrĩte thĩna nake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrĩa tũciaranĩirwo hamwe na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, no nginya ndĩmwĩhokere kĩrĩa kĩo, na Ngai wĩra ũrĩa wagĩrĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩanyu mũkĩre, na nĩ ihinda rĩanyu mũrũgame, tondũ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na kumagaria ngumo ya Jesu Kristo. Mũngĩũkĩra rũcinĩ rũmwe mũkore Irũngũ ndarĩ kuo, Bwana asifiwe sana. Mũtikoige ningĩ bishop nĩ arathũkire, araingata ũmwe ũmwe. Nĩ nyingataga andũ, tondũ mũndũ mũini wa rwĩmbo oigire nyongi nĩ ĩkaga atĩa? Gũtũra noro wa manyamũkĩte maeni, tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Tikũrũga mana kĩoto kĩrĩa kĩahotanire, na no kĩo kĩarĩ na Musa kĩotana Misiri. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, marĩtwo nĩ njoia marugĩirwo nĩ Saitani makanyua, na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra. Tene twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno, nĩguo waninire ngara na ndũrĩ mĩtugo mĩega.
nĩ wanyonirie kumĩrĩria mathĩna na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndamatũma kũndũ mũtikanege, mũtikae gwĩka atĩa. Ta rĩu Irũngũ mũngĩciria nyitĩrĩrwo nĩa, githĩ ti brother ciake na sister ciake, kana tiguo? Mũtikoige atĩrĩrĩ, kanitha wa Irũngũ rĩ nĩ wa kũrinũ, ti wa kũrinũ, nĩ wa andũ anga, nĩ wa andũ a Ngai. Na ithuĩ tũtikoragwo na mũthutũkanio wa iruka kana mũthutũkanio wa ndini. Kanitha no ũmwe tu tũthũire, na kanitha ũcio ndũkanoke gũkũ na andũ aguo matikanoke gũkũ, wa Freemasons, wa Saitani, wa Illuminati, acio tũtinyitanage, acio no kanitha wa Ngai ũrambararia Jesu Kristo, ũcio nĩ tũnyitanagĩra. Ũguo mũngĩaga brother Irũngũ na muona nĩ anyitĩrĩrwo nĩ family yao, mũtikaigue ruo, mũbatiĩ gũkenerera ũndũ ũrĩkũ. Na nĩ ngenaga kanitha ngĩũcokia harĩ mũndũ nake akaũcokia kũrĩ family, tondũ family ndĩngĩkũgũithia, family ndĩngĩgũthinĩkania, family ndĩngĩgwĩka ũru. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kana tũtiarĩtie ũguo Irũngũ? Na twarĩtie nawe na mũtumia wa, no rĩu nĩ ndoimbũ, ongo gwĩciragia ndĩ thiri niĩ tũtingĩia nawe. Mwathani arogocwo, tondũ wĩra ũyũ nĩ mwarie, na ona ingĩenda ndingĩhunjia makanitha mana mũthenya. Kanitha no ũrĩkũ? Reke tũgĩtũme andũ mathiĩ makahunjia injiri. Onawe ũngĩigua wĩna mwĩto wa kũhunjia na nyone biũ ũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndũrĩ na hinda na jenda, ndirĩ na thĩna na gũkwĩhokera ũtungata. No ti gũkũ twĩhokeire Pastor Lucy. Nĩkĩo ũrona ngĩthengia Irũngũ. Ona ũyũ mũthuri mũraihu ũyũ ũngenagia gũkũ kwa Jesu witũ, egũthiĩ kugĩra kũraihu. Bwana asifiwe sana. Egũthiĩ kugĩra kĩ? Athiĩ arĩa andũ acio na gũkũ kwa Jesu witũ. Rĩu nĩ hanyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai na igũrũ. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie, Jehova arokũrathima thiĩ harĩ mũrata ũngĩ ũmwĩre nĩ ndoka na njĩtagwo mũrata wa Ngai, na ndoka nguĩte thayũ, ndigũka arata kwana nguĩte thayũ. Mwĩre thayũ ũcio nĩguo ndakũrehera, na njĩtagwo mũrata wa Ngai, na twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri na Bishop Lecho Wangarĩ. Ngai amarathime. No ndoka gũkũrehera kĩrathimo. Jehova arokũrathima. Mwĩre Ngai nĩ akwendete. Mwĩre niĩ njĩtagwo Nyagũthiĩ, ndĩrenda kuma haha ndĩ, thiĩ harĩa mũciĩ ũrĩa ũngĩ na ũthame hau ũrĩ. Nĩ ũthiĩ ũrathime mũndũ ũngĩ hau, ũmwĩre nĩ ndoka, na ndoka nguĩte thayũ, na njĩtagwo mũrata wa Ngai. Jehova arokũrathima. Mwĩre Ngai nĩ akwendete, na gũkũ kwa Jesu witũ tũtikuma, gũkũ kwa mwendwa witũ tũtikoima. Na niĩ tondũ ndĩ mũrathimani, kaĩ kĩrathimo gĩkĩ to gĩaku tu ĩ,
tareke thiũrũrũke thiĩ ngone mũrata wa Ngai ũngĩ wĩ harĩa no mũgeithie high five no mũũrie ũrĩa etagwo mwĩre Jehova arokũrathima. Mwĩre nĩ wahonio nĩ woherwo mehia maku nĩ waririkanwo nĩ Ngai. Ngai arokwehereria andũ arĩa ananu andũ arĩa orũri arĩa tũthomire ũhoro wao arĩa matũmagĩrwo Paũlũ mathiĩ makamũrutũrũre nyũmba-inĩ ya Jasoni nĩ tondũ nĩ andũ arĩa aganu. No Ngai akĩhitha Paũlũ marĩ na Silas. Ngai arohitha ũtungata waku. Ngai arohitha kĩheo gĩaku toguo ahithire kĩheo kĩa Paũlũ akĩaga gũkĩrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa orũri akĩaga gũkĩrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa ananu. Ndagũtigithũkania na hoi mĩhianano. Ndagũtigithũkania na andũ arĩa matendete Ngai. Ndagũtigithũkania na andũ arĩa aganu. Ndakuohithania na arĩa mendete Ngai na ma na roho. Jehova arokũrathima. Mwĩre gĩaga na thayũ na kĩheo gĩaku ũrutithie wĩra. Ndũkareke kĩiywo nĩ andũ arĩa orũri na ndũgakĩrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa ananu tondũ Ngai nĩ egũkũgitĩra. Mwĩre niĩ nĩ nyumaga haha ndagĩka nyinyi ngekora USA, ndagĩka nyinyi ngekora UK, ndagĩka nyinyi ngekora Ireland, na nĩ niĩ ũyũ njerekeire kũrathima andũ arĩa othe maratwĩrorera marĩ nja ya bũrũri, arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa tũhandĩte kĩgongona mabũrũri-inĩ mao, kĩgongona gĩa Theophilus gĩthĩ yothe handũ ya rũma, mabũrũri matũgĩru na matarĩ matũgĩru, kũu guothe nĩkuo tũrĩ na igongona tũkĩgoca Ngai witũ. Ugai andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, arĩa matwendete na arĩa matũthũire, arĩa matũthũire nĩ twamuohera na arĩa matwendete nĩ tũmwendete. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Jehova aromũrathima. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũrathima ndungata ya Ngai Bishop Lecho o harĩa arĩ. Ugai our Bishop Lecho wa Ngarĩ. Jehova nĩ ihinda rĩa kũrathima kĩgongona kĩa Ngai. No ririkana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndagũthomithirie tũkĩambĩrĩria mwaka nĩwe wĩna kĩhato gĩa gũkĩhata, tondũ nĩwe wĩrehage ũkaruta thigino yaku ha, ũkaruta mĩnoga yaku ha, wĩra wa moko maku ona kĩndũ ũrehage ha. Ũguo nĩwe ũbatiĩ nĩ gũtheria harĩa ũrutagĩra magongona maku. Kĩgongona gĩa Theophilus Church, Jehova
nĩ ihinda rĩa kũrathima Archbishop. Amen. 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 Nĩ ihinda rĩa kũrathima Theophilus Media. Githĩ matituoyaga mbica wega na mũgathiĩ kwĩona na kwĩrora, mũtikiuge Jehova aromũrathima andũ a Theophilus Media. Amen. Abararia guoko gwaku na igũrũ. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndamũtigithũkania na wara wothe wa ndaimono, ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kuma kusimu, ikuũ cia mĩtino ya barabara ndamũtigithũkania nacio, ndamũtigithũkania na premature death, ndamũtigithũkania na ikuũ cia mwaki, ona ciana cianyu ciĩ mathukuru-inĩ twaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ona arĩa marĩ mũciĩ twamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩtwaranaga hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Ũgitĩri wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, naguo riri wa Ngai wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Mũrohumbwo riri wa Ngai, mũrohumbwo gwĩtĩkĩrĩka mũkiumagara na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, o mũndũ acoke harĩa gũikarĩte, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu ihinda rĩrĩ wona twanyuaga cai, brother Irũngũ, atĩ tweka atĩa? Nĩ inyuĩ mwĩ kĩharo mũtongoretio nĩ Pastor Lucy, na mũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai amũhete, na mũtigetigĩre. Sawa sawa, mũtikae no Irũngũ Junior, mũtigetigĩre, mũrute wĩra wa Ngai mũtegwĩtigĩra. Kĩheo gĩkĩ Ngai amũhete no kĩhingũre mĩrango ona mĩnene gũkĩra ĩrĩa ĩhingũrĩirwo kĩgongona gĩa Theophilus, na ndingĩũnũha na ndingĩnyita iheo cianyu mĩgwate. Ũguo ingĩenda mũthereme na mũthiĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Na iheo cianyu andũ othe mena iheo cia ũini, iheo cia ũhunjia, iheo cia ũrutani, ndiohete kĩheo kĩa mũndũ ona ũmwe. Wendi wakwa nĩ tondũ nĩmenyete mũgũnda wa baba nĩ mwariĩ na magetha nĩ maingĩ, na aruti wĩra nĩ anyi. Wĩra wakwa nĩ kũrathima andũ mathiĩ makarute andũ mathiĩ makarute wĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hau hangĩ tũgũtwarithio nĩ Pastor Lucy, andũ mambe maheo gacai Pastor Lucy, andũ mambe manyue gacai, na twambĩrĩria kĩgoco gũtikagĩe mũndũ gũthiĩ bata ũrĩa ũtabatabataga. Bata ũrĩa ũtabatabataga ũrĩkĩrie haha, maũndũ mothe ũrĩkĩrie ha. Twatuĩka nĩ kĩgoco nĩ kĩgoco. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu Pastor Lucy. Ngai aramũrathimaga, Ngai aramũrathimaga, Ngai aramũrathimaga, Ngai aramũrathimaga. Ithe witũ tũnyihĩte mũno ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩũgegetie ngoro citũ ona ũkagegia maroho maitũ. Tũtiroĩ twendete na wendo ũhana ũguo Mwathani. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ tũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu, ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũtungata ũcio wathiĩ na mbere. Ĩtĩkĩra tu mũthamaki wa thamaki gũtũhithĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrekereirie ihinda rĩrĩ. Iheo iria ũmũhete twahoya ũcihithe Mwathani. Ũtungata ũrĩa atungatĩte twahoya ũhithe Mwathani. Ciama ũrekereirie iringĩke mũthenya wa ũmũthĩ twahoya ũcihithe Mwathani. Ũmũrĩithie, ũmũgitĩre, ũmũmenyerere na ũmwĩke maũndũ mega na motugi. Arĩa mahonio matikarware rĩngĩ, arĩa mohorwo matikohwo rĩngĩ. Ikundo iria ciohorwo mũthenya wa ũmũthĩ twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo.
nigetha uria moru ndakae gutuona atuhenerie. Twahoya Ngai witikire tu muthamaki wa thamaki tondu niwe urekagiriria utungata uria ukwenda Mwathani. Nginya hau twakinya ni tuona hinya waku Mwathani na ni twagucokeria ngatho. Tugithie kuhuruka tunywe cai ithe witu wa matuni twagucokeria ngatho. Ona ni tondu wa our mom Bishop Rachel Wangari Mwathani, ni muciari mwega, ni amenyaga ciana hindi ira irabatara gia kuria na gia kunywa. Ni tondu cai ucio ithuĩ tutiũĩ kuria umite muthĩnjĩri mwega, no we nĩ ũĩ kũmũhĩtũkĩra nĩ tondũ nĩ eciragia ciana iria ciarĩte wega. Twamwambararithia na kũrĩ we Mwathani, atũre ithe witũ atũheaga o kĩrĩa ũrĩ mwĩhokagĩra Mwathani. Mũrathime nĩ tondũ nĩ ũmwendete na ũhithe ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona ũtungata ũcio wa ũmũthĩ ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai no tũtware mbere kũringana na wendi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgĩtĩkia Baba atĩ ona ithaa rĩrĩa tũgũcoka kwambĩrĩria kĩgoco nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩtie Mwathani atĩ maũndũ manene nĩ marekĩka Mwathani, tondũ nĩ tũiguaga hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ. Naguo hinya ũrĩa ũgũtũmbũkia mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra kĩgoco nĩ tũĩ nĩguo gũtũtũria o ihinda rĩa kiumia gatatũ kĩa mweri twĩna kĩgoco thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igũrũ rĩa ũguo Mwathani tũtingĩriganĩrwo mũthĩnjĩri mũnene nĩ ũhoro wa monthly prayer kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩna ũndũ ũcio wa Archbishop ũrĩa guka witũ ũrĩa wĩitĩrĩirie Archbishop John Gĩthirĩ maguta nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Twahoya beba yaku mũthamaki wa thamaki, twahoya ũthĩnjĩri ũrĩa ũmũtungatagĩra naguo mũthamaki wa thamaki ikonekana kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Twamũhoera tha cia rũgendo akĩharĩria gũka gũkũ. Twahoera mũthenya ũcio Mwathani tondũ nĩ waku Ngai, nĩgetha ithuĩ ũtũre ũtũhoraga no twĩkaga maũndũ mega. Wĩra witũ no kũrutaga rũgoco thĩinĩ wa tũnua twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Tũtekũriganĩrwo ona Saturday kwĩna kĩamũro thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. We Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha. Reke wĩra waku ũrutĩke na ũthereme mũthamaki wa thamaki. Macio mothe tũrahoerwo breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgĩthiĩ kũnyua cai Mwathani ĩtĩkĩra kũũrathima na ũtherie ũgune mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge haleluya. Ngai amũrathime mũno arĩa mũtũcereire, Ngai amũrathime mũno arĩa rũru rũrũ na matiĩrĩgĩte na nĩ ndĩramona, Ngai amũrathime mũno amwĩke maũndũ mega na maũndũ motugi. Athuri, Ngai amũrathime mũno ũtungata uma wanyu, Ngai amũrathime mũno. Nĩ tuona Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Ona tũkĩnyuaga cai twĩbange arĩa magatongoria mũthenya wa Sunday. Nĩa magatongoria Sunday? Atumia, Mwathani agocwo. Mwathani agocwo atumia. Ngai amũrathime mũkĩbanga ũhoro wa gũtongoria Sunday. Na ũhoro wa gũtongoria Sunday, maũndũ mothe tweranire nĩkĩ? Nĩ ihoya. Maũndũ mothe tweranire nĩkĩ? Tondũ mũndũ ndangĩhota gũtongoria we mwenyewe. Ũngĩtongoria wewe ũrĩheaga andũ matũhũhũ, no watongorio nĩ Ngai kũgerera ihoya. Ngenire rũcinĩ nĩ kũigua ũhoro wa gĩthima, tũkĩheo ũhoro wa gĩthima nĩ Stephen. Arĩa mategũkinyĩte, Stephen Kamande nĩwe gũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atũheire ũhoro na njĩra ndiku mũno thĩinĩ wa Isaia ya 33. Nĩ ekwaragia ũhoro wa gĩthima atĩ ithuĩ tũtiũĩ gĩthima kĩrĩa tũkoragwo harĩkĩo na tũtimenyaga. Tondũ gĩthima gĩkĩ rĩ nĩ gĩtheru, tondũ Ngai nĩ mũtheru. Na gĩthima gĩtheru rĩ, ona ithuĩ tuoka na gĩko nĩ kĩrĩtũtheragia tũgathera. Gĩthima gĩkĩ kĩarekereria Roho Mũtheru rĩ, ũgetĩkĩrĩka thĩinĩ witũ, Roho Mũtheru agakorwo agĩtungata he ndungata nyamũre na therie, na gĩthima gĩgakorwo gĩ gĩtheru. Ũrutani warekererio, ũrutani mũtheru umĩte igũrũ nĩ Ngai. O ũguo nĩguo Ngai endaga gũtwĩka rĩrĩa tũratungatĩrwo nginya nĩ ciana, atungatĩrwo na ageni aitũ. Karibuni sana, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, mũigue mũrĩ anyite ũgeni, mũke rĩngĩ na rĩngĩ. Mũthenya ũmwe ndũngĩtua cira,
koguo muthenya wa umuthe ona no uthio kiga he kundu kuu ni kwega ai kwangenia ai ti kwega tondu ndui uka muthenya ungi na ni ukona wega ucio woka muthenya wa gatatu niguo gatwira mithenya eno iri cira na Ngai amurathime na mwike wega ni tumwendete thiini wa Mwathani koguo Ngai amurathime na mwike wega atumia tugicemania ndagika nini athuri tugicemania ndagika nini na tutikariganirwo ni kuhoera utungata ucio ngi wi mberei twerwo tutige guoya tumagare na ki no samba tondu ni Ngai urathama eti Ngai urathamaka ni Jehova ureka ndeithia na ati rwimbo ruinaga uguo tondu ni Jehova urathamaka ini tutituragio ni maundu maria Theophilus TV, Murata